hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Niseme nini nikuabudu? Wewe pekee unastahili, wewe pekee uinuliwe. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Niseme nini nikuinue? Niseme nini nikuabudu? Wewe pekee wastahili, wewe pekee uinuliwe. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Wewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka,
kama wewe Mungu Baba yangu. Kwineane mbere ya Ngai, wire Ngai nĩagĩrĩire, wire Ngai nowe wika, wire Ngai nĩ mũnene wa nene, wire Ngai nĩabatiĩ gũtũgĩrio, wire Ngai nĩabatiĩ kwambarario, nĩ tondũ wĩ mũtheru wa theru, nĩ tondũ wĩ mũnene wa nene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, na gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa, na gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo kuo. We nĩwe kĩambĩrĩria, we nowe gĩtagatĩ, na we nowe mũico, we nowe ũrĩ kuo, na nowe ũgũtũũra kuo, na nowe ũgũtũũra kuo tene na tene. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mwĩhokeku, we nĩ wagĩrĩire Jehova Jairi. Tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, tukambararia rĩĩtwa rĩaku, mũthamaki wa thamaki. Tuĩka wa kũharũrũka Jehova, nĩ magũthera gũthera nowe, kwagĩrĩra nowe. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tũĩ, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tũĩ, o tiga rĩĩtwa rĩaku itherũ, o tiga we Ngai mwene hinya wothe. We gũtarĩ ũndũ ũkũremaga, we gũtarĩ ũndũ ũrĩ watuĩka kĩriga mbere yaku. Nowe tu mũthamaki wa kĩgongona, nowe tu Jehova Jairi. We wĩ Ngai mwene hinya wothe, we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ tondũ we nowe wĩika, we nowe wĩika mũnene wa nene, we nowe wĩika Jehova Jairi. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ, o tiga rĩĩtwa rĩaku itherũ, o tiga rĩĩtwa rĩaku inene. Mũthamaki wa kĩgongona, rĩĩtwa rĩaku ririkana ũrĩa tũkwambararia. Tũtikwambararia ngai cia mĩhianano, tũtikoinamĩrĩra andũ nĩgetha tũrĩe na tũnyue, ona angĩkorwo nĩ magĩire mbeca icio nĩ ciao. We nĩ wĩrathimagĩra mũndũ mwĩhokeku, nĩ tondũ gũthera nĩwe. We ndũtiganagĩria arĩa othe makwĩhokete, ndũrĩ waconora arĩa ndungata ciaku mũthamaki. Ndakũhoya ũharũrũkie hinya waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, we wĩ Ngai mũtugi gatũrũme gothingu. Gũthera nĩwe Jehova Jairi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa kĩgongona, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gatũrũme gothingu. Tũtingĩconoka tũkĩanĩrĩra nowe mũthamaki, tũtingĩconoka tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku, tũtingĩconoka tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku. Marĩĩtwa marĩa mothe me thĩ ĩno mega nĩ mako, marĩĩtwa mothe me thĩ ĩno mega nĩ mako. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũngĩkũrema gatũrũme gothingu. Wĩtagwo Ngai nĩ tondũ we wĩ mũgai wa indo ciothe, indo ciothe cia gũkũ thĩ ĩno nĩ ciaku. Tũngĩkiuga atĩa mũthamaki wa kĩgongona, o tiga no twambararirie rĩĩtwa rĩaku, o tiga no tũtĩĩire rĩĩtwa rĩaku, o tiga no tũnenehirie rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti. Uma harĩa ũrĩ ũthiũrũrũke thĩinĩ wa kĩgongona, ũthiĩ ũkĩhoyagĩra kĩgongona gĩkĩ gitũ. Neana kĩgongona gĩkĩ gitũ na kũrĩ Mwathani. Thũ nĩ nyingĩ cianageria gũũkĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, no ndagĩka-inĩ no ithaa rĩrĩ nĩcio tũraharaga nĩ mĩbango yacio. Kĩgongona gĩkĩ twakeneana na kũrĩ we mũthamaki wa kĩgongona, kĩnyotokero kĩa ndungata ciaku. Andũ moka marĩ na mabataro mao mũthamaki, eke ũgatuĩka wa kũmahingĩria, eke ũgatuĩka wa kũmaigua. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi. Thiũrũrũka ũkĩaragia ũndũ wĩgiĩ kĩgongona, thiũrũrũka ũkĩaragĩria kĩgongona, thiũrũrũka harĩa ũrĩ, uma kinyũkithi magũrũ maku harĩa ũrĩ, ũhorera ũndio ũkĩaragia ũndũ thĩinĩ wa kĩgongona. Ũneane kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ Jehova, nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo gĩtũrũagĩrĩra. Kĩgongona gĩkĩ rĩrĩa twĩna mathĩna maitũ nĩkuo tũragĩra, rĩrĩa
twina mabataro maitũ tũragira kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũguo thaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ haragania thũ ciothe iria cirageria gũkĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩtikũhũka ĩndĩ nĩ gũthegea gĩgũthegea gĩkĩ gĩtigũthira ĩndĩ nĩ kwambarara gĩkwambarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa kĩgongona ndaneanakana kũrĩa mũthamaki ngĩneana wa Bishop Alieta founder wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mũmenyagĩrĩre mũheage hinya mũheage ũhoti thayũ wothe njĩna gĩkeno mũthamaki wa kĩgongona tuĩka wa gũtũũra mũhotanĩire mũthamaki akĩmatanya marĩa atanyĩte gwaka marĩ ma kũhingũra branches ingĩ cia Theophilus eke gũtikagĩe na mĩbango ĩgũbangwo nĩ ngoma ya kũharagania ĩndĩ rĩtwa rĩaku itheru rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩria ĩndĩ we mũthamaki wa kĩgongona ũtuĩke wa kuonekana nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya nĩwambagĩrĩire kwambarario gũtĩo mũthamaki ũtuĩke wa kũmũririkanaga mũthamaki wa kĩgongona mũhotanagĩre mũthamaki wa kĩgongona mũingĩrage na hinya waku na hoti waku mũthamaki wa kĩgongona nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru ririkana na wa Bishop Rachel mũthamaki wa kĩgongona ndamũneana na kũrĩ we mũthamaki wa kĩgongona onake tuĩkaga wa kũmũtoranagĩria tuĩkaga wa kũmũhotanagĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ mũcukani igũrũ rĩake nĩyo tũragĩra kĩene ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno tũkamwĩtĩria hinya waku mũtheru tũkamwĩtĩria hinya waku mũtheru ũtuĩke wa kũmũhonokanĩra Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmuonekanĩra gatũrũme gwa thĩngu nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru ririkana na wa Pastor Monica mũthamaki wa kĩgongona ndamũneana na kũrĩ we harĩa arĩ mũthamaki wa kĩgongona tuĩka wa kũmũhotanagĩra tuĩkaga wa kũmũririkanaga mũmenyagĩrĩre mũthamaki wa kĩgongona mũheage hinya ũhoti thayũ wothe njĩna gĩkeno nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene we gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũkũremaga gũtirĩ ũndũ ũrĩ watuĩka kĩrĩga mbere yaku gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wa kũrema Jehova Jireh attack ciothe cia mũcukani nĩcio tũragĩra kĩene ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgetia hinya waku presence yaku gatũrũme gwa thĩngu ĩtuĩke ya gũtuonekanĩra ĩtuĩke ya gũtuonekanĩra mũthamaki wa kĩgongona nĩ tondũ gũthera nĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ we wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ twauga gũthera nĩwe we wĩ Ngai ũtahotagwo we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki ririkana ndungata ici ciothe ciaku mũthamaki tuĩka wa gũtũũra mahotanĩire tuĩka wa gũtũũra mamenyereire maheage hinya na ũhoti thayũ wothe njĩna gĩkeno mũthamaki we nĩwe wekĩrĩire ũtungata ũyũ thĩinĩ witũ we nĩwe watũgaithĩirie ũtungata ũyũ mũthamaki wa kĩgongona eke rĩu mũthamaki wa kĩgongona ũrurumũre kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ũkunũre kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga ona kana ũgakũriga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũthera nĩwe gatũrũme gwa thĩngu gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona tũtingĩconoka tũkĩandĩrĩria rĩtwa rĩaku tũkiuga Ngai nĩ ma ũrĩ mwega mũthamaki nĩ ma we Ngai ũrĩ mũtheru Jehova Jireh nĩ ma Ngai we ũrĩ hinya mũthamaki nĩ tondũ kwaria ma we nĩ ũrĩ hinya nĩ tondũ kwaria ma we nĩ ũrĩ ũhoti nĩ tondũ kwaria ma we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ kwaria ma we wĩ Ngai mwĩhokeku gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mũtheru mũthamaki wa kĩgongona tũtingĩriganĩrwo mũthamaki wa kĩgongona nĩ gũgũcokeria ngatho mũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩtuĩka wa gũtũririkana mũthamaki tũihũri na mana hinya na roho waku mabataro maitũ mothe mũthamaki we nĩwe tũrĩragĩra Jehova Jireh waugire tũringaringage nĩ ũrĩtũhingũragĩra ũgĩtwĩra tũhoyage nĩ tũrĩho nĩ ũrĩtũheaga ũgĩtwĩra tũmathage na nĩ tũrĩonaga Jehova Jireh ndũngĩtwĩrĩra macio mothe ũcoke ũtuĩke wa gũtũtiganĩria ĩndĩ tũrahoya ũtuĩke wa kuonekana we mwenyewe tũrahoya ũtuĩke
wa kuharurukira ngoro ici citũ mũthamaki, ciihũrie na manahinya na roho waku mũthamaki, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha, we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Nĩ twakwĩnyihĩria Jehova Jaire, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Thamaka mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Thamaka mũthamaki wa kĩgongona, ũtuĩke wa kuonekana, eke twagwo na rĩtwa rĩaku itheru rĩonekane, eke tũnyihe na rĩtwa rĩaku rĩambarare, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. We gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova Jaire, we gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga gatũrũme gotĩku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrahoya kũhotanĩrwo nĩwe. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Nĩtwatea rĩtwa rĩaku, nĩtwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrahoya kũhotanĩrwo nĩwe, tũkahoya kwambarario nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, ũtuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga gatũrũme gothingu. Wĩneane mbere ya Ngai, ithanĩrĩra kwĩ Ngai na ithanĩrĩra ngoro yaku kũrĩ Jehova, mũmenyithie mabataro maku, mũmenyithie kĩrĩa wĩrirĩirie, wĩneane kwĩ Jehova, tiga gũkira ũguo, tiga kwĩrorera arĩa angĩ makĩneana mĩtũrĩre yao kũrĩ Jehova. Onawe thaithanĩrĩra ngoro yaku ũmĩneane kũrĩ Jehova, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũtheru.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgetĩkĩre gũikara ũguo ũkirĩte, ĩtĩkĩra nawe gũthaithanĩrĩra ngoro yaku, ĩtĩkĩra kũnengera Ngai mabataro maku, ĩtĩkĩra kũnengera Ngai mabataro maku. We nĩwe wĩkĩrĩe Ngai ũrenda kũhingĩrie, we nĩwe wĩkĩrĩe ũrenda Jehova Ngai agwĩkĩre. Ũtangĩmũnengera mũthamaki, ũtangĩnengera Jehova Ngai, ndũgecirĩrwo makinyanĩre. Thaithanĩrĩra ngoro yaku, wĩtĩkĩti Jehova Ngai nĩ kĩhoti wa mothe, wĩtĩkĩti nĩ mũnene wa nene, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ nĩ mwene hinya wa hinya, nĩ tondũ nĩ ekira kĩndũ gĩothe, atwĩrire kĩrĩa gĩothe twenda tũmũhoyage, na ndarĩ hĩndĩ agatũconora, agĩtwĩra kĩrĩa gĩothe twerirĩria tũmũhoyage na nĩ agatũnengera, nĩ tondũ ye nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ ye nĩ Ngai mũtugi, nĩ Ngai mũtheru, nĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ Ngai mũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa kĩgongona, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũnene wa nene. We wĩ Ngai mwene hinya wothe, we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tuĩka wa kũharũrũkia hinya waku, tuĩka wa kũharũrũkia ũnene waku. Ririkana ndungata ciaku mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka wa gũcionekanĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tweneana na kũrĩ we mũthamaki wa kĩgongona, tũgĩkwĩra mũthamaki wa kĩgongona, we watwĩywo na tũrĩnda ciama ciaria itũ mũthamaki, tũkĩnengera ngoro ici citũ mũthamaki, ũcihũrie na mana hinya waku, ũcihũrie na mana hinya na ũhoti waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa kĩgongona. Tuĩka wa kũririkana ndungata ciaku, tuĩka wa gũcimenyerera mũthamaki, tuĩka wa kũmahotanĩra mũthamaki, arĩa me barabara-inĩ magĩũka, twameteria rũirigo rwa mũki wa Roho Mũtheru Jehova Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Nĩ twakwĩnyihĩria mũthamaki wa kĩgongona, gũtakĩrĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtakĩrĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa thamaki. Tũihũrĩra mana hinya na Roho waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. We gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova Jaire, we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki wa kĩgongona, ona gũtirĩ ũndũ ũrĩ watuĩka kĩriga mbere yaku. Nĩkĩo tũrakũrehera merirĩria ma ngoro citũ, ũtuĩke wa kũmakinyanĩria mũthamaki, nĩ tondũ waugire mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Gũtirĩ mũndũ tũkũrongoria, gũtirĩ ngai cia Baali tũkũinamĩrĩra, atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Hĩndĩ rĩtwa rĩaku itheru, o we Ngai mwĩhokeku, o we Ngai mũtugi, o we Ngai mwene hinya wothe, we nowe rĩtwa rĩaku tũkũrĩtĩĩa, we nowe wĩika mũthamaki wa kĩgongona. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. We wĩ Ngai mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, we wĩ Ngai mwene hinya wothe, we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Gũthera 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 nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, gũthera gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, gũthera gũthera nĩwe Jehova Jaire, gũthera gũthera nowe mũthamaki wa kĩgongona. We nowe rĩ wika mũthamaki, we nowe mũnene wa nene Jehova Jaire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũtuĩke wa gũtũihũria mũthamaki, eke kĩrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ citũ mũthamaki, eke kĩrĩa gĩa kwambararia rĩtwa rĩaku, ũtuĩke wa gũkĩhingũra mũthamaki, no okorwo ti gĩa kũgocithia rĩtwa rĩaku, eke gĩikare Jehova Jaire. No angĩkorwo nĩ gĩa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩnenece, okorwo nĩ gĩa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩthegee, okorwo nĩ gĩa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩambarare, ũtuĩke wa gũtũkunũrĩra mũthamaki, ũtuĩke wa gũtũkunũrĩra Jehova Jaire. Okorwo nĩ ũhunjia wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, ũtuĩke wa kũũkunũra gatũrũme gothĩkũ, okorwo nĩ wĩini wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, ũtuĩke wa kũũkunũra mũthamaki wa kĩgongona. Ĩngĩkorwo nĩ nyĩmbo cia praise ona kana cia worship Jehova, ũtuĩke wa gũcihingũra mũthamaki, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, we wĩ Ngai mwene hinya wothe, we wĩ Ngai mũnene wa nene, we gũtirĩ ũndũ na ũrĩkũ ũkũremaga,
wega gutire ndonore kokorigaga muthamaki twetia hinya waku twetia hoti wako utweke wa gutuonekanira utweke wa gutuharurukira harurukia hinya waku Jehova Jireh onine roho wagu ya thĩinĩ witũ ithuĩ nĩ tũkũhunjia rĩtwa rĩaku ithuĩ nĩ tũgũtũma rĩtwa rĩaku rĩmenyeke nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gatũrũme ga ũthingu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova Jireh we nowe wĩika mũthamaki wa kĩgongona we nowe wĩika Jehova Jireh gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũtiga we gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũtiga we rĩtwa rĩaku rĩikana ũrĩa tũkũrĩambararia rĩtwa rĩaku rĩikana ũrĩa tũkũrĩnenehia nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene wa nene nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya we wĩ Ngai ũhotaga mothe gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũrĩ wanakũrema gatũrũme ga ũthingu gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũrĩ wanakũriga Jehova Jireh thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtuĩke wa kũhotanĩra ngoro cia andũ aya mũthamaki kinyanĩria merirĩria ma ngoro ya Jehova Jireh ndaneana wanariko othe na kũrĩ we mũthamaki ũtuĩke wa kũmahotanĩra ũtuĩke wa kũmatoranĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku aya mũthamaki wa kĩgongona aya matigũtahwo nĩ raha cia ndũrĩrĩ aya matigũtahwo nĩ raha cia gũkũ thĩ ĩno ĩndĩ magũtahwo nĩ kiugo gĩaku ĩndĩ magũtahwo nĩ kiugo gĩaku aya mũthamaki wa kĩgongona aya wĩtharĩire Jehova Jireh mahe gĩkindĩro nyũmba-inĩ yaku aya ndamarigicĩri na thakame yaku ya gatũrũme aya matikuoywo nĩ mũcukani ĩndĩ ndametĩria irigũ rwa mwaki wa roho mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku we wĩ Ngai mwagĩrĩru nĩ wagĩrĩire gũtĩo nĩ wagĩrĩire kwambarario ona nĩ twakwĩnyiheria mũno mũthamaki wa kĩgongona nĩ tondũ we nowe wĩika mũthamaki nĩ tondũ we nowe wĩika gatũrũme ga ũthingu we wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai mwene hinya wothe we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe ũtuĩke wa gũtũtwarana hamwe na ithuĩ mũthamaki wa kĩgongona ũtuĩke wa kũmathara ũtuĩke wa kũmathara ũgwati-inĩ wothe wa mũcukani Saitani ndarĩ na mweke ngoro-inĩ ciao Saitani ndarĩ na hinya wothe mĩtũrĩre-inĩ yao Saitani ndarĩ na roho wothe thĩinĩ wao ĩndĩ twetia hinya waku ĩndĩ twetia ũtoranio waku nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo we wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Jehova aya moreire nyũmba-inĩ yaku mũthamaki eke magĩe na tama ya kiugo gĩaku eke magĩe na gĩtaũkwo makĩria eke makũmenye makĩria marĩa makũĩ tuĩka wa gũtũra marũĩrĩire tuĩka wa gũtũra mahotanĩire mũthamaki tuĩka wa gũtũra matoranĩirie Jehova ĩndĩ ndamarigicĩri na thakame yaku ya gatũrũme nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru ayo matharĩte makorera nyũmba-inĩ yaku ayo matharĩte makorera nyũmba-inĩ yaku aya matigũcoka raha-inĩ cia gũkũ thĩ ĩno nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe ĩndĩ mahe kiugo gĩaku mũthamaki mahe tama ya kũgucĩrĩrio kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene nacio attacks ciothe ciũkaga na mĩthemba ya mĩrimũ cikĩgwatia mĩrimũ nĩgetha mũthamaki matigagũtungate ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mĩbango ĩyo nĩyo ndĩragĩra kĩene mĩbango ĩyo nĩyo ndĩrahũrũnja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndetia hinya waku mũtheru ndetia roho waku mũtheru ndamarigicĩri na thakame yaku ya gatũrũme nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai ũtahotagwo we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki wa kĩgongona we gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga mũthamaki wa kĩgongona ũtuĩke wa gũtũthara mũthamaki kũrĩa ũtũrutĩte nĩ kũingĩ mũthamaki watũkũrire kũndũ mũtondo-inĩ tũtangĩahotire kwĩruta no we Jehova Jireh tondũ warĩ na bata na ithuĩ tondũ ugaga mbeũ yaku ndĩũraga mũthamaki wa kĩgongona ũgĩtũharũrũkĩria hinya waku ũgĩtuĩka wa gũtũthura tũtungate rĩtwa rĩaku twambararie rĩtwa rĩaku nĩkĩo tũtingĩconoka tũkiuga ũrĩ mwega tũtingĩconoka tũgĩtĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire we wĩ Ngai mwene hinya wothe wĩ Ngai kĩhoti wa mothe
tugatea ritwa riaku tukambararia ritwa riaku uharurukie hinya waku reke tutikonekane no ritwa riaku rionekane thiini wa ritwa ria Jesu. Aya mekuo ni aria uthurite, aya mekuo ni aria merutĩire gũtungata ritwa riaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, ona tũgakwĩnyihĩria gatũrũme ga thingu, nĩ tondũ ritwa riaku no rĩo rĩika. Thĩinĩ wa ritwa ria Jesu tũtingĩhota kwĩmenyerera, tũtarĩ nawe tũtingĩhota kwĩmenyerera. Tinya witũ tũkinyĩtie haha gatũrũme ga thingu, ti kwagĩrĩire mũthamaki atĩ nĩkĩo twĩ haha Jehova, na hĩndĩ nĩ hinya waku nĩ hoti nĩ tho tũiguĩrĩire mũthamaki, nĩ tho tũiguĩrĩire mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ritwa riaku rĩjikarage ikuhĩ, nĩ wega nĩ kũreka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndaiga nĩ wega, nĩ kũreka ritwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ.
mtukuze Bwana kwa sababu anastahili sifa. Just raise your hand and tell him he is worthy. Niagireire ugoshi wothe. Ndugithi mbere ya Ngai utitikanite maundu no nginya umaige thi. Ira Ngai mirigo yothe iri ukuite miige thi, nigetha oye ithenya riake. Hindi yothe anoya ithenya riake maundu mothe mega manekika. Mwire oye ithenya riake iguru ria muturire waku. Mwire oye ithenya riake iguru ria muci waku. Mwire oye ithenya riake iguru ria muturire waku na ciana ciaku. Ndugaikare hau utakureke Ngai oye ithenya riake. No uke kanitha age gucerera tondu aroraga ngoro, motive ya ngoro yaku ihana atia. Just go before the Lord. Muriatherie ngoro yake. Tutingehota kumuthathaia na manaroho angikorwo ngoro citu itire theru. Tutingehota ona kuina, ona tutingehota gwika undu angikorwo ngoro citu ti theru, tondu aroraga ngoro. Ndaroraga migambo, ndaroraga uria urahoya makiria, ona ndaroraga ati woka uhana atia, no aroraga ngoro. Tokorwo ngoro yaku thaici itikanite maundu, ngoro yaku yomite. Erire Ezekiel that I will give you a heart of flesh, aondoe the heart of stone. Just go before the Lord. Mwambie wewe ni wewe unajua how your heart is. How your heart is. Maybe the presence of God is here kwa sababu tumekuwa tukisema God come and reign, but your heart is so hard. Ndumwire aheje ngoro iyo yaku. Ndumwire aheje ngoro iyo yaku nigetha hote kuingira. Itakuwa tu ni service ya kawaida. Itakuwa tu ni Jumapili ya kawaida. Unakuja unaondoka. God work on me. God work on my heart. Thondeka ngoro yakwa. Thondeka tu ngoro yakwa Jehova Ngai. Reke tu jetekereke niwe Ngai. Reke tu ithathaia riakwa ritekereke niwe Ngai. Nĩ tondũ wĩ mũtheru. Arauga nĩ mũtheru mũno. Aikaire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũtheru. He is seated in the throne of heaven. Na magũrũ make me gũkũ thĩ. No ũngĩigananio nake gũtirĩ. Iga mwĩtĩo waku thĩ. God, nimeshusha my pride. Nimeshusha everything that you may have your place in my life. Ni nini umebeba? Nikiki arona nĩ mĩrigo. Arauga jaura merigo yothe. Ni merigo ĩrĩkũ ĩyo ũkuĩte? Tokorwo nĩ mwĩtĩo, tokorwo nĩ unforgiveness, bitterness, God agĩgũcerera. Ona kiugo kĩngĩũka kĩhunjio haha, as long as you are carrying bitterness, as long as you are carrying anger, as long as your heart is not right with God, itakuwa tu ni kitu ya bure. Itakuwa tu ni kitu ya bure umekuja kufanya. Tuambie Mungu apeleleze ndani ya moyo wako. Apeleleze ndani ya moyo wako ile kitu yoyote ambayo haistahili. Just don't keep quiet. Youth, continue praying. Continue praying. Msinyamaze. Just tell God, moyo wangu sio msafi. Hata nikijiona kama niko msafi, God, you see in my heart. Anasema anaona what is hidden in our heart. So you pour out your heart before him. So you tell him he come and reign because he is able. Father, we want to welcome you. Come and reign in this place, Jehovah. As we pour out our hearts before you, Lord. Peleleza mioyo yetu Mungu wangu. No uone hakuna kitu yote tumejibakishia. We are in a surrendering mode. Surrendering everything before you. Kila kitu ambayo tumebeba, everything, we surrender it unto you, Lord, that you may take your place, that you may reign. Father, Lord, just reign. Father, just manifest yourself. Just reign, God. Jaura meri goyode. Jaura meri goyode. Jaura meri goyode.
wetu akwaore nekeke wotitikanete mbere ya Ngai wetu akwaore merigoyo. Oh yes Lord, naora merigo yothe naora ruo ruothe tokorogereirie ruo ona turahota kumuthathaia urona andu magithathaia ukarigwo marathathaia ki were aherie ruo ruu tokorwo kuwete mathina. You are in a desperate moment were oe ma desperate moments maku were ni urenda kumuthathaia na mana roho kindu giothe kingigiria umiranie ngoro nake were ni gukeiga thi urakeiga thi nigetha oe nafasi yake. Jambo lolote nimejibebea, jambo lolote nimeiweka kama Mungu wangu, ninaishusha chini ili wewe utukuke, ili wewe uinuliwe. Oh, you are worthy God, you are Alpha and Omega, you are seated in your throne. Wewe mutheru magai gutireka yogyo hana tawe. There is none that can be compared to you God. Gitawe muthathaie na ciugo ciaku were ndi umwendete na ciugo ciaku Ngai nĩngwendete na ngoro yakwa. Ni wewe umenifikisha hapa God. I love you with my heart. Ninakupenda na moyo wangu. Msifu Mungu na majina na mdomo wako. Majina yote mazuri ni yake. Yeye ni Ebeneza. Ubali kuwa amekuwa Ebeneza. Yale yote amefanya ni yeye tu anaweza. Si kwetu na nafasi ya kumwambia anastahili mambo yote. Anastahili yote. As you lay every burden, as unashusha kila kitu unamwambia ni wewe unastahili. Ni wewe unastahili Alpha and Omega. Wewe unastahili Jehovah Jireh. Umekuwa my provider, umekuwa my protector. This whole week umekuwa Mungu wangu. Ninasema ni asante, ninakutukuza Jehova. Ninakuinua Jehova Mungu wangu. On God. Alituumba huku duniani so that we may forget everything and worship him. Tusahau everything that surround us. Tokorodore na rent ya nyumba. Tokorodore na kendo. Mwambie anaweza. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. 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 Waweza Mwokozi,
waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Anaweza yote, kile ambalo mwanadamu ameshindwa, yeye anaweza. Kile ambayo mwanadamu hawezi kufanya, anaweza. Labda umefika mahali, umefika mwisho, unashindwa hii mwezi imeanza aje, lakini yeye anaweza. Yeye ni muweza wa yote. Lile jambo ambalo ni ngumu kwa mwanadamu anaweza. Pour your heart before him. Anasema yeye ni baba yetu. Wewe ni Mungu pasua Lisilomshinda. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya Mambo ambayo Mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Yeye hafananishwi na kitu kingine. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Muitie jina lake Bwana kwa sababu anaweza. Yeye ni mwaminifu. Haufananishwi na kitu kingine. wewe ni Mungu Uliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. unatoa faraja ambazo Mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi Na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Hafananishwi na biashara yako kama inaenda vizuri. Hafananishwi na kama umepata gari ama umepata mambo mazuri. Atabaki kuwa Mungu kila wakati. Anabaki kuwa yeye ni mwaminifu. Kile ambacho unamfananisha nacho, anasema yeye ni mkubwa kuliko hiyo yote. Si haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Anabaki kuwa Mungu yote yakipita na yakiisha. Yeye anastahili mambo yote. Anastahili kila kitu katika maisha yako. Hata kama umepitia ugumu unashangaa, yeye anaweza. Ni mtuliza wa mawimbi, ni Mungu asiyefananishwa na kitu kingine. Sio mwabudu kwa sababu anastahili. Majina yote mazuri ni yako Bwana. Nikupe jina lipi la kiheri? Kwani yote ni yako Mungu wangu. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni Jehova Jireh, Mungu wangu, Jehova Nisi. Umepigana vita vyangu, umepigana vita vyangu vyote, Jehova Jireh. Umenipa mavazi, umenipa kila kitu. Sio kwenda wakati tu wakuinua Mungu, wakuinua jina lake, wakusema hakuna aliye kama yeye, yeye ni mwema. Utabaki kuwa Mungu. Sio mwabudu tu. Anasema that his church is you. Labda anataka tu ushirika na wewe. Ushirika tu na wewe. Don't ask anything. Just worship him for who he is. He created man so that man can worship him. He created us ili tuwe na ushirika na yeye, ili tumuabudu kwa sababu yeye ni Mungu. Si uachane na shida zote uko nazo na umuabudu tu na uone akitengeneza njia. Kule hakuna njia, kule hakuna mwanadamu anaweza kufanya, akakuja na akafanya, kwa sababu ni mwaminifu, kwa sababu anastahili. My God. Ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu. Duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu. Duniani
ambaye ana conquer spirit. Moyo umebonyeka mbele zako. Nakuletea na mizigo yote nakuachia. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane Hakuna kama wewe Mungu. Tunakuabudu, tunakusifu Mungu wangu. tukiendelea kumsifu, kuliinua jina lake na kumtukuza. Tunataka tuingie in another prayer ya kumwambia that every plan of the devil will not prevail. Isaiah 54 verse 17, and no weapon fashioned against my life shall prevail. Sitaanza kuchukua mamlaka because we have worshipped him and he has told us that anything, kitu yoyote ambayo mtafunga huku duniani, pia mimi huko mbinguni itakuwa imefungwa. And whatever you lose here on earth, it shall be loosed in heaven. Sijui ni jambo lipi unataka Mungu alifungue, but just know as you are broken before him, yeye ni yeye atafungua, kwa sababu anasema sadaka ambazo anatamani sio sadaka za dhahabu na fedha, lakini ni sadaka ya moyo ambaye umenyenyekea mbele zake, moyo ambao unamkubali na unamheshimu.
kuwa yeye ni Mungu. Sasa I want us to go in the prayer item of warfare, that we tell God anything kwa maisha yetu that is not working according to his will shall break right now in the mighty name of Jesus Christ. Just go before the Lord. Omba, kama unaomba na Kikuyu, kama unaomba na Kiswahili, any language that you are praying in. Era Ngai, Jehovah Ngai, kĩndũ gĩothe kĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa gĩtabatie gũkorwo ho, tondũ twĩ mweri-inĩ wa gatandatũ. Everything will work in accordance to your will. Number 6 represents completion. The 6th day, when God alimaliza kucreate mwanadamu, the 7th day he rested. Kwa hivyo kazi yoyote imekuwa ikifanyika katika maisha yetu, kuingilio na mamlaka ya shetani, tunaiweka chini dakika hii, tunaiweka chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu yoyote irasimama against our life that is not according to the will of God. It is under our feet right now. Whatever it is, even if it's a family curse, anything that is working, family curses, generational curses, zote tunaziweka chini ya miguu yetu. Nothing will prevail in the mighty name of Jesus Christ. Every limitation ambayo inakuanga in your family, just tell God, I break it right now by the power of the blood of Jesus Christ. Haitanitorment sasa in the mighty name of Jesus Christ. Any sickness, merimoya atera naruruka, regana nayo, tegogofuata, wena shiana shiaku, na roshiaro rwaku, rotiko fuato nemerimoyo na deraisho, regana na deraisho, wenyitithanie na kigogo na kiagai, wenyitithanie na thakame ya Jesu Kristo, wenyitithanie na rori rwa thakame ya Jesu Kristo, because the word of God says, wale ambao wameokoka sasa ni viumbe vipya. Sasa damu ambayo iko ndani yao sio damu ya Adamu, ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo we are brothers to Jesus Christ. We are heirs in the kingdom of God. Kwa hivyo anything that is not of the kingdom of God shall die a permanent death right now in the mighty name of Jesus Christ. Labda umekuwa ukitembelea in poverty, just tell God, kwa sababu kuna nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Hiyo yote inaanguka, mamlaka yote ambayo iko juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, it is losing its ground right now. It is losing its feet in my life, in my family's life, in the mighty name of Jesus Christ. Whatever is not part of you, Lord, Father, shall die in my life. It shall not reign again. Oh, let your consuming fire reign. Let your power reign, Jehovah my God. Manifest yourself, Jehovah my God, in my family, in my life, oh my God and my Father. In the mighty name of Jesus Christ, every word that was spoken against me, that was caused a limitation in my life, I want to break it right now. It shall not prevail in my life. In the mighty name of Jesus Christ, anything that was done in secret, Lord Father, not according to my own will, Lord, expose every evil, everything that was done in darkness, Jehovah my God, to destroy my life, to destroy the life of your people, Jehovah my God. May you expose it right now. May it catch fire in the mighty name of Jesus Christ. That nothing in our life that is not of you will succeed. Kila pando ambalo sio Mungu amepanda lazima king'oke. Chukua mamlaka na ushukani, kwa sababu shetani hakupei kile unataka. He gives you what you demand. And the kingdom of God is for those who seek it in fear, in violence. Shetani haezi akakupea afya njema kama hujaitisha. Just ask God. Wacha kunyamaza ukiangalia watu. You don't know what is going through in your family. If you stay quiet, itaendelea kukufuata. Just take authority right now. Ambia Mungu, anything, hata kama sijui how it came in my life, it is scattering right now. In the mighty name of Jesus Christ, every power of darkness in my life, everything that is not one of God shall catch fire. It shall not reign again in my life. In the mighty name of Jesus Christ, Father, just reign in my life, reign in my family's life. Whatever limitation, any curse, any curse that was deposited in my life that is not from you, oh my God and my Father, your word says that I am the blessed
blessed one of you. So every curse that has no legality in my life, let it lose ground over my life. Kule nimekuwa nikiingiliwa na shetani, ambia Mungu sasa uachiliwe. Shetani hana mamlaka katika maisha yako. If only you repent, if only you tell God, you acknowledge him as your God and Father, hakuna mamlaka itatamalaki katika maisha yako ambayo si ya Mungu. Mwambie he is taking over. Right now your body is being taken over by the blood of Jesus Christ. Your body is the temple of God. Mungu achukue ushukani na kitu yoyote ambayo sio yake. Let it catch fire. Let it lose its grip in your life. In the mighty name of Jesus Christ. That we bless you. Father, we speak the blood of Jesus Christ upon our lives, in our education, in our businesses. Kule tumefunio biashara zetu. We speak the blood of Jesus Christ in the mighty name of Jesus Christ. Father, just reign. Father, just manifest yourself in the mighty name of Jesus Christ. Kwa Mungu sasa achukue ushukani. Anything ambayo umekuwa ukionayo that is not of God, tell him to take over right now so that he may reign in your life. Ili achukue ushukani katika maisha yako. Mwambie anastahili ili achukue maisha yako. Kitu yote imekuwa in accordance to his will. Tell him to take now his charge in your life. Tell him to take charge in your life. I just want you to be in a moment of surrendering. Ukiambia Mungu, everything in my life, take over Jehovah, take over Messiah, take over Jehovah Rapha, take over Yeshua. There is none like you in my life. We bless you, Jehovah. We worship you. We honor you. Thank you. Thank you, Jesus. Just go before God. Mwambie asante. Thank you for what you have done. Thank you ni Maria wekete. Thank you ni Maria ureka Ngai. Thank you ni Maria urathi na mbere na gwika Ngai. Thank you ni gutuohora. Thank you ni kuohora biashara citu. Thank you ni kuohora mathomo maitu. Thank you ni kuohora miturire itu Ngai. Ni wega ni gutuohora Ngai. Kuria turohetwo ni shaitani Ngai. Ni twakwira ni wega Ngai. Ni wega kigongona githeru Ngai. Ni wega ni undu wa kureke Ngai wakwa. Tumenyane nawe makiria Ngai wakwa. Ni wega kigongona githeru Ngai. Ni wega ni mari urathi na mbere na gwika. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai. Thank you God. Thank you Jesus. Thank you Lord. We bless your name. We worship you God. We honor you Father. Bless your name. Kona modenya Kaiga papa niwega Kaiga papa niwega Kadire mo daidi Otukona modenya Kaiga papa niwega Kaiga papa niwega Kadire mo daidi now
utuko na muthenya. Ngaiga Baba nĩ wega, Ngaiga Baba nĩ wega, morire mũgũthaithia utuko na muthenya. ngaiga Baba nĩ wega, Ngaiga Baba nĩ wega, morire mũgũthaithia utuko na muthenya. Turenda tuhoye nigetha tu invite our preacher tuigue kiugo na tutambite kuhoya gwenda uhoere ngoro yaku wire Ngai mbegu iria arenda kuhanda thiini waku ndigakorwo ya isikuwe ya kuhurujuka, isikuwe ya kupotelea, because the word of God is seed and the seed inatamaningi kupata mchanga and your heart is the soil. So just prepare your heart equal like a fertilizer that you quicken your heart in the spirit. Do not just be like mtu tu hako hapa but your mind is not here. Quicken yourself in the spirit that you will understand what the Lord desires of you in the spirit realm, that he will open your eyes, masikio yako na macho yako ili uelewe ni nini hiyo anasema katika neno yake. Sawa sawa. Na kiugo kia Ngai gitire mukuru na gitire munini, koguo kiugo kiria akurekereria muthenya wa kioye tare giaku ukioye tare niwe ukire kuigwa kiugo kiu. Hallelujah. Maybe George, you can give us one song and then tuombe.
in the name of Jesus Christ, we bless your name. Twagotea kigongona githeru ni tondu wewe Ngai, wewe mutheru, wewe wa magai gutiri ungi uhana tawe. Father Lord, we bring our hearts before you, Lord Father. Twaneana ngoro ciitũ na kũrĩ we Ngai wakwa. Tugikwira Jehova Ngai uthamakire ngoro ciitũ, meciria maitũ Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe. Hĩndĩ ciothe wanoya ithenya rĩaku, hĩndĩ ciothe wanathamaka Ngai, maũndũ mothe managĩrĩra Ngai. Jehova Ngai nĩ twagũthathaia Ngai, kũrĩa Ngai twathathaia na ũmwĩre Ngai tũrekere tũtherie Ngai wakwa. Ugĩte Ngai igongona rĩrĩa rĩgũkenagia nĩ igongona rĩa ngoro hehenjeku Ngai. Twagũthaitha tũiguĩre tha Ngai, twagũthaitha tũtherie na thakame ya gatũrũme Ngai. Jehova Ngai wakwa kĩgongona gĩtheru, ithuothe tũkĩte kĩgongona gĩkĩ twĩna matanya maingĩ Ngai. O ngoro Jehova Ngai ĩrenda ũmwarĩrie Ngai. Ila moyo ambayo umekuja ndani ya madhabahu haya ikitamani kuzungumziwa na wewe Mungu wangu, wacha Mungu Baba ukawazungumzie. Wale wamekuja wakiwa na mioyo ambayo ni mzito, Mungu Baba ninaomba wanapoondoka katika madhabahu haya wakaondoke wakiwa wamewekwa huru, wakaondoke Mungu wangu ukiwa umewatua mizigo hiyo yao mizito. Wale ambao wamekuja wakitafuta confirmation kutoka kwako, kutoka jambo wanataka kufanya, Mungu Baba ninaomba usiwaache hivyo. Wale ambao wamekuja mioyo yao ikio chini, ikio hawana furaha, hawana amani, Mungu Baba kupitia neno lako wacha wakapate amani, wacha wakakombolewe na neno lako, kwa kuwa neno lako linaweka kila mtu huru. Ariamokete Ngai, so that they will destroy the service of today. Mokete na hidden agendas na hidden missions Ngai. Kigongona githeru, let your presence reign in this altar, that my God and my Father, because you are a consuming fire, consume every wickedness in them Jehovah Ngai. Na twahoya Ngai makĩigua kiugo gĩaku ũmagarũre Ngai, na macenjie na magũcokerere Ngai. Arĩa magũka matarĩ ahonoku Ngai, reke Ngai the grace of salvation reign in this altar Lord, that you will save many and will draw many to your kingdom Jehovah my God. Father King of glory Lord, we want to pray for our preacher my God and my Father. We want to cover them with the blood of Jesus Christ Jehovah my God and my Father. Metego yothe angĩkorwo ategeirwo Ngai akĩhunjia kiugo gĩaku, ndauga ndĩkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai. Arĩa mokaga makoha andũ mĩmero, arĩa mokaga makoha andũ meciria ma andũ magaikĩria andũ toro, matikũgacĩra. Wĩra ũcio wothe wa nduma nĩ twaregana naguo ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ. In the mighty name of Jesus Christ, we declare only the presence of God shall reign in this place. Jehova Ngai, rekereria araika aku marangĩre kĩgongona gĩkĩ, marangĩre itĩ ici Ngai. Igongona gĩtheru, wĩra wothe wa nduma ũrĩa ũrutĩkaga ũtukũ Ngai, twaregana naguo in the mighty name of Jesus Christ. Father, we speak the blood of Jesus Christ. Every person who will come and sit upon these seats, their lives will be transformed in the mighty name of Jesus Christ. Father, take preeminence. Father, just reign in the mighty name of Jesus Christ. May you scatter every wickedness. Let the air in this place, let the environment, Lord, be filled with your Holy Spirit. Holy Spirit, protect us. Holy Spirit, hide us. We speak a hedge of covering upon the person who will come and preach the word today. My God and my Father, every arrow that will be thrown upon her, I speak that Zechariah 2 verse 5 upon her. Nothing will come and destroy her in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, we rise against every wickedness in this place. We rise against every demonic place ambayo inatamalaki katika hii eneo Jehovah my God. By the blood of Jesus Christ, Lord Father, wacha Mungu wangu ukatamalaki. My God and my Father, I cover her family with the blood of Jesus Christ. Attack shodheri
iria ciukaga cia kwirihiria muci ni undu wa kiugo kiria gikurekererio Ngai. Ndamurigiceria na thakame yaku Ngai. Ndamuhoera ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, that nothing will come and destroy her. Jehovah my God and my Father, the revenge spirit ambayo inakujanga in workplaces haitakuja kumwattack kwa kazi yake, ataendelea kupata kibali in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah my God and my Father, let your grace be sufficient upon her, my God. And God Father, you reign my God. You are holy, Jehovah my God. Anything that is wicked, ile kitu ambayo yote inafanyika katika madhabahu haya ambayo sio ya kweli, Mungu wangu, kwa sababu Mungu unanena na uko hai, Jehova Mungu wangu, wacha Mungu imalizike, wacha God ikuwe scattered in the mighty name of Jesus Christ. I cleanse the microphone that she will use. It is sanctified in the blood of Jesus Christ. Matikuhodhira the connections of the air como destroy nedarega in the mighty name of Jesus Christ. Ninasafisha madhabahu haya ambayo atasimama in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah Ngai, kungikoro kwina oruo the orititwo guku uratha makariere-ine, it shall not come against her in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah Ngai, roho wa toro ria wikagirio andu Ngai nigetha matikaigwe kiugo giaku. Kiugo giaku nikio kirutaga andu kombo, ti mahoya, tike ne kiugo giaku Ngai. Reke kiugo kiria gikurekererio Ngai, kiria urenda kuohora Ngai, kiohore Ngai, na gitikuhingirerio Ngai ni uthamaki wa nduma. Uthamaki wa nduma wothe uria urarugama itura riri na thiini wa compound ino twaregana naguo Ngai in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah my God and my Father, may you come and reign. Oh, mundu wothe ukuingira thiini wa gate iria twaita thakame ya Yesu Kristo. Even kwa Sunday school tunafunika watoto wetu na damu ya Yesu Kristo. Our brothers and our sisters hawataingilio na any attack. Twamarigisheria na thakame yaku Ngai. Oh Jehovah my God and my Father, uthamaki wothe wa nduma wi thiini wa kigongona giki nikunina turaonina hinya thiini wa ritwa ria Yesu Kristo, ni tondu riria uthamaki waku warugama Ngai gutiri uthamaki ungi ungirugama. Koguo magongona mothe marutitwo twaregana na motha ici thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Mundu wothe ukite na hidden agenda, expose them today my God. Madokareke maume kigongona giki matashinetwo na mwaki waku wa Roho Mutheru. Kigongona githeru, kigongona kiama, wewe mutheru urauga tugaterwo na uthingu no theru. Uria wothe ukite Ngai atari muthingu Ngai, reke umagare na kigongona kia uthingu. Uria wothe mwaganu ukite, reke kiugo giaku kimuohore. Kiugo giaku ni hinya Ngai. Twakava kiugo kiu gikuhunjio muthenya umuthe na thakame yaku. Twarigisheria ndungata yaku na thakame yaku Ngai. Gutiri uru ukumwona Ngai in the mighty name of Jesus Christ. Every youth, fungua mdomo yako, ambia Mungu, you speak a blood of Jesus Christ upon you. Speak Zechariah 2 verse 5 upon your life. Usinyamaze, as I use usinyamaze. Every youth, simameni and just pray to God. Ambia God akufunike na damu ya Yesu Kristo. Ambia tu Mungu akufunike na the blood of Jesus Christ. Every agenda of the wicked one, haita prevail in our lives. We shall still sing for the Lord. We shall still praise the Lord as young as we are, in the mighty name of Jesus Christ. Father, we speak a hedge of wall upon our lives. I speak a covering upon my life in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah my God. No evil, no wickedness shall come upon my life. In the mighty name of worship you, Lord. Thank you, Jesus, my God and my Father. We pray that you take over this service and that you reign. May your presence be manifested in this place to the glory and honor of your holy name. Father, we thank you. We bless your holy name. May you increase that we may decrease. May you take over, Jehovah, for the glory and honor of your holy name. Amen.
mukioyaga Bible cianyu na notebook cianyu as I invite the preacher ngimugira kuria ari. Nĩ wega Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa presence yaku Mwathani. Twaiga moko-inĩ maku Mwathani Baba, ngehera mehia na mawaganu makwa. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ ũndũ wa mathaithana marĩa mathaithanwo Mwathani. Ndahitha Meri na thakame ya Jesu Kristo, ndahitha wĩirĩtu wake na thakame ya Jesu Kristo. I cover ngina family yake Mwathani, mamu wao na baba wao Mwathani, ona sister ciake Mwathani Baba. Ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo Mwathani. Mĩguĩ yothe ĩngĩkorwo ĩgĩcokerera na kũrĩa Mwathani, ndĩkũmuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio Ngai, nĩ kĩheo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Mwathani. Gĩkĩ gĩtikũiywo Mwathani, gĩkĩ gĩtigũthiĩ narĩ oru Mwathani Baba. Ndakĩhitha na thakame yaku Mwathani Baba, ũrĩa mũũru ũkaga Mwathani kũiya iheo citũ Mwathani, kana kũiya kĩheo kĩa Meri Mwathani, ndegũkĩona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamũrathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mwathani. Ndauga Meri nĩ mũrathime Mwathani, moko make nĩ mũrathime Mwathani, mwĩra wake ũrĩa araruta Mwathani nĩ mũrathime Mwathani. Ndamwĩtĩria connection Mwathani iria ciumanĩte na gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani, kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Mwathani. Ndamũiga moko-inĩ maku Mwathani, ngiuga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũthaithanĩrĩra Mwathani, ona marĩa mothe Mwathani Baba mekĩtwo nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani. Kwĩna ngina praise team Mwathani, ndamahitha na thakame yaku ya gatũrũme Mwathani. Aya matikuonwo Mwathani, ici nĩ ndungata ciaku Mwathani, nĩ aingĩ Mwathani mekũhunja Mwathani, mokĩrire mathiĩ maũndũ mangĩ Mwathani, no ithuĩ nĩ gũkwenda tũkwendete Mwathani, nĩkĩo tũkinyangĩtie magũrũ maitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũkĩenda gũgũthathaiya tu Mwathani, tũkĩenda tũkumbũra wĩ mũtheru Ngai, tũkĩenda kuga tu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa, nĩ ndakwambararia Ngai wakwa, ndahoya Mwathani ndũkanae gũtũtiganĩria, ndũkanae gũkorwo tũconoke Mwathani, ndũkanareke tũconoke Mwathani, ndũkanareke tuonererio nĩ thũ Mwathani, tũgũtungatĩte Mwathani, atĩ tuonererio tũtingĩhota Mwathani, tũiga mĩtũrĩre itũ Mwathani na kũrĩ we, twahitha thakame-inĩ yaku Mwathani, twatia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Ithe ti kiugo gĩaku kiugĩte Mwathani atĩ mahĩndĩ ya magirĩrĩrio-rĩ nĩ ũkarahũra thingi cianake na airĩtu Mwathani. Tũtue mwaitũ Mwathani Baba, tũtue matigari maku Mwathani, tũrathage ũhoro waku Mwathani, tũrotage Mwathani na iroto ciaku Mwathani iria citarĩ cia maheni Mwathani, cikũgocithagie Ngai wakwa. Nĩ thengio tondũ wĩ Ngai mũnene Mwathani, nderekereria na kũrĩ we Mwathani, nderekereria na kũrĩ we Mwathani Baba. Ndahoya hinya waku Mwathani, ndetia mwaki wa kĩgongona Mwathani, ndetia hinya waku Ngai wakwa Mwathani, thamaka Ngai wakwa Mwathani, ndetia hinya waku Mwathani ũrĩa ũtangĩhoteka kũmenyeka na gũtuĩrĩka Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa, ndakunĩka kanitha waku na thakame ya Jesu Kristo, ona wa mamu Mwathani Baba, Bishop Rachel Wangari Mwathani, ona wa dad Mwathani Baba, ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, aya matingĩtuĩrĩka Mwathani, mĩguĩ yothe ĩngĩkorwo ĩgĩikio mĩena yothe Mwathani, ndĩkũmakinyĩrĩra Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa, nĩ ndakwambararia Mwathani Baba, ndahoya warie na ngoro citũ Mwathani, ndahoya wĩkĩre ciugo kanua-inĩ gakwa Mwathani, ndingĩhota itarĩ nawe Mwathani, ndikwenda kwaria na mwĩrĩ ũyũ wakwa Mwathani, nĩ kũwamba ndĩwambĩte na kũrĩ we Mwathani, nĩ kũwamba ndĩwambĩte na kũrĩ we Mwathani, ndikwenda gũkorwo na roho wa kiburi thĩinĩ wakwa, ndikwenda gũkorwo na roho wa mwĩonanio thĩinĩ wakwa, nĩguo ndaregana naguo Mwathani. Ndahoya Ngai wakwa-rĩ, waria wĩ thĩinĩ wakwa Mwathani, ndikwenda kwaria Mwathani ũrĩa njũĩ Mwathani, kwenda kwaria ũrĩa Mwathani
Mwathani we ugite Mwathani tondu ingiari uria njui Mwathani ni kwigana ngukorwo ngigana Mwathani ni githori ngukorwo ngihura Mwathani noguo tiguo wendi wakwa Mwathani ni ndagutia Ngai wakwa ni ndakwambararia gaturume uri riri we Ngai munene Mwathani we Ngai matugi Mwathani kuu iguru Mwathani ona guku thi Mwathani Baba we ni we wagireire Mwathani we ni warathamaka Mwathani ni ndagutia Ngai wakwa ni ndakwambararia gaturume uri riri Mwathani Baba uyu ni muthenya wa yuthi Mwathani Baba mere yothe twerireirio Mwathani Baba tukirwo tutikuhota Mwathani wionanie Mwathani theinie witu wigocithie theinie witu Mwathani wigocithie theinie witu gaturume uri riri we ni we twihokete Mwathani we ni we turatungata Mwathani no thingu no theru no harore uri wama Mwathani ni ndagutia Ngai wakwa ni ndakwambararia gaturume uri riri ni thengio tondu wi Ngai munene Mwathani gutiri Ngai ungi uhana tawe Mwathani ndakia mwaki wa roho mutheru Mwathani ndakia horo waku mwega igutu-ini witu Mwathani ndukae gututiganiria Ngai wakwa ndukae gututiganiria Mwathani ona service ino Mwathani igendereaga Mwathani twahoya uthamake Mwathani twahoya utugi waku Mwathani ni ndagutia na ni ndakwambararia ni thengio tondu wi Ngai munene ni thengio ni undu wa gutuigwa Mwathani thengio tondu wa hinya waku na hinya waku Mwathani nena nami Bwana Bwana na moyo wangu nisikie sauti yako nena Bwana nena nami Bwana sema Bwana na moyo wangu nisikie sauti yako nena Bwana nena nami nimechoshwa na sauti za watu natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako Bwana nena nami nena nami Bwana sema nami na moyo wangu nisikie sauti yako Bwana nena nami na sauti za watu natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako Bwana nena nami sema Bwana na moyo wangu nisikie sauti yako Bwana nena nami Bwana sema Bwana na moyo wangu
agocwo kanitha geithĩrio ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre nĩ ageithio nĩ Irene no mwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa youth kana new creation na mũrĩa mũkuona tũkĩhĩtia mũmenye tũrĩ o ciana na nĩ kũrutwo tũrarutwo rĩu rĩ tũkirĩrĩrie no tũhoera no ũmenye hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtikahĩtia. Mwathani agocwo. Ngwendaga tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Psalms kana Thaburi 119 hau kwambĩrĩria mũhari wa mbere na nĩ ngũũria tu mũndũ ũrĩa wĩna Bible ya Gĩkũyũ andeithie gũthoma tondũ yakwa nĩ ya Gĩthũngũ. Awacheredi no ũtũthomere na Gĩkũyũ. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩtũgũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ ibuku-inĩ rĩa Thaburi 119 twanjĩrĩrie hau 1. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ gũkena-rĩ nĩ arĩa matũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru nĩo arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Jehova. Thank you. Twaigua rĩrĩa ndĩrekaga my Bible study ndĩronaga ibuku rĩrĩ nĩ ta kĩũria aroragia ngoro ũkoria ngoro yaku were nĩ ũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa mĩkinyanĩru harĩa ũkoragwo rĩ nĩ wĩkaga kũringana na wendi wa Ngai nĩ ũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire kana we wĩ mũndũ ũrĩa wĩra waku nĩ gũkera andũ kana nĩ gũkerana ndio kana nĩ ndĩrauga wega nĩ mũkũndekera Gĩkũyũ ndikuga nĩ kĩritũ no Ngai arĩ ona hinya kana we harĩa ũrĩkoragwo we nĩ kũtenga andũ kũmaruma ndũreka kũringana na wendi wa Ngai ũkoragwo tu wĩikarĩte tu o ũguo nĩ kĩũria ndĩrenda wĩyũrie ngoro-inĩ yaku na ndũkae kũnjokeria wewe mwenyewe rĩ nĩ wĩyũĩ nĩ ũĩ harĩa ũtindaga nĩ ũĩ maũndũ marĩa mothe wĩkaga. Tũthiĩ number 2. Andũ gũkena no arĩa marũmagia mawĩra macio make o arĩa mamũrongoragia na ngoro yothe. Ngoro yaku rĩ we ngoro yaku ta wĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ũrongoragia Ngai na ũhoro ũrĩa wĩ wama nĩ tũkaga haha tũkahunjĩrio kiugo THEOPHILUS ĩkoragwo na kiugo 24/7 gũtirĩ hĩndĩ gĩtakoragwo na kiugo nĩ wĩkaga kũringana na kiugo kĩrĩa ũrerwo nĩ ũthingaga twĩragwo ũthingu no theru no ũhoro wama atĩ nĩ gũthinga ũthingu nĩ gũthinga wona harĩa waigua harĩa ũrathiĩ ũkona hatiagĩrĩire nĩ wĩkaga kũringana na ũguo nĩ ũthingaga nĩ wĩtĩkagĩra kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩma nĩ ndaigua nĩ wĩtĩkagĩra gũcenjia kana we ugaga kiugo kiu nĩ kĩa mũndũ ũngĩ nĩ wĩtĩkagĩra gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire nĩ wĩtĩkagĩra kana we wĩra waku no wa gũka kanitha o gũikara na ndũrarutithia kiugo kĩa Ngai wĩra kana no gũikara wĩikaraga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrashare nake kiugo wagĩrĩirwo ũgakorwo ũgĩshare kiugo kũrĩ nginya acio your neighbors twĩragwo nĩ our mom atĩ andũ arĩa mangĩkũrutĩra wĩra nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nawe ona tiwe kana kuga wĩ mũhonoku reke nginya mienendo yaku kana mĩthiĩre yaku ĩgakoragwo ĩkĩgocithia Ngai. Number 3. Nĩo arĩa matekaga waganu ona ũrĩkũ tiga o kũgera mageraga o njĩra ciake. Wĩyũrie na ngoro yaku rĩ waigua kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ wĩkaga kũringana na ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũthiaga nĩ ũbuataga mĩthiĩre ya kiugo kĩa Ngai mĩtaratara kĩu nĩkĩo kiugo gwethaga nĩ ũbuataga mĩtaratara ya kiugo twĩrĩtwo tũtikaiye twĩrĩtwo tũtikahenanie twĩrĩtwo tũtigatharanie macio nĩmo mawatho marĩa Ngai atũhete we nĩ wĩkaga ũguo gwĩkĩra gwaku nĩ kũgocithagia Ngai ona wĩkũu ona tio Sunday ona wĩ kanitha-inĩ rĩ wĩra-inĩ rĩ nĩ wĩkaga kũringana nĩ wĩkagĩra kũringana na ũrĩa Ngai arenda kana ugaga tu Sunday no guo ngekĩra wega no mĩthenya ĩyo ĩngĩ na kũu rĩ ũgakora ndũrathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Number 4. We mwene nĩ watwathire tũiguage mataro maku tũkĩmamenyagĩrĩre ona kĩo. Mũndekere nĩ gũthiĩ ihenya. Number 4 ikauga atĩrĩrĩ atĩ kana we nĩ ũthiaga na mĩthiĩre ya Ngai. Do you follow the commandments of our Lord? Nĩ ũmĩũĩ nĩ wĩkaga kũringana na ũrĩa yagĩrĩire
ngoro-inĩ yaku rĩ nĩkĩ wĩigĩre ho thĩinĩ ngoro-inĩ yaku rĩ nĩkĩ gĩ thĩinĩ waku nĩ ũkoraga kũrĩ andũ makoragwo tu maikarĩte tu ũguo no ngoro-inĩ ciao kũihũrĩte ũru kũihũrĩte mũku ona our bishop nĩ atwĩraga ũngĩrora gĩthithi kĩa mũndũ nĩ gĩgũkwĩra mũndũ wĩna ngoro njega ndahithĩkaga na mũndũ wĩna ngoro njega rĩ thĩtigwo kezia nĩ ũmũmenyaga aikaraga tu o arakarĩte tondũ mũndũ ũcio rĩ ndarakwendera maũndũ mega mwathani agocwo. Number 5 narĩ korwo mĩthiĩre yakwa ĩkĩrĩ mĩkindĩru ngakĩrũmagĩrĩra mĩtugo o ĩyo wathanire. Wow. Ati narĩ korwo mĩthiĩre itũ no yagĩrĩre ati tũgathiaga kũringana na ũrĩa Ngai atwĩrĩte tondũ ugaga warũmĩrĩra watho wa Ngai wĩ mũrathime wathiĩ na mĩkinyĩrĩre ĩrĩa yagĩrĩire gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩgwĩkĩra ũndũ ũcio ũrona wĩ mũnene ũndũ ũcio ũrona wĩ atĩ Ngai ndangĩhota kana mũndũ wa thĩ ndangĩhota Ngai no ahote wathiĩ tu na mĩthiĩre yake. Amen. Hĩndĩ ĩyo rĩ ndingĩgĩconoka nduĩkĩte atĩ maathani maku mothe nĩ mobaragĩrĩra. Wathiĩ na mĩthiĩre ya Ngai Ngai ndangĩgũconora hatirĩ hĩndĩ Ngai ũngĩthiĩ na njĩra yake atĩ agũconore ndahana ũguo atwĩraga atĩ ti mũrĩa ngũrũ ndangĩconora mũndũ wake ndangĩconora mũndũ ũrĩrĩ na aconore mũndũ wake ũthiaga no thingu no theru no horo wa ma hatirĩ hĩndĩ atwĩraga atĩ ndangĩtwĩkĩra gĩkabũ-inĩ kĩmwe atũhũranĩrie na andũ arĩa mekũrĩa nja andũ arĩa matamũĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩka ũguo tondũ Ngai nĩ watha na Ngai nĩ judge ũrĩa wa ma. 7 na tũrathoma Thaburi 1:19 rĩu tũkinyĩtie 7 nĩ ngatho ndĩrĩgũcokagĩria ndĩ ona ngoro nũngĩrĩru ngĩruta ngĩmenyaga matua maku o ũguo mema kĩhoto. Sorry reke njokere rĩngĩ nĩ ngatho ndĩrĩgũcokagĩria ndĩ ona ngoro nũngĩrĩru ngĩruta ngĩmenyaga matua maku o ũguo mema kĩhoto. Waikara njĩra-inĩ cia Ngai no mawega ma Ngai ũrĩonaga hatirĩ kĩndũ kĩrĩũkaga kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga Ngai nĩ arĩkũheaga na ũrĩtũraga ũgocaga rĩtwa rĩake ũrĩtũraga wambararagia ũkumagia rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire. Waikara njĩra-inĩ ciana ciaku mũthuri waku wĩra waku mũtumia waku maũndũ mothe marĩkoragwo magĩrĩire tondũ Ngai nĩ mũnene na afuataga mũndũ ũrĩa ũrĩ wake na ũrĩa mũhoyaga no ma no horo ũrĩa ũrĩ wa ma. 8 mĩtugo ĩyo mĩathane nĩwe nĩ ndĩrĩmĩrũmagĩrĩra nawe rĩ ndũgakĩndiganĩrie o biũ. Cokera rĩngĩ hanini. 8 Psalms 119 rĩu twĩ 8 mĩtugo ĩyo mĩathane nĩwe ndĩrũmagĩrĩra nĩwe nawe rĩ ndũgakĩndiganĩrie o biũ. Wow. Atĩ waikara njĩra-inĩ cia Ngai hatirĩ hĩndĩ Ngai agagũtiganĩria hatirĩ hĩndĩ Ngai agagũthinĩkania kana wonanagĩrĩrio nĩ andũ atĩ ũrĩa tũraga thiaga kanitha na hatirĩ ũndũ Ngai ndangĩtĩkĩra arĩkũhumbaga riri wake ũrĩa andũ ona makũrora ũguo ona makaga gwĩtĩkia makarigwa ũũ no ũrĩa tũĩ ũũ no kezia ũrĩa tũĩ Ngai aikare hamwe na inyuĩ. Number 9 atĩ mũndũ mwanake rĩ nĩ atĩa angĩtũma mĩthiĩre yake ĩtuĩke mĩtheru nĩ atĩrĩ nĩ kũmenyagĩrĩra kũringana na ũrĩa ugĩte. Wow, nĩnjĩ wĩ hau mũthenya wa yuthi wĩ mwanake maybe wĩ hau ndũrĩ mũhonoku kana nĩ ũraigua ngoro yaku no ende gũcokerera Ngai ũkarigwa atĩrĩ rĩu niĩ ndahonoka rĩ ndĩrĩikaraga atĩa reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai ũrĩithagia ngoro cia andũ ake na nĩ kũrĩ Ngai ũtiragĩrĩra arĩa endete atarĩ amatiganĩria. Just trust in God. Ũrĩa wothe ũrĩkaga Ngai nĩ arĩkoragwo wĩ hamwe nake. Mwĩrekererie mwĩre nĩ ndakũne mwĩrĩ ũyũ Ngai nĩ ndakũne meciria makwa nĩ ndakũne wĩra wakwa na Ngai arĩkoragwo nĩwe mwarimũ waku hĩndĩ ciothe harĩa hothe ũrĩthiaga ndũrĩhĩngĩkaga gĩtũmi tondũ ũrĩkoragwo wĩna Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Koguo wĩ haha wĩ mwanake wĩ mũirĩtu ũnyinyi-inĩ waku wĩ hothe kĩgongona-inĩ. Imagine it is not in vain. Imagine gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ
kutungatira Ngai kwaga kuona tha ici, but maybe in future, maybe your kids makarira maciaro maku. Kiria giothe urahanda tiga kuhanda na kuunja, tiga gutwara unini waku kwi nyimbo icio citagireire. Handa meciria maku mothe, wihothe kigongona-ini. Tamakati wira wa tuhu arata mwathani, ti wira wa tuhu. Kaba guikara njira-ini cia andu no mone wi mukigu, andu no mone ruo uri ari ahanaga atia, andu no makunyururie, ona no makwire gutire kindu kiaga gikuma kou, ona ndukahika, ona he hindi ndathikagiriria mataro tuguthie, mataro maria matagiriire, ati makiuga kwa Ngai gutiri athuri, ati gwikira tukuo turia tuko tukinyite haha uguo niguo kuona muthuri, kana guthie usagite uguo niguo kuona mutumia. Tamakatiguo kwiragwo atiriri ati wathi we onanite, ona andu maririga ori uria hitha kiria gi thiini waku. This is the temple, mwiri uyu ni the temple of our Lord. Tutikae guthie tuwanikite, ikara wega na Ngai. Ndamwira Ngai ti muria nguru, hatiri hindi agakuriganirwo. No wone ta wikarite ukona hatiri kindu Ngai angigwikira, no reke ngwire, mark my words, ni kuri Ngai matu-ini, na ni kuri Ngai urathimaga andu aria metereire. Ati ona turerirwo ati ni kaba gweterera, ati Daudi etereire akirireirie ki na Ngai agiuka. Arutaga wira ucio niki? Ithe ti maundu maria agereire, ithe ti maundu maria onete akona maria Ngai amwikiire. Akirireirie, ni anyururagio ta ringi tutikiui, ni anyururagio, ni eragwo ciugo citagireire. No he hindi imwe akinyire akiuga kaba gweterera Ngai. Gweterera ndetereire, ongireirie ki na Ngai akimukira. Number 10 ni Thaburi 119. Nie nigurongoretie na ngoro yakwa yothe, ndukanareke jage ndigane na maathani maku. Wow. Taringi uria ngugaga ati no ukorwo wikarite hau ukona ni wikarire, maybe ni muci uretha, maybe ni wira uretha, ni wikarire ugatigana ati na commandments cia Ngai, ugathi na kuunja, ugathi kwiyethera. Reke ngwire ukwiyethera na hatire kindu kuona, ona wona kiri turagikia maithori, tondu Ngai atwiraga atiriri ati kiria Ngai atuhete gitire kieha kana maithori, gituraga hindi ciothe na gikeno, no rituraga ugikenagira hindi tikaba gwikara mwena wa Ngai tondu gutiri hathara. Amen. Akukuri andu makoragwo manyitite wira u, ukanyita ciana ciaku, ukanyita muthuri waku, tamaka macio mothe no marithira tondu twiragwo ugaturia iru wiika, gutiri mundu ugagutetera, gutiri mundu ukauga twathomaga nake. Ona hindi o gutigakorwo ti twari a THEOPHILUS tondu na ndikio kane tugakimenyanaga, no kiria ki ngoro-ini yaku nikio gigagutongoria. Niki wiigeire ngoro-ini yaku? Ta wiyurie na wicokerie. Niki guteithagia nguheane ngerekano na ngamira ikoragwo iigeire mai mayo, ati haria hothe yathie ndiagaga mai, iturage ithiaga na nionaga mai. Thaa ici tungirwo kana uguo kurari kanitha ni cirahingitwo ri, no backslide no wihunjirie ngoro yaku. Kiria wigite miaka yothe tukite kanithari kana iria ciothe tuthikagiriria online niki kingithunduka thiini wa ngoro yaku? Niki kingikorwo ki thiini wa ngoro yaku? Niki ungikorana nakio mundu? You just encourage someone, ukore mundu ethi umuhe tu kiugo kikumukiria ngoro yake, no wone kindu kingikorwo ki ngoro-ini yaku, wiyurie na wicokerie. Ona nie ni ndireyuria niki ki ngoro-ini yakwa? Ni wira wakwa, ni mami witu ndimwendete, ni baba witu, ni sister ciakwa. Ndiyurie niki ki ngoro-ini yakwa? Niki ndiigeire thaa ici? Ati thaa ici tungirwo ihinda na ithaa ni riakinya, gutiri undu ungi ni guthie. Ungikorwo wiha, ungikorwo ngoro yaku iha, wiyurie kiuria giki. It is not, ndukae kuona ati kuri na mathaa, gutiri na mathaa. Kwiragwo waigua mugambo wa Ngai itikira gwika atia? Kuneana muturire waku kwi Ngai. Wigire kiugo kia Ngai giki nikio kiri kurithagia. Uririaga kiugo giki, nitwiragwo kaingi ni wa mama, urihumbaga kiugo giki, uririaga kiugo giki, gwaku gutikaga, school fees ndikaga, mabataro maku mothe matikaga. No we ohithania na kuria nja,
ndakwira ni kwaga kwaga kwa ngai gutiagaga indo iria njega ona ni ugite fedha na dhahabu ni ciake no kuria njari gutire na kindu ungiona na hau niho gutigira kiugo kia Ngai. Ni thengio Ngai ni undu wa hinya waku na uhotani waku Mwathani. Ni ndagutia na ni ndakwambararia Mwathani ni gwikira ciugo kanwa-ini gakwa Mwathani tondu ndiuma na kiugo gia kuga Baba. Ni thengio Ngai ni undu wa hinya waku Mwathani. Ni ndagutia na ni ndakwambararia Mwathani Baba. Kiria giothe kiugo giki kiauma Mwathani ndahoya Mwathani ukihithe kuria kiagwa ngoro-ini cia andu aya Mwathani ukihithe na thakame ya Jesu Kristo gitikanae kuma gitikanae kura Mwathani tura kirurumukaga ngoro-ini cia Mwathani Baba ndukanareke kihuke kana kiyo ni uria moru Mwathani. Ni thengio Ngai ni thengio ni undu wa hinya waku Mwathani. Ni ndagutia na ni ndakwambararia Baba ni ndahera ona mehia na mawaganu maitu Mwathani kuria guothe tweheretie kiugo giaku Mwathani tukaiga maundu ma guku thi Mwathani twahoya urekeri waku Mwathani ndahoya urekeri waku nani Mwathani haria tweheretie kiugo giaku ngaiga maundu makwa Mwathani ndahoya urekeri waku Mwathani Baba ndahoya uthuthuria ngoro yakwa Mwathani na kwambiririo mothe Mwathani wikire kiambiriria kieru muturire-ini wakwa Mwathani. Ni ndagutia na ni ndakwambararia na ni wega-ini wa Jesu Kristo ndahoya ndacokia ngatho. Amen. Praise Jesus. We niwe uria muiguanite na Ngai waku. We niwe uria umenyanite na Ngai waku. Ni ngwendaga turugame na iguru hari urona ni uheteirie Jehova Ngai ugerie kuhoya muhera wire Ngai akurekere wire Ngai akutuike wa gukurekera uthaithanirire ngoro yaku. We niwe uria ukorwo mukomuiguanite na kiugo kia Ngai. We niwe uyu mutwarithanagia atia na Ngai waku tondu kiugo ni twaigua twiro mithiire itu na we niwe ungimenya mithiire yaku na Ngai uria twaranite mithiire yaku na Jehova Ngai uria twaranite ni tondu Ngai ni mwihokeku na ni mutugi. Kwenda tuheo nyimbo rwa worship tuthi twenderete tuthi tuthaithanĩrĩire ngoro ciitũ ni tondu Ngai ni mwagĩrĩru ni tondu Ngai ni mwene hinya wothe. Thank you. THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. ne MURATA wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. THEOPHILUS ne MURATA wa Ngai kuhunjia kiugo
kuhigia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. Meke maũndũ mega na maũtugi hau tũkinyĩte nĩwe kĩgongona, ona harĩa twerekeire nĩwe mũthamaki wa thamaki, nginya rĩrĩa kũrĩrĩkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Haleluya, horerai Jesũ rohe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngai amũrathime. Tupigie Bwana makofi. Shangilia Bwana siku ya leo. Asokeria Ngai ngatho for this far that we have come. Akoretwo hamwe na ithuĩ tugĩte mũgambo wake na agatutungatĩra na tukarathimwo. Daudi akĩaria akiuga, nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩ gĩkeno, kwĩ thayũ, kwĩ irathimo. Mũndũ ũkaga wohetwo nĩ ũhoragwo, mũndũ mũrwaru nĩ ahonaga. So mahĩndĩ-inĩ me mothe tũikarage tũkenete thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na no nyende tũine rwĩmbo rũu. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, rĩrĩa manjĩrire, rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ yaku, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Seriously. Ngai nĩ akũhete hinya, agakũhe mĩhũmũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Surely. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ. Tupigie Bwana Yesu makofi. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Can
wa Ngai. Theophilus ne MURATA wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne MURATA wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. Mwiroreri wa THEOPHILUS TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera THEOPHILUS FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra THEOPHILUS FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo THEOPHILUS FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. THEOPHILUS FM, MURATA wa Ngai. THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. Kunuka muthamaki wa kigongona eka kiria wikirite thiini witu eka gituike gia kuhinguka Jehova Jireh thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki ni twoka ringi gukararia mirimo, ni twakararia mibango yothe mibangane Saitani iria yatakaga andu aku, iria itumaga andu aku matikaneze ritwa riaku. Ndagika-ini ino na ithaa riri mibango iyo niyo turagira kiena, mibango iyo niyo turagira hinya, tugetia uhotani waku, tugetia torania wako, tugetia kuhotanirwo niwe ni tondu we Ngai mwigwatha. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki wa kigongona, nĩ twakwambararia gatũrũme gwa thingu, nĩ twagũtĩĩa mũthamaki wa kigongona. Nĩ ma kũrĩa ũtũtharĩte nĩ kũingĩ, kũrĩa ũtũtharĩte nĩ kũingĩ, o nĩgetha tũtũke tũbuate mawĩko maku, o nĩgetha tũmenye mĩtaũkĩre yaku ya maũndũ. Nĩ ma niĩ ndingiuga ndikuonete kũrĩa ũnjomorete Jehova Jireh, kũndũ ndatahĩtwo mũthamaki wa kigongona, kũndũ ndonete racia thĩ tarĩ cio njiganu, no ũgĩũka ũkĩnyonia racia thĩca. Ĩyo nĩ mĩgambo ya ndaimono, ĩyo nĩ mĩgambo ya Saitani, macio nĩ mahinya makwa ngoma. Ũkĩnyonia kũrĩa rĩtwa rĩaku itheru, ũkĩnyonia kũrĩa wambaragio Jehova, ũkĩhe ngoro ya gũkwenda, ũkĩhe mĩtaũkĩre ya gũkũmenya. Nĩndĩyo ndauga nĩ thengiũ, nĩkĩo ndauga nĩ wega. Nĩ tondũ we Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we Ngai mwagĩrĩru, we wĩ Ngai mũnene mũthamaki wa kigongona. Ngai gwa gũtĩĩa kiugo gĩaku, Ngai gwa kwambararia kiugo gĩaku, gĩneana na riko thĩ na kũrĩ we mũthamaki wa kigongona. Rĩriko rĩcondokĩrĩra neanario na riko thĩ na kũrĩ we. Saitani nĩ ageragia kũataki ciana ciaku, nĩ ageragia kũataki wana youth othe, no aya ndamathara na thakame yaku ya gatũrũme, aya ndamoha na kiugo gĩaku, aya ndamoha na thakame yaku theru. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru. Thikĩrĩria we Saitani, mĩbango ĩrĩa ũgeretie gũbanga thĩinĩ wa wanarikaya, mĩbango ĩyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩyo ndĩratuĩka wa kũmĩkararia, nĩyo ndĩratuĩka wa kũmĩagĩra kĩene. Aya matikũrĩra raha-inĩ, aya matikũrĩra njohi-inĩ, aya matikũrĩra bangi-inĩ, aya matikũrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia. Ndenda
ndametia kiugo-inĩ gĩaku, ĩndĩ ndametia nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gatũrũme gothiku, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa kĩgongona. Okorwo wĩ mũciari na nĩwamenya kwĩ mwana waku wĩ mũciĩ, ĩtĩkia Ngai nĩekaga. Okorwo wĩ mũciari kwĩ mwana waku ũrĩire bangi-inĩ, okorwo wĩ mũciari kwĩ mwana waku ũrĩire njohi-inĩ, nĩ ndagĩka ya kũmathaithanĩrĩra, nĩ ndagĩka ya kũmwĩtia nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ ũhoti. Gũtirĩ kũndũ atangĩruta mbeũ yake, augaga mbeũ yake ndĩũraga, na nĩma kwaria mandĩũraga, nĩ tondũ kĩrĩa augĩte nĩ gĩake. Gĩtirĩ ndarĩreka gĩtaware na mũcukani, ndarĩreka gĩtaware na Saitani, tondũ Saitani ndarĩ na kĩene, Saitani ndarĩ na hinya. Thikĩrĩria nawe Saitani, we wĩra waku nĩ tũũĩ, no gũka gũthũkangia, no gũka kũninanga, no gũka kũharagania, no ndungata ici ciaku nĩ ndacithara, ndungata ici cia Ngai nĩ ndacithara moko-inĩ maku, nĩ ndarĩ na hinya thĩinĩ wa ndungata ici. Ndatia hinya waku mũthamaki wa kĩgongona, ũtuĩke wa gũthamakĩra ndungata ici ciaku, ũtuĩke wa kũmonekanĩra, merirĩria ma ngoro ciao reke matuĩke ma gũkinyanĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, we gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga, we gũtirĩ ũndũ ũrĩ watuĩka kĩriga kũrĩ we. We wĩ Ngai mwĩhokeku, we wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ twatĩa kiugo gĩaku, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru. Twaneana kĩgongona gĩkĩ gĩa 44 na kũrĩ we mũthamaki, ndakĩneana na kũrĩ we Jehova Jaire. Gũkũ nĩkuo tũhete ihurũkĩro rĩa ngoro citũ, gũkũ nĩkuo tũkaga tũkanyotokera kiugo gitũ. Kĩgongona gĩkĩ ndakĩgitĩra na thakame yaku ya gatũrũme. Thũ nĩ nyingĩ cianageria gũka cikĩgeria kũnina kĩgongona gĩkĩ, no gĩkĩ gĩtigũthira, ĩndĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũthegea, gĩkĩ gĩtikũhuka, ĩndĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũthegea, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtũgĩ. Ĩndĩ kĩrĩa twathera twahinga itũũra rĩa 44 nĩ irabu ciothe iria cirĩ gũkũ, iria citũmaga andũ aku matigakũmenya, iria citũmaga andũ aku matigakũmenya, ũtuĩke wa kũmathara irabu-inĩ icio, ũtuĩke wa kũmathara kũu guothe marĩ, ũmacokanĩrĩrie nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa kĩgongona. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa kĩgongona. Nĩ twatĩa kiugo gĩaku Jehova Jaire, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki, nĩ tondũ gũthera nĩwe Jehova Jaire, gũthera nĩwe gatũrũme gothingu, gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku mũthamaki, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku mũthamaki. Kũrĩa ũtũhonoketie nĩ kũingĩ, kũrĩa ũtũcomorete nĩ kũingĩ, tũkiuga nĩ gũkinya kiugo-inĩ gĩaku, we nĩwe ũtũtuĩte ũtũhana ũmũthĩ. Mbere-inĩ tũronekaga tũrĩ andũ matarĩ kĩene, andũ matangĩrahengeire gĩtĩo, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkaigua gũgũtĩĩa mũno, tũkaigua gũkwambararia mũno, nĩ tondũ nĩ hinya waku, nĩ ũhoti waku mũthamaki. We nĩwe watũtharire kũrĩa mũcukani atuonetie tarĩ kuo, no ũgĩtwĩra kũuca kũu ti kuo, ũgĩtũrehe nyũmba-inĩ yaku, ĩndĩ tũmenya rĩtwa rĩaku mũthamaki wa kĩgongona, gĩtũhe ũtaũkĩro na mĩĩkĩre yaku ya maũndũ, tũkũmenye makĩria ma ũrĩa tũkũĩ. Nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga, gũtirĩ ũndũ ũrĩ watuĩka kĩriga kũrĩ we mũthamaki wa kĩgongona. Honokeria ndungata ici mũthamaki, ekeria mabakire cindĩte mwena wao Jehova, ũtuĩke wa kũmacokanĩrĩria nyũmba-inĩ yaku, ũtuĩke wa kũmarehe nyũmba-inĩ yaku, na ũkora nĩ ciana ciao mameraga ũndũ matiguaga. Twatha rĩtwa rĩaku itheru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tonya thĩinĩ wa ciana icio, tonya thĩinĩ wa ciana icio, ũcitherie ũkombo-inĩ ũrĩa ciohetwo nĩ mũcukani, nĩ tondũ we Ngai, nĩ tondũ we Ngai ũhotekaga mothe. Thank you Jesus,
tukaigua gutia ritwa riaku, tukaigua kwambararia ritwa riaku. Gutiri undu muritu kuri we, gutiri undu kuremaga Jehova, gutiri undu kurigaga gaturume, gutiri undu uri watuika kiriga mbere yaku. O ithuĩ no ithuĩ watutuire Jehova, thaa ici nĩ ithuĩ tũrũgamĩte mbere tukiheana kiugo giaku. Thaa ici nĩ ithuĩ tũtuĩte ũtũhana tukiheana kiugo giaku. Gũkũrĩa watũtharire mũthamaki, twĩtĩkĩtie onao nĩ ũkũmathara, onao nĩ ũkamarehe nyũmba-inĩ yaku. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. We gũtakĩrĩ ũndũ ũkũremaga, we gũtakĩrĩ ũndũ ũkũrigaga. Tuĩka wa kũmahotanĩra. Ririkana ndungata ici ciaku mũthamaki, no gũkorwo kwĩ mũndũ ũgũkĩte nyũmba-inĩ yaku atakũigua wega mũthamaki, no gũkorwo kwĩ mũndũ twĩroreire atakũigua wega mũthamaki, no tondũ we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, twahoya ũtuĩke wa kũhutia harĩa marĩ arwaru, ũtuĩke wa kũhonia. We nĩwe wagathĩkithirie nyama citũ, mahĩndĩ ma mĩĩrĩ itũ we nĩwe ũmoĩ, we nĩwe ũĩ nyama cia nyama citũ. Twahoya mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka wa kũmahonia mũthamaki. Mũndũ wothe ũtaraigua wega, etĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, etĩkia kwĩ Ngai ũhotaga, etĩkia kwĩ Ngai ũrĩ hinya, etĩkia kwĩ Ngai wĩkaga, kwĩ Ngai ũtatoragio, ũcio atoragia mothe marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ, mothe nĩahotaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ na mbere na gũthaithanĩrĩra ngoro yaku, thiĩ na mbere na kwĩra Ngai mabataro maku, thiĩ na mbere na kũmenyithia Ngai ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩkĩre. We nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa Ngai ũrenda gwĩkĩre, we nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa Ngai ũrenda gũtharĩre. Okorwo nĩ ciana ciaku, okorwo nĩ mũthuri waku, we nĩwe ũĩ kĩrĩa Ngai arenda gũtharĩre. Twahoya twĩtĩkĩtie we Ngai nĩ ũhotaga, we nĩ ũtoragia mothe, gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere yaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa kĩgongona, nĩũĩ tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku. We mũtheru Jehova Jairi, gũthera nĩwe gatũrũme gwa thingu, gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, gũthera nĩwe Jehova Jairi, gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, gũthera nĩwe Jehova Jairi. We gũtirĩ ũndũ na ũrĩkũ ũkũremaga, mũthamaki wa kĩgongona. Ingĩra thĩinĩ wa biacara citũ, honokia biacara citũ, tawara thĩinĩ wa biacara citũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru. Eke mawĩra marĩa tũrutaga, eke matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩkana kũrĩ we, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũĩ kĩhoti wa mothe. Tukatia rĩĩtwa rĩaku, tukambararia rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai mũnene, mũthamaki wa kĩgongona. We nĩ ũtũiguaga, nĩ tũĩ mathaithana maitũ ti tũhũ, watwĩrire tũhoyage nĩ tũrĩonaga, ũgĩtwĩra tũmathage nĩ tũrĩmathagia, ũgĩtwĩra twaringaringa nĩ ũgũtũhingũrĩra. Gĩtũigue tu Jehova Jairi, mũthamaki gĩtũigue tu mũthamaki, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru. Ũtũrekere mawaganu maitũ Jehova Jairi, no tũkorwo tũkinyangithĩtie magũrũ maitũ kũndũ kũrĩa matagĩrĩire, ona kana tũkahutia kĩndũ gĩtagĩrĩire kũhutio nĩ moko maitũ, ona kana tukeyonera kĩndũ gĩtagĩrĩirwo na kuoneka na maitho maitũ, tukaigua mũgambo tũtabatiĩ kũigua na matũ maitũ, tũngiuga macio mothe ti mehia, no tũgwĩtire mũhenania, no tondũ we wĩ mwĩhokeku, ũtuĩke wa gũtũrekera mothe, ũtuĩke wa gũtũrehera, wa gũtũrekwĩra mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai wĩ hinya. Ũtuĩke wa gũtũhotanĩra, ũtuĩke wa gũtũtoranĩria, twĩtuarĩra kũrĩ we mũthamaki, hatirĩ hĩndĩ tũgatuĩka gũconoka. Tuarĩra kũrĩ we mũthamaki wa kĩgongona, hatirĩ hĩndĩ tũgatuĩka gũconoka, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru. Igua tu mĩgambo itũ, igua tu mathaithana maitũ, igua tu makaya maitũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwene hinya wothe.
tukaigwo kwambararia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa kĩgongona ndaneana kĩgongona gĩkĩ Jehova Jireh, ririkana wa Bishop arĩa arĩ mũthamaki, arĩ ta founder wa kĩgongona gĩkĩ. Mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka wa gũtũũra mũmenyereire, tuĩka wa gũtũũra mũgitĩrĩte, tuĩka wa gũtũũra mũhete hinya, tuĩka wa gũtũũra mũhete ũhoti. Saitani ndarĩ na mweke, Saitani ndarĩ na ũthamaki ona ũrĩkũ, Saitani ndarĩ gũtawara thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Hĩndĩ twatha Roho waku mũtheru, hĩndĩ twatha Roho waku mũtheru, ũtuĩke wa kũmũtongoria, ũtuĩke wa kũmuonekanĩra, ĩkĩra hinya thĩinĩ wake. Kĩgongona gĩothe abangĩte kũhingũra eke gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra, nĩ tondũ gũkũ mũthamaki nĩkuo ndungata ciaku ciũragĩra. Magongona ma Theophilus nĩ magũkombora ndungata iria ciothe ciohekete na njĩra ya njohi, arĩa mohekete na njĩra ya ũmaraya, arĩa mohekete na njĩra yothe. Tũrahoya mũthamaki wa kĩgongona ũtuĩke wa kũmohora, ũmarehe kĩtũngano-inĩ gĩkĩ gĩaku, ũmarehe nyũmba-inĩ yaku, eke nao makumenye, eke magĩe na gũgũtaũkwo, ake magĩe na gũkwĩrirĩria na gũkwenda mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya. Wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩma Jehova Ngai, ndũgatũtiganĩrie mũthamaki wa kĩgongona, ndũgatũtige mũthamaki wa kĩgongona, ndũgatũtige Jehova Jireh, ndũgatũtige mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka wa gũtũũra tũtongoretie, ndũkanareke mũcukani mũthenya ona ũmwe hagatuĩka nĩ wa gũtũgucia na thutha. Hĩndĩ twahoya gũtũũra tũihũrĩtio na mana hinya na Roho waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, we wĩ Ngai mũnene, we gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũriga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tuĩka wa gũtũhotanĩra, ũtuĩke wa gũtũtoranĩria, nĩ tondũ gũthera nĩwe mũthamaki, gũthera nĩwe Jehova Jireh. Tũtiũĩ tũngiuga atĩ mbere yaku, no tugire gũthera, ndingĩconoka ngiuga ũrĩ mũtheru, ndingĩconoka ngiuga ũrĩ mũnene, ndingĩconoka ngiuga ũrĩ hinya, ndingĩconoka ngiuga nĩ ũhonokanagia, ndingĩconoka ngiuga nĩ wohoraga, ndingĩconoka ngiuga we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we mũthamaki wa kĩgongona nĩ wanjohorire kũndũ ndatahĩtwo, kũndũ ndatũire njohi-inĩ mũthamaki, kũndũ wandatũire bangi-inĩ mũthamaki, wanjohorire cioho-inĩ icio ciothe, ũkĩndua ndungata na ngombo ya wĩra waku. Rĩu ũmũthĩ ũyũ mũthamaki, ndingiugathĩrĩria njuge nĩ niĩ, ndingĩhũra gĩthũri njuge nĩ niĩ, no nyambarĩrie rĩtwa rĩaku. Nĩma nĩnguonete mũthamaki wa kĩgongona, nĩma nĩnguonete gatũrũme ga thĩngũ, nĩma nĩnguonete Jehova Jireh, nĩ tondũ we ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, andũ arĩa ugĩte nĩ aku ndũrĩ wa maconora, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru Jehova Jireh. We nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Ĩtĩkia na ma ti ũndũ ũrĩa ũrahoya Ngai nĩ agũgwĩkĩra. Tigaga kũhoya tarĩ tondũ arĩa angĩ nĩ marahoya, tigaga kũhoya ti tondũ nĩ kũhoyagwo, no hoya wĩ thĩinĩ wa Roho, hoya wĩ thĩinĩ wa Roho, tiga kũrora ta na andũ arĩa angĩ nĩ marahoya. We nĩwe ũĩ mabataro maku na Ngai, we nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũrenda Jehova Ngai akũhingĩria, we nĩwe ũrenda kĩhoyo, we nĩwe ũĩ kĩhoyo kĩrĩa ũrenda Ngai akũtigithũkanie nakĩo, na tondũ nĩ mwene hinya wothe, tondũ ye nĩ mwĩhokeku, mũnengere mabataro maku ũmũthĩ, mũnengere mabataro maku ũmũthĩ. Thoneana thĩinĩ wa thimo ithathatũ, mũthamaki wa kĩgongona kamũraini ga ithatũ karĩa kaugĩte Jehova Jireh, mabataro maitũ mothe tũkũnengere, nĩ tondũ we nĩ ũhotaga mothe, nĩ tondũ we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, nĩ twakũrehera mabataro maitũ, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga. Okorwo nĩ biacara citũ tũtharĩre, okorwo nĩ ciana citũ tũtharĩre, okorwo nĩ atumia aitũ tũtharĩre, okorwo nĩ
athuri aitũ tũtharĩre kũrĩa ciothe ciothe tuohetwo nacio, tuĩka wa gũtuohora, twenyitithania na kiugo gĩaku, tweoha na thakame yaku ya Jesu Kristo, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũhotaga mothe, we wĩ Ngai mũtũtũranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wa kĩgongona, thamakĩra ngoro ici ciothe Jehova Jaire, o mũndũ na mabataro make mũthamaki, tuĩka wa kũmaigua mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka wa kũmahingĩria mũthamaki wa kĩgongona, reke kĩrĩa marenda mohorere tuĩke wa kũmohorera, reke kĩrĩa marenda mahingĩrio tuĩke wa kũmahingĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ tondũ we wĩ Ngai twene hinya wothe. Thank you, Jesus.
ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa kĩrĩa gĩothe wanoya ũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa kĩrĩa gĩothe wanoya ũtungata-inĩ wa ũmũthĩ ũguo nĩguo tauga mũthamaki wa kĩgongona. Oya ithenya rĩaku mũthamaki wa kĩgongona mĩtũrĩre-inĩ itũ gatũrũmĩga ũthingu, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai wĩ hinya. Kwambĩrĩria nginya haha Jehova Ngai tũkinyĩte nĩ tuonete hinya waku, we ndũtũtiganĩirie, rĩndĩ nĩ ũrũgamĩte na ithuĩ ũkanina guoya thĩinĩ witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha. Tũtireciragia tũgwĩka ũguo, no hĩndĩ ti ithuĩ nĩ hinya waku, hĩndĩ ithuĩ twanyiha we waneneha, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi. Jehova Jaire, mũthenya ũrĩa gwatuĩkire nĩ twarekererio tungata, tweyũragia nĩ atĩa tũngĩka, no rĩu nĩ watuonithia nĩ atĩa ũngĩka, rĩu nĩ watuonithia nĩ atĩa ngĩka, nĩ tondũ ithuĩ ti ithuĩ twĩtongoragia, we nĩwe ũtongoragia andũ aku. Nĩ thengio Jehova Jaire, nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa kĩgongona, nĩ makwaria ma we wĩ mwĩhokeku, nĩ makwaria ma we wĩ mwagĩrĩru, nĩ makwaria ma we wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai wakwa, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai wakwa, wĩ mũnene, wĩ mũnene Jehova Jaire, wĩ mũnene, wĩ mũnene mũthamaki, gũthera gũthera nĩwe Jehova Jaire. Nĩma wĩko maku mũthamaki, nĩma we Jehova Jaire nĩwe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya. Nĩma Jehova Ngai nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũnene waku mũthamaki. Ona ihinda rĩrĩ twerekeire kũingĩra kĩgoco-inĩ mũthamaki, twahoya gũtongorio nĩwe Jehova Jaire, eke ũguo thiĩte na mbere na gũtũthamakĩra mũthamaki, thiĩ na mbere na gũthiĩ waneneheti rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi, na nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, ona nginya kwĩnyihĩrio mũthamaki. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku, ona twarĩambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ wega-inĩ witũ na Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia, amen. Praise God, praise God again. Nginya hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũhoti wa Ngai. Niĩ gwakinya hĩndĩ ĩrĩa twagaithĩirio kĩheo gĩkĩ gĩa kũhunjia, ndeta wanayuthi harĩa nja, nĩ ndamoririe mũndũ o mũndũ anjĩre ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake na ũndũ ũrĩa angĩhota gwĩka. O mũndũ anjĩre anjĩraga nĩ hatirĩ, nĩ hatirĩ, nĩ hatirĩ. No rĩu ũmũthĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ amekĩrĩte hinya, Ngai nĩ eyonanĩtie igũrũ wao, nĩ tondũ nĩwe ũthamakaga, we ndatiganagĩria ciana ciake. Rĩu thaa ici nĩ metaũkĩtwo na makamenya nĩo kĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Nĩkĩo ngaigua gũtĩĩa Ngai na ngaigua kũmwambararia. Nĩ ihinda rĩngĩ ndĩrenda tũingĩre kĩgoco-inĩ na Ngai wa muoyo atũrathimanĩri hamwe. Karibu sana praise and worship. Arabu yuthi yothe ukani gũkũ mbere tũkĩgoca, tũtingĩgoca tũikarĩte na kũu mwĩna igongona nĩ rĩanyu. Guo yuthi yothe tũramũbatara gũkũ mbere, arĩa maratongoria kuani mic cianyu nyinyi wote mũke tũgoce handũ rita rĩmwe. Haleluya. Okorwo nĩ ũrona yuthi ikarĩte hau hakuhĩ nawe, mwĩre nĩ ita rĩanyu.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Makofi. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Sitare dibeta. Yesu akiwa enzini. Sitare dibeta. Sitare dibeta. Sitare dibeta. Things are already better. Things are already better. When the Lord is on the cross, things are already better. Things are already better. Things are already better. Sitare dibeta. Sitare dibeta. Yesu akiwa enzini. Sitare dibeta. Sitare dibeta. Sitare dibeta. Things are already better. Things are already better. When the Lord is on the cross, things are already better. Things are already better. Things are already better. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Sitare dibeta. Sitare dibeta. When the Lord is on the cross, sitare dibeta. Sitare dibeta. Sitare dibeta. Things are already better. Things are already better. When the Lord is on the cross, things are already better. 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 When the Lord is on the cross, things are already better. Things are already better. Things are already better. Sitaogopa. Sitaogopa. Yesu akiwa enzini. Sitaogopa. Sitaogopa. Sitaogopa.
mujoro wamana
Na nĩ twakwambararia twakunenehia na twakugoca mũndũ atumũre kanua gake cokeria Ngai ngatho igũrũ rĩgiĩ ciana citũ cianake na ciairĩtu our young generation wĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wao mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndagũtĩĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thank you nĩ tondũ wa ciana citũ cianake na ciairĩtu twana tuitũ twa tũhĩ na twana tuitũ twa tũirĩtu ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru ngĩmeteria ũtugi waku tha ciaku wega waku ũkorwo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũnenehia thank you nĩ tondũ ũguo mahotithie gũkorwo magĩtungata ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru ũtugi waku maigane tha ciaku imaigane ũnene waku maigane nĩ tondũ wĩ Ngai ndadeclare gũtirĩ mũguo wa mbara ũthagathagetwo igũrũ rĩao kũhotana rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩambarario rĩtũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩao generation itũ kana youth aitũ anake aitũ na airĩtu aitũ matikaga na matikaiya aya matikagucia bangi matigethũkie na njohi na ndawa cia kũrevia aya matikaingĩra igongona-inĩ cia ihiko cia rũme kwa rũme kana ihiko cia tumia gwa tumia ndamagitĩrithie na thakame ya Jesu Kristo aya mĩĩrĩ yao nĩ hekaru yaku Ngai nĩyo ndamũra mĩĩrĩ ĩno ĩkorwo hekaru ya Ngai ndametirio ũtugi waku na wega waku twanana hamwe nao ũmaiguo maikario mamenyerere Nasema sante, nasema sante, nasema sante, ewe Mungu wa Baba, nasema sante, Yesu nasema sante, Baba twasema asante, ewe Mungu wangu, kweli twasema asante, Yesu twasema asante, Baba twasema asante, ewe Mungu wangu, kweli hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe Yesu, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, ndipo nasema asante, mimi nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu, asante, asante, ewe Mungu wangu, mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Amen.
Wow, tunasema asante. Pokea sifa, pokea na hata shukrani, ni kwa sababu unastahili. Hakuna aliye kama wewe. Wewe uliyeumba mbingu na nchi, tunakushukuru. Twagucokeria ngatho ni tondu wa ciana citu cianake na ciana citu cia iritu. Ti kawaida ciana citu gukorwo kanitha-ini igituruha nyumba-ini yaku. Ngai ni twacokia ngatho. Maybe kama wazazi tunalichukulia ni jambo la kawaida. Thank you ni gutunyitira anake aitu. Ngai twacokia ngatho ni gutunyitira iritu aitu. Amukira ugoci ati ciana citu iraina Ngai witu, ikagoca Ngai witu, ikahunjia Ngai witu. Si kawaida. Tunakushukuru ishie milele. Tunalitukuza jina lako na tunaliinua jina lako takatifu. Ngai amukira ugoci, Ngai amukira gitio, Ngai amukira hinya wothe ni waku Ngai. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai. Anake kana yuthi othe moke haha, anake itu na iritu itu wakuje hapa kwa madhabahu ili tushukuru Mungu pamoja tunapoongozwa na wimbo asante, asante ewe Mungu wangu, asante, asante, asante ewe Mungu wangu, asante, asante, asante ewe Mungu wa kweli. Twasema sisi, twasema Baba, twasema asante ewe Mungu wa sisi, twasema Baba, twasema asante, twasema asante ewe Mungu wa kweli. Hakuna yaya, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe ewe Mungu. Ndipo twasema Yesu, twasema Yesu, twasema asante ewe Mungu. Kila mtu ainue mikono juu tunapomwambia Mungu asante. Asante, asante, asante ewe Mungu wa sisi, twasema kweli, twasema Baba, twasema te ewe Mungu wa mama, twasema wa baba, wasema vijana, wasema asante ewe Mungu wa wazazi, twasema sisi, twasema kweli, twasema asante ewe Mungu wa wazazi, twasema wa mama, twasema wa baba, wasema asante ewe Mungu wa
siote twasema Yesu twasema sisi twasema sante ewe Mungu Wazazi wote wanyoshe mikono wanapoelekeza mikono yao kwa watoto wetu, tukisema asante Mungu. Toigane wega Ngai, toigane wega kigogona kia matu-ini. Ndagũcokeria ngatho ndarũgama ithenya-inĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ cianake na ciana citũ cia airĩtu, ona arĩa matakinyĩte ayuthi, ona arĩa me barabara-inĩ na arĩa matakinyĩte mahĩngĩcĩka nĩ maũndũ matiganĩte, arĩa me TV-inĩ Theophilus Television, arĩa anake na airĩtu aitũ arĩa me online, arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na me online, twanyitana gũkwĩra nĩ wega. Tunasema asante Mungu wetu. Asante ni kwa sababu ya kuokoa vijana wetu. Asante ni kwa sababu ya kuokoa wavulana. Umeokoa wasichana Mfalme, tunakupa sifa. Asante ni kwa sababu ni wewe umekuwa mlezi. Umetulelea vijana wetu. Umbali wamefika ni nguvu zako na mkono wako. Mungu tunakushukuru na kuliinua jina lako. Hakuna aliye kama wewe Mfalme. Asante kwa kuokoa vijana wetu. Asante ni kwa sababu ya kuwawezesha Mfalme kunena neno lako, hata kulisoma neno lako. Umewawezesha Mfalme, umewapa siri ama umewafichulia siri ya kutafuta uso wako usiku na mchana. Ninakushukuru na ninakuinua. Hakuna aliye kama wewe. Tunakupa sifa, tunakuinua Mfalme. Tunakupa sifa ni kwa sababu unastahili. Uhimidiwe milele, utukuzwe milele, ni kwa sababu unastahili. Tunakuheshimu na tunakupenda. Wegai no gutura wegai. Twagucokeria ngatho na twakwambararia. Tumesema asante. Twakwira ni wega Ngai. Twakwira ni wega Ngai. Ni tondu wa utugi waku, ni tondu wa tha ciaku na unene wako. Tuli aciari tutingioerera ni kawaida. Twakwira ni wega. Twakwira ni wega muthamaki wa thamaki. Twakwira ni wega Ngai mwene hinya wothe. Twakwira ni wega kigongona kia matu-ini. Twakwira ni wega Ngai mwene hinya wothe. Toiga ni wega. Jehova ni wega. Ndoiga ni wega. Nikoreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikue. Jehova nĩ wega. Nĩndoiga nĩ wega. Nikoreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikue. Ambararia moko maku tuge. Aya nĩndoiga nĩ wega. Nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikue. Jehova nĩ wega. Nĩndoiga nĩ wega. Nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikue. Toiga Jehova nĩ wega. Aya nĩtoiga nĩ wega. Aya nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtũikarage ikue. Uga rĩngĩ Jehova nĩ wega. Jesu nĩtoiga nĩ wega. Nĩkũreka rĩtwa rĩaku
nĩtũikarage ikuhĩ twoiga Jehova nĩ wega haiya nĩtwoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku nĩtũikarage ikuhĩ bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete haiya nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matenyeraho Jehova ũkama cokera rĩngĩ uge bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova ũkamaira ndoiga Jehova nĩ wega haiya nĩndoiga nĩ wega Jesu nĩkũreka rĩtwa rĩaku nĩtũikarage ikuhĩ twoiga Jehova nĩ wega nĩtwoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku nĩtũikarage ikuhĩ arĩa matonyeraho Jehova ũkamaira hai Jehova nĩ wega nĩtũiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku nĩtũikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩtũiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku nĩtũikarage ikuhĩ ũguo nĩguo twoiga twakwĩra nĩ wega Ngai nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩikare ciana citũ ikuhĩ twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru ndaneana anake aya aitũ guoko-inĩ gwaku ndaneana airĩtu aya aitũ guoko-inĩ gwaku anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa marĩ TV-inĩ ndamaneana guoko-inĩ gwaku anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa me THEOPHILUS online members na marĩ nja wa bũrũri na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matũũra matiganĩte twamaneana guoko-inĩ gwaku ndahera mehia na mawagano mao na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao na ndaria tha cia Ngai nĩtwacokia ngatho rĩngĩ twanariganĩrwo gũcokia ngatho no igũrũ rĩgiĩ ayuthi aitũ arĩa me gũkũ THEOPHILUS 44 arĩa me thĩinĩ wa THEOPHILUS television arĩa me thĩinĩ wa THEOPHILUS online members ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao no ũtugi wa Ngai aya nĩ megũkũhunjia we wakorire thĩinĩ wa Judges chapter 6 ũgĩkora Gideon
kimwira we Gideon uyu njamba ĩno ĩrĩ hinya, kimwira ni umuthurite nigetha arũĩrĩre Isiraeli. Ici nĩ njamba ciaku Ngai, uroiga anake nĩ njamba, na nĩcio twakwamũrĩra njamba ici irute wĩra waku. Airĩtu nĩ ikeno magũkenagia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩo twakwamũrĩra airĩtu aya magũkenagia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ twaiga ciana citũ nĩ ndathime, twaiga anake aitũ nĩ arathime, airĩtu aitũ nĩ arathime, arĩa me TV nĩ twaiga nĩ arathime, arĩa me online twaiga nĩ arathime, arĩa me njĩra-inĩ anake aitũ na airĩtu aitũ magĩũka twaiga nĩ arathime, arĩa matanahota kana matekũhota gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ twaiga nĩ arathime. Ciana citũ itingĩrumĩka, ciugo ciothe iria cianario negative igũrũ rĩgiĩ ciana icio ciothe nĩ twaciharagania, nĩ twaciũraganga, twaiga ciana citũ nĩ arathime. Kũrĩa marumirwo nĩ twaharagania na twaiga ya nĩ arathime. Kũrĩa merirwo matikateithĩka twaiga nĩ megũteithĩka. Kũrĩa moheirwo gĩthomo kĩao nĩ twamahingũrĩra. Kũrĩa moheirwo nĩgetha matũre marĩ akĩĩgu nĩ twamahingũrĩra, twamuga nĩ ogĩ na nĩ megũteithĩka. Kũrĩa merirwo matikanona mawĩra nĩ twahingũrithia mĩrango ya mawĩra. Kũrĩa mohirwo na mĩrimũ ya ndĩra na iruka na marĩtwa ma gĩbamĩrĩ nĩ twamohora, tũiga aya matikũnyitwo nĩ mĩrimũ ya iruka, mĩrimũ ya ndĩra na ya bamĩrĩ. Kũrĩa marĩtwa mao matũraga mamohaga matikanathiĩ na mbere, tuoraganga ciugo icio, twaya matigithũkania nĩ arĩa matuĩtwo, twaiga aitũ nĩ arathime, nĩ njiarwa ndathime, nĩ ciana ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, twakũgoca rĩtwa rĩaku na twarĩtũgĩria nĩ tondũ nowe wagĩrĩire kũgocwo na nowe wagĩrĩire kwambarario. Nĩ twakũnenehia na nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mũtheru, na nĩ tondũ wĩ mũnene, na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Thank you. Gĩthiĩ mũikare thĩ. Merai marathimwo nĩ Ngai, na Ngai ameke wega, mere na Ngai amarũĩrĩre. Nĩkĩ mũtaramarathimithia? Kai mũtanakena maongoza? Nĩ mwakena? Ngai arogocwo na mbarari. Geithio ũrĩa mũriganĩtie nake, mwĩre ndikwĩrĩga. Ndũgeithio no ũcio ũngĩ wĩ thutha, no mũrore gakuo karĩa ũkĩrĩte, no mwĩre wĩ mũthaka, mwĩre no ũrathiĩ ũgĩthakaraga. Geithio no ũcio ũngĩ, no ũrĩa mũtarana, rĩu geithio ũcio mũtaranagĩria, mwĩre ndirĩ na ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ ngũrekeire, no mwĩre thonga gatĩ gaka ke mbere, mwĩre harĩa wĩcukagĩrwo no hau hore mitu kũrega gũthonga mbere. Ndũmwĩre ũguo, ĩni ũgatige nĩ waigĩhuria mũrata gĩtĩ kĩu nĩgetha arĩa marĩ thutha nao moke mbere. Mwĩre harĩa wĩcukagĩrwo no hau hore mi gũkũ ngĩe sawa, kana tiguo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio na kũnenehio nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ gũtũra arĩ Ngai. Geithio ũrĩa mũriganĩtie rĩu tondũ nĩ agĩthongo, mwĩre Ngai akũrathime, no tigae kũgia kanitha ũthongage ũguo mbere. We Mĩrithĩ ndirona gĩtĩ mbere yaku hau, kuna mtu hapo. Wow, tunashukuru Mungu na tunalinua. Wasonge mbele, naona viketi hazijakaliwa. Hakikisha umesonga mbele. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Ujue kwamba unaelekea kulitoa dhabihu, lakini kutii ni bora. Nani aliyesema yale maneno? Ni Nabii Samueli, alielekeza yale maneno kwa mfalme nani? Sauli. Kaimutoi gĩthwaĩri na inyuĩ mũroka kũnjĩra thaũrũkĩ. Si leo ĩrocio ngĩ mũthenya wa mũthenya wa anake na airĩtu na mũkauga atĩ thaũrũkĩ. Mwambie Sauli icio ingĩ cia thaũrũ tukaria sa. Leo ni siku ya vijana, mwĩre aye ndũkĩmũgeithie kana tiguo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya nĩ mwagwo pastor wanyu oka akamugithia ihoya rĩa tomba. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru, na tũgakena nĩ tondũ wa anake aitũ na airĩtu aitũ. Ngai amarathime na meke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Merei marathimwo nĩ Ngai. Nĩ wĩra ũcio mwega maruta. Ithuĩ matiaruta wĩra mwega. Nĩ Ngai. Wona mwana waku ona agĩũka kanitha. Ngai. Nĩ igũrũ rĩeka atĩa? Rĩathana. Wona mwana waku e mũciĩ. Wona mwana waku atĩ nĩ ũramwĩra njĩkĩrĩra maĩ kĩraĩ ndĩthambe. Nĩ Ngai. Ciana citũ ciĩ ũgwati-inĩ. Irigicĩirio nĩ mĩtangĩũko. Ona agĩũka gũkũ kanitha-inĩ kauga atĩ mwanake wakwa okaga kanitha-inĩ ndona ena tũmĩtugo tũtarĩ twega. Gũtirĩ ũkaga kanitha-inĩ na mĩtugo mĩega. Tũkaga gũkũ tũkarũgwo tũgathondekwo na tũkagĩra. Mwathani arogocwo. Koguo kanitha tunakuja kuundwa. Gũkũ nĩ kĩganda. Na rĩrĩa tũkagĩra tũthondekwo twagĩre nĩguo tũkaingĩra gĩikaro. Ko twakinya matu-inĩ gũtirĩ gũthondekwo. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Uka Irene nĩgetha twĩtĩre ageni arĩa me gũkũ, ageni arĩa matũcereire rita rĩa mbere moke nĩgetha tũkĩmahoere na Ngai witũ rĩtwa rĩake rĩgocoka. Irene eko kogũire mwĩrei arathimwo nĩ Ngai. David Mwathani agocwo. Ũgũtũra ũguo. David ngakũrehera nginya hau. Ũmakagia mũno David. Ũkogeithie Irene David. Mwĩrei arathimwo nĩ Ngai. Ũndũ hiũhe we. Ithe ndũranjĩrire gwethere. Mũhĩmbĩrie. Merei marathi. Ndũmũhĩmbĩrie mwena ũcio ũngĩ nĩkĩ? Peter we ndũgoke kũgeithia Irene. Nĩkĩ ndũnamũria rĩtwa rĩu rĩngĩ? No mwĩre ndũrĩ mũndũ. Akwĩra nĩ arĩ mũndũ. Ũgũĩ weterera kĩ we? Twauma kanitha mũcemania harĩa thutha wa hema. Kana tiguo? Aya ndĩmanyitithanagia kĩa hinya. Ona Peter nĩ nyonete ũngĩ. Nĩ ngũkuonia thaa ici. Ndiĩtindaga haha ngĩhoya. Irene ndũkĩgeithie kanitha. Nĩkĩ rĩu mũthekereire Irene? Ũrĩa ũcio nĩ arĩ mũndũ. Amarĩtwo njĩtagwo Irene Nyambura na makĩria ũguo ndĩ mũhonoku ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ona makĩria ya kũngũra na mũrathimwo nĩ Ngai. Microphone ĩyo ĩna thĩna. David nĩkĩ? We Peter ikara thĩ. Nĩkĩ ũrarehe microphone na gũkũ? Niĩ ndiendaga maũndũ mamwe niĩ. David mũnengere na guoko kuorio wega. Mũnengere rĩu wega. Nĩ nĩkĩ? We Peter we ũrenda gũthũkia maũndũ. Mwathani agocwo kanitha. Amarĩtwo njĩtagwo Irene Nyambura na makĩria ũguo ndĩ mũhonoku. Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nderwo njũrie kana kwĩna mũgeni atũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ hau ũrũgame na nĩ twendete ageni. Wow. Ageni masimame. Ũkai haha mbere. Nĩguo mwerwo nĩ pastor witũ Irene. Amen. Mũke mũkĩinaga rwĩmbo. Ĩkĩrai rwĩmbo igũrũ. Nĩ mũraina rwĩmbo? Ndirarũigua. Mamu ndirarũigua. Ndũkĩheo microphone kĩine na hinya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Grace wa Mbũi wa Inaina kana Mama Yvonne. Ndĩ mũgeni gũkũ Forteford ikarĩte mũno no mũtumia wĩ harĩa wĩtagwo Anjeri nĩ mũrata wakwa. Although nĩ ndĩrakoretwo itarĩ na handũ ha gũka gũciriki tondũ nĩ njikarĩte ihinda iraihu mũno Anjeri anjĩra njũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndaigua nĩ ngwenda tũnyitanagĩra na inyuĩ na nĩ ndĩũkaga. Thank you.
Wanjerie ha. Oh wow, mwire yarathimwo ni Ngai. Ni guturehera mugeni ithe tiguo. Turero twi marua ki? Ma Ngai, uthio githomeka ungiona utarehaga mundu kanitha. Ira Ngai ni ngubatara gukuru. Ati ndugucagiriria mundu uguo kuma Januari nginya December. Ni urabatara gukuru. Thank you Ngai akora. Ati watu raitagwo atia? Oh Mama Yvonne, thank you na karibu Theophilus 44. Amen. Tikana na koreke gathakire o hau tu. Mwathani agocwo. Amen. Hamaritwe njitagwo Nancy Waithira kana Mama Peter na ndire muhonoku. Wow. No ni ukuhonoka umuthi? Niguhonoka umuthi tondu ni twanduite. Yani ni ndathia kanitha no ndiatuite itwa ria kuhonoka. Amen. Mutheni ukuhonoka Ngai witu akurathime. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Njitagwo Catherine Wainaina na ni ndiracokeria Ngai ngatho ni chance ino ya guka guku ni njukite once no riu mwanjitikiria ni ngukorwo hamwe na inyue. Ngoretwo ngifuata TV Theophilus TV na riu ndatua itua ati ni ndioka kanitha ni guthii na mbere na kumenya Ngai na guthii na njira cia Ngai na Ngai amurathime. Amen, amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Njitagwo Mama Hana kana nyina Hana ni honokete Jesu ni mwathani ngaigua kumucokeria ngatho na kumwambararia. Nyonaga TV-ini nyumite gicagi mwena wa Nyeri ndirokete kwa my sister ajira tuke tuthome kanitha na nindakena ni kuingira kanitha uyu ngaigua ndi murathime ni nginya ni kigoco Ngai atuike wa kumurathima. Amen. My sister eha my sister. Wow, murorei mwire yarathimwo ni Ngai. Rathimwo ni Ngai. Na Ngai amwike wega. Na my sister ru turehere my brother. Kana mutire brother. Ni hari? Mutire brother. No ithe mutire na twana. Iri muturehere anake acio. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngeithie guo ni tondu wa Mwathani. Rathimwo ni Ngai. Ndi muhonoku Jesu ni Mwathani ni ahonoketie ngoro yakwa. Akandeithia mithiire-ini yo thingu na akamenyerera. Nie ndi mugeni guku. Ona gutuika ndire mugeni kuria Ngomongo ni thiete kuo o rita rimwe na nikuo nguthiaga no riria nginyire haria kiwanja ndakora ngari ndiraihura ndoka na nduthi ndaigwo haha ndauga riu kuma ha guthie na guku na nduthi ni nguriha goro muno na ndaigwa guku kigoco kia iguru muno ndera Ngai nie nguthie guku tondu no korwo mugate wakwa wa muthi uhaririirie guku ndatua matua na ndaiga ni nguingira okahora na ndoka ndakorerera kigoco na ndi murathime. Mwathani arogocwo. Nyumite mwena wa witeithie na nie ndiroragira TV-ini na ngabuata maundu maingi na ni ngoretwo ngiakika. Mwathani arogocwo na ni ngoretwo ngikura kiroho na ni ngoretwo ngimenya maundu maingi na ni ngoretwo ngimenya Ngai na njira ingi. Mwathani arogocwo. Uguo ni nyumite revo-ini ya haria ndirari thi Theophilus TV itanoka na ngoyo revo ingi. Mwathani arogocwo na ngamenya ithuothe twi ciana cia Ngai na twititwo uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngacoka ngamenya ihinda riria turi ni ria kumatha Ngai no theru no thingu na manaroho. Mwathani arogocwo. To uguo wiki ni nyinaga ndi murathime na nyina nyimbo cia kugoca Mwathani na ingihutia chorus imwe na ni nyimbo iria nyinaga cikoragwo cire wira wakwa na ni nguhutia kibungo kimwe na chorus. Na tuire njoetwo ni mehia na ndiekurana ndieũĩ na nyarirĩkĩte ngathĩna ũkĩnjiguĩra tha mũnyendi na tũire njohetwo nĩ mehia na ndiekurana ndieũĩ na nyarirĩkĩte ngathĩna ũkĩnjiguĩra tha mũnyendi nĩ itua ndatuire ngũrũmagĩrĩre mũnyendi nĩ itua ndatuire ngũrũmagĩrĩre mũnyendi magerio magĩũka ndatuire ngũrũmagĩrĩre mũnyendi maũru magĩũka
itwa ngoro magirire munyedi ne itwa ndatuire ngoro magirire munyedi ne itwa ndatuire ngoro magirire munyedi rathimo-inĩ Ngai ũngĩingĩra YouTube ũthiĩ search Mary wa Ngeci nĩ ũkũngora kũu na nyĩmbo ingĩ nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Mwathani arogocwo na nĩ ndĩ mũndũ na nĩ ndĩ twana tũtatũ rathimo-inĩ Ngai. Mwathani Jesu agocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Wangũi kana mama Kamau. Niĩ thomaga independent ya Kahawa West. Ũmũthĩ ndauga njũke ndĩmũcerere. Amen. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Irene kĩmacokerie ngatho no cokie ũmahoere ũmarathime. Thengio ageni aitũ nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Thengio ageni aitũ nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Mũigue mwĩ karibu gũkũ nĩ twendete ageni na makĩria ya ũguo tuikaraga ngui-inĩ rĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Waga ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũngĩhota gũikara na ũrĩthiaga ũkauga gũtirĩ Ngai, no makĩria mũtũrie ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũguo nĩguo ingĩmwendera. Tũcokie ngatho. Nĩ thengio Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwamba wa kĩheo gĩkĩ watũhe kĩa ageni Mwathani makinya nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambarĩria Mwathani Baba. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ona wĩra ũrĩa wothe maruta Mwathani, maiguire nyĩmbo cikĩinwo Mwathani, ti ithuĩ Mwathani no nĩ gũtĩĩa na nĩ ndakwambarĩria Mwathani Baba. Ũgoci wothe nĩ waku Mwathani, ngumo na ũgoci ciothe reke ũciamũkĩre Mwathani. Nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani. Ona arĩa megũthiĩ kanitha iria ingĩ matungataga Mwathani na arĩa tũgũtigwo nao Mwathani, tũgakwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Mwathani, na nĩ wega-inĩ wa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Thank you. Mahũrĩre irũhĩ rwega magĩikara thĩ. Ngai akũrathime Irene. Mera imwe karibu sana. Na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Koguo ageni aitũ Ngai witũ amũrathime na karibuni Theophilus Church Githurai 44. Pastor Daniel rũgama nĩgetha go introduce kũrĩ ageni aitũ. Nĩ ũngĩarũgama haha mbere hanini nĩgetha ũkĩmageithie no mere harĩa mũgũcemania nao. Mwathani agocwo kanitha. Praise God. Ageni njĩtagwo Pastor Daniel, tũgũcemania harĩa nja thutha wa hema, thutha wa tũma kanitha mũrango-inĩ o hau na Ngai wa muoyo hamwe na inyuĩ. Atĩha tũma mũrango-inĩ hau hema-inĩ o hau hema-inĩ. Kĩrĩu athi harĩa David maracemania na kĩrĩa. Amen. Ona mũcogothi Pastor Daniel nĩ sawa. David njiguĩra na ũndekere na ũnjĩtie mbũthĩ tondũ nĩ ndĩ ciakwa naniĩ nĩ hikanĩtie. Tũgũcemania harĩa thutha wa kĩgongona na Ngai nĩ egũtũrathima ageni. Amen. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Etagwo Pastor Daniel na kũrĩ ageni nĩ tũrĩ pastor witũ etagwo Pastor Monica Kuria ndarĩ kuo maternity leave, na ũrĩa mũnyinyi wake nĩ Pastor Daniel na nĩwe matungataga nake gũkũ. Niĩ no kwĩrwo njĩrirwo njũke na ndagĩathĩka, harĩa ngĩrirwo njũke nderwo njũke ngagĩũka. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũcio ũngĩ wĩ mũrathime. Ũgaikaraga ũkĩmũririkanaga. Nĩ thaingĩ mũno nĩ ambagia meciria, akathiĩ meciria magathiĩ, ũgaikara ũkamwĩra wĩ mũrathime, ũkamũririkanagia. Githĩ tiguo? Nĩguo ũndũ ũrĩa mwega. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thaa 5 kana thaa 6 yatikia ndagĩka 26 na ihinda rĩega tũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Koguo ruta Bible yaku, urute notebook yaku, urute karamu gaku nĩgetha tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Thĩinĩ wa tukĩingĩra thĩinĩ wa kiugo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Na tũtanatonya thĩinĩ wa kiugo, mũthĩ nĩ mweri cigana? Ũmũthĩ tũrĩ cara nĩguo tũgire kũruta mbeca cia horo. Nĩ ũmũthĩ? Nĩ rĩ? Tũrĩ cara nĩguo tũgire kũruta mbeca cia horo.
Ni umuthi. Niri. Rehei mbeca cia horo. Ndiona mugiko. Rehei mbeca cia horo. To murenda kunjira ewengi nigetha mutikanoke wengi tugoka twikore guku na Pastor Daniel. Rehei mbeca cia horo. Twambiririe na yuthi. Mwatungata wega muno. Rehei mbeca cia horo. Rugamai uguo mugutongoretie kinara wetu simama. Uguo mukugocete Ngai airindwikange. Muturehere mbeca cia horo. Niki atumia murarora ciana na ni nyumu bati gukorwo mwi haha na thuri. Nitweranie ntukuruta mbeca cia kuriha hall na no amenya ntukorwo twi mahoya-ini koguo. Rehei mbeca citu cia kiria yucio turi cara witu. O marehaga haha. O uka Rose nigetha weherie indo ciaku haha. Rose athire ku? O ni uthire kuraihu mami witu uka haha. Kana maigirire metha-ini ri igirire ihare ha Pastor Monica tamburukie biu. Atamburukie wega George nawe cikarie hau. O umetuma ni sawa. Kahingure biu gaka kirio ni uguo. Rehei ithe wa Karecho mwathani agoco ndurehe mbeca cia horo. Kana urenda kuga ati mutumia aku ndathomete guku kiumia kigima. Amweri uyu no atwire uguo. O namba yakwa ni 07 tugwikira namba-ini yakwa Kenya bendore kana ina M-Pesa balance ndiri. Tugwikira namba-ini yakwa 0721237982 0721237982 0721237982 ndio namba yakwa ya thimu na turenda besha na turetikia ni tukuona ciringi 100 mundu gwitwa atia Triza Njuguna ni ndamukira ciaku Ngai akurathime cio ni Triza Mushume kana tiwe haya mundu gwitwa Florence Mushoki ni ndamukira ciaku Jane Wambui ni ndamukira ciaku Peter Kemani ni ndamukira ciaku mundu gwitwa Catherine Njuguna ni ndamukira ciaku Alice Goge ni ndamukira ciaku Monica Bogwa ni ndamukira ciaku turaruta mbeca cia kuriha hall muthenya wa muthi na ni tucokagia ngatho kanitha wa online THEOPHILUS online members ni mututaithagia kuriha hall ino ni turihaga kanitha uyu na turihaga ciringi 50,000 na tucokaga ni tukoragwo generator itu twikira maguta ni turihaga token twikiraga token na ni turihaga andu aria tukoragwo no guku awira koguo tufataraga o ciringi 100 ciukaga 112 no ciringi 12 mutioi ni Pastor Monica rutaga o mweri koguo tugagicokia ngatho andu makirehe mbeca ciao haha rehe kiria wina kio gikunjurite ndukarehe ati ukunjanitio hithanitie ni Ngai waku urarutira muhe kiria wina kio kiria uraigwa ni wiganiire umuhe na ngoro yaku iri yothe na aria mari TV ni Ngai amurathime mugituteithiriria ukorwo tukiriha Ngai witu amurathime Charles Guju Ngai akurathime Simon Duati Ngai akurathime mundu gwitwa tia Gertrude Priscilla kuma US Ngai akurathime na gwike maundu mega ni ndamukira ciaku mundu gwitwa tia mundu gwitwa Simon Kimani ni ndamukira ciaku Faith Njuguna ni ndamukira ciaku Joseph Dongo ni ndamukira ciaku mundu gwitwa Anwa Ngoi ni ndamukira ciaku Ngai akurathime na gwike wega aya mundu gwitwa Jacinta Mugenda ni ndamukira ciaku Ngai akurathime mundu gwitwa Augusta wa Njugu Ngai akurathime ndamukira ciaku mundu gwitwa Helen Njoki ni ndamukira ciaku cio neti aledi witu wa guku Ngai witu amurathime na mwike wega mundu nakio gwitwa atia mundu gwitwa Catherine Wainaina ni ndamukira ciaku Kezia Karanja ndamukira ciaku Gladys Wairimu Njoroge ucio ni mutumia wa Pastor Daniel ni ndamukira ciaku Ngai akurathime na gwike wega na ngagicokia ngatho muno muno makiria Ngai witu amurathime na mwike maundu mega na aromurwirira na amutirire githithi gietha ni tondu wotugi wake Susan Muhari niki mutararia mukirehe muroka mukirite nginya mundu akamaka Catherine Angela
Ngai akurathime. Mundu gwitwo Kenneth Kibe, Ngai akurathime. Pastor Grace Loman kuma bururi wa Austria, nidanyita ciaku, Ngai akurathime. Leonard Wainaina, nidamukira ciaku, Ngai akurathime na gwike wega na rokurwirira. Mundu gwitwo Catherine Angela, ni wocio ndauga. Sarah Chege, Ngai akurathime. Ann Masharia, nidamukira ciaku. Mundu gwitwo Susan Muhari, nidamukira ciaku, Ngai amurathime. Martha Ng'ang'a, Ngai akurathime. Hiram Gathondu Ngige wi bururi wa US, nidamukira ciaku, Ngai akurathime. Paul Wajiro, Ngai akurathime, ndamukira ciaku. Na mundu gwitwo atia Irene Kamau, nidamukira ciaku nawe, Ngai akurathime. Tabitha Waithaka, nidamukira ciaku, Ngai witũ mũrathime. David Murugo, Ngai akurathime na gwike wega. Jane Njoki Kifathi wi bururi wa US, nidamukira ciaku, Ngai akurathime. Cecilia Thumbi, Ngai akurathime na gwike wega. Wallace Lagat, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ngagicokia ngatho muno makiria. John Mukere, Ngai witũ amurathime na mwike maundu mega. Ni mbeca cia hall turahoya, na turahoya ciringi 100 tu, na tuciamukagira o mweri kwirutira. Na tiate ni harambe tukorogo twinayo asha. Beth Gateri wi bururi wa US, nidamukira ciaku, Ngai akurathime. Mundu gwitwo Daniel Mushiri, pastor witu, nidamukira ciaku. Pastor Monica, we onokorwo wi maternity leave ndiramukira. Ona ndururu ciaku ndingikuhithirira. Haya, Hana Wambui, ndamukira ciaku. Henry Masharia, ndamukira ciaku. Ann Samuel, ndamukira ciaku. Tabitha Jenga, ndamukira ciaku. Lea Mwaura, ndamukira ciaku, Ngai akurathime na gwike wega. James Kimani, ndamukira ciaku. No turathi na mbere. Milka Gitau, Ngai akurathime wi bururi-ini wa US, nawe ndamukira ciaku, Ngai witũ akurathime na gwike maundu mega. Ngagicokia ngatho muno makiria. Ndamukira ciaku Milka Gitau, Ngai witũ agwike wega na tugagicokia ngatho muno makiria. Mundu gwitwo atia Lois Muthoni, ni Lois Muthoni, Lois Njoroge, Ngai akurathime na gwike wega. Nidamukira, Ngai witũ arokurwirira na gwike wega. Penina Njeri, Ruth Njoroge, ni ngatho muno makiria. Mutikumera marathimo ni Ngai, mutikumaраthimithia. Aya, mundu gwitwo Louis Nyokavi, Ngai akurathime onawe. Mutikimwire arathimo ni Ngai na mwike wega, ni tondu Ngai witũ ni mwihokeku na ni mutheru. Tabitha Chege, nidamukira ciaku, nawe rathimo ni Ngai na Ngai agwike wega. Penina Njeri, rathimo ni Ngai na Ngai agwike wega. Ann Mwaura, Ngai akurathime na gwike wega. Ni ngatho. Jane Gatino, Ngai akurathime na gwike wega. Martha Kagiri, Ngai akurathime. Namba yakwa ya M-Pesa ni 0721 237 982. Negukuhe maritwa Rachel Kuria, na ni mbeca cia hall ti ciakwa, ni cia kanitha na irutaga wira wa Ngai. Na ngenaga ni kumenya tithu twikaga mathabu ni amarigagia nacio, kana tiguo? Ninyu mwikaga mathabu na nitukumwiritia balance. Tondu icio nguo ni njeru, George Kiarie. O Sunday uroka na nguo njeru, o Sunday. Ngai akurathime na gwike wega. Rachel Chege, onaenda mukira ciaku, Ngai akurathime. Agnes Kimani kuma mwena wa bururi wa US, onawe ndamukira ciaku, Ngai akurathime Agnes Kimani. Monica Nyambura ni aruta ciake, muhurira irohe pastor witu. Ingiatinda ngianirira guku we, ni atutumira. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Na Hashon Nyambura, hurira ipro wakwa makofi, mwire arathimo ni Ngai na Ngai akimwike wega. Alice Waithaka, arathimo ni Ngai. Mary Maina, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Tugagicokia ngatho ni tondu wa wirutiri wanyu. Turahoya ciringi 100 Mary Maina, Ngai akurathime. 100 tu ya gukorwo tukiriha hall na mahuthiro ma kanitha. Na nikio wonaga thikũ icio na ria turathie live ndirengekaga, kwi hindi token irarengekaga. Kuma riria treasurer witu moire wira ndirengekaga, kana ni rengekaga George? Ndirengekaga, cietinikaga oro rimwe hua. Ukaigua generator ni yathira maguta hua, ukona Jimmy ahuria kaboda akahiuka akagira mama tano, agoka akarurumia
kanira ndagika 5 gakahora nyingi agatenyera. Ngai ni mwega kuma riria muoire wira uyu mugiambiriria gutunyitirira ni tuonete utugi wa Ngai. Esther Kimani rathimwo ni Ngai ni twamukira ciaku purity njao. Ngai akurathime tutigitio hanini tukinyie ngiriga na merai marathimwo ni Ngai tutigitio kindu kinini abai mutwire cianyu wakana mutirona Ruth Kimani kuma twika treasure juiri arathondeka o Sunday kana tiguo George ni tuguthuthuria ni utugi wa Ngai na tha cia Ngai. Amen. Aha mere Jehovah ne wega. Praise God. Praise God again. Twa Ngai to he 15,870 not to heago ngiri 20. Koguo nĩ ndĩrenda mũke ũrĩngĩ. Hei rĩu ũkĩrai wa Vanessa tũkwambĩrĩria nawe nĩ thakarĩte mũno ndũngĩthakara ũguo ũtarĩ na mbeca. Hei ciringi 20 muone cigĩkinya haha ũguo. Hereni witũ cia lady ukira kezia none redo tunyuite juice hei na ria Susan Njoro waithira wa Njoro ndamukira ciaku Ngai akurathime. Ona Margaret Kimani Ngai akurathime ndamukira ciaku Ngai akurathime amurathime na muike maundu mega nitukenaga ni wirutiri wanyu tukauga Ngai amurathime na muike maundu mega. Rehe kiria wina kio na kana ni 20 bob ndugetigire ndukae kuira kiria wina kio. Yes. Rehe ukiu wina kio. Na next month Ngai niagakirathima ongerere as long as waruta na ngoro yaku yothe Ngai agagwika wega. Ngai agagwika wega. Nancy Wajabushi Ngai akurathime ndamukira ciaku na Ngai witũ agwike wega. Mary Njeri Ngai akurathime na agwike wega. Gagicokia ngatho Ann Kinyanjui Ngai akurathime na agwike wega. Purity Njau nĩ ngatho mũno makĩria Ann Maina, Mary Maina, Alice Waithaka Ngai akurathime na agwike maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtheru nĩ wĩra wa Ngai tũraruta na Ngai witũ romuonekanĩra. Ruth Njoroge Ngai akurathime. Alice Mukami kuma bũrũri wa US nĩ ndamũkĩra ciaku nĩ cianginyĩrĩra wega Ngai akurathime. Alice Mukami Ngai agwike wega. Mũndũ gwĩtwo Jane Wangari Ngai akurathime. Nancy Muriuki Ngai akurathime na agwike maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru. Rehe iyo kĩndũ kĩrĩa ũkũrehe na one Ngai witũ nĩ agwĩka wega. Na kana nĩ 50 bob. Na gikorwo nĩ ũkwenda tũkũhe change no korwo wĩna mbeca inyitanĩte. Tũtirĩ na thĩna. Tũtirĩ na thĩna. Haya Rita Njoki angĩkorwo kwenda wĩna igana no kwenda kũruta 20 ũgoka kauga ndenda kũneana 20 ithuĩ nĩtũcokagia change tũtitunyanaga. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtigarĩtio hanini cikinye. Ngai amũrathime arĩa me online. Namba yakwa nĩ 0721237982. Tũrute mbeca cia kĩgongona na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ gwĩtwo Rosemary Karanja nĩ cianginyĩrĩra. Susan Wanyoike nĩ cianginyĩrĩra. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai marathimwo nĩ Ngai. Ugai tũrathimwo nĩ Ngai. Ithuĩ nawe ndwaruta ndũkananyarare kĩrĩa waruta. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrathime. Nĩngwĩraga ũhoro wa mũini ũmwe wa gospel. Nancy Kamau ciaku nĩ ciakinya. Ngai akũrathime. Nancy Kamau na ũngĩ na Grace Rungu nĩ ciakinya. Bosco Mushiri nĩ ciakinya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũndũ gwĩtwo Paul Mwaniki nĩ ciakinya. Ngai akũrathime. Jane Kafucho nĩ ciakinya. Ngai akũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩngwĩraga ũhoro wa mũini ũmwe wa gospel. Nĩ gospel artist na ahũrĩire mũthenya ũmwe ngiuma wĩra rĩrĩa ndarĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na ahũrĩra thimũ akoragwo na hĩndĩ akinyĩte mũico igua enda kwĩyũraga. Gĩthiĩ nginya gwake GITHURAI gĩa 45 ahũrĩra rũcinĩ rũu ngĩmwĩra reke thiĩ wĩra ndaimĩra nĩ ngũka. Ĩhĩ ahũrĩire ngiuma wĩra ndatwaraga bishop na okaga ngwendaga kũnyihia rũgeno rwake ruothe. Arehaga rĩmwe nĩ arehaga ciringi 16
tondu ringi araheirwo igana na ki akarehe ciringi 16 ni ukaga akarehe ciringi 30 tukahoya nake. So ndukananyarare kiria winakio, ndukaneire. Koguo ri umenya ni kuri Ngai. Rispa Njuguna, Ngai akurathime. Teresia Mwangi, Ngai akurathime. Maria Miringu, Ngai akurathime. Laura Rokere, Ngai akurathime. Sara Mwangi, barikiwa sana. James Kamau, barikiwa sana. Masi Kimani, Jimmy Kiongo ndire ndirona ciaku, ndire ndirona no njeterire. Jona Kimani, Ngai akurathime. Selina Mobi, Ngai akurathime. Faith Gathoni, Ngai akurathime. No atutumira ciringi 1000, Ngai akurathime. Mundu gwitwo Catherine Mburu, Ngai akurathime. Teresia Masharia, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Na mundu ungi nakio gwitwo ati Agnes Mburu, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Masi Masharia ni ngatho muno makiria. Ona Alice Kamau, Ngai akurathime. Giteire mutwire haria tukinyite. Meriga Shengo, ona irathimo ni Ngai. Tuna 18550. Wow. Ngai amurathime. Ithimu ira uhura ruhiu ire Ngai ndathima. Ithe hau tiho wahota. Yes, hau niho wahota. Hau niho wahota. Na Ngai witu akurathime. Njiriga kuga ni last week ndaugaga wira wa Ngai ungikehanda wirugamirire ni woyaga ihinda rinene. Ungitara kanitho wina mwakana no nduri wahota gukorwo kirihira kindu gigwitwo hall. Ndukaigwiciria ati riu haha mathanduku maihuraga nikio Pastor Monica arongereire kana tondu ni maihuraga mathanduku maya no uke gutara haha omake kigwa kanitho kiru tucio ni ithui tuturite twikite top up. Ithe ti hindi murambiriirie na mwina mieri igana 6 itandatu ndwira Ngai akurathime na Ngai witu gwike wega. Susan Karanja, Ngai akurathime. Margaret Kierie, Ngai akurathime. Masidungu, Ngai akurathime. Reke njuge tu Ngai amarathime na meke maundu mega. Ni ngatho ni nyendaga treasurer na assistant wake ukamiria Ruth Kimani getha ma confirm ndiuma na mbeca hau koguo hatiri na ciakwa cio nicio twakorwo tukiheo ni kanitha wa online. Twaheo nwaciona ni cigana George iria ingi ciagiuka ndigukimwira ni ciongerereka. Koguo Stanley Monye ni ndakinyitirirwo ni ciaku. Koguo Ngai amurathime. Kanitha no watuhe ciringi 18 na 550. Uga Ngai witu arogocwo. Ira Ngai ni wega ni kiria uheire. Ngai urwambarario. Ngai urotugirio. Ndagika nini tu ugakorwo kanitha utuhete mbeca icio ni mbeca nyingi to ni cia wira wa Ngai na ti gutunyana. Tutinendia maguta, tutinendia ihato, tutinamwira ni roho wa Ngai uraria. Ni uri he thogora to ni kuo ukaga gwika atia guthoma. Lea Jenga ni ndamukira ciaku. Ngai akurathime na agwike maundu mega. Naguo kanitha wa online Ngai amarathime na meke wega. Ni marigagwo ni kirimo itatangathaga ciao. Hurira Jimmy Kiongo ruhi nake ni atutumira ndinda ngemetia. David onete ciaku ni unjikeirie no anjikiria o ni kundumira guikara njeteire George cia ciaku. Ibrahimu ithe wa witikio no anjikiria ni guikara njeteire gutinda ngimurandura. Joshua Mwangi ni ngatho. Kanitha wa online ni matuhe ona mundu gwitwo Leonard Wainainake, Ruth Kimani kana George Kierie nigetha mamwire kanitha wa online watuhe cigana. No nie no hithanie nigetha ndigwo nacio haha ngerere kwa murata mwende tuthi twikire. Ngai twakumio. Kanitha online wahota gutuhe 73 na 861. Ngai amarathime. Ngai amarathime. Ngai amarathime na amaturie na amatongie. Amen. Thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai amurathime na mwike wega. Kanitha wa online makorwo magituhe 73
na 941 na ndirona aige aria madumire message ti ati ndicionete ndirona aige maranjira nigugutumira thank you kiria guikirio ningwira Ngai andeithie gukorwo ndi mwihokeku na nigukinyia ciothe koguo George Keria ni muguciika ithabu nigetha turute 10% na nigetha kuma hau ndimuikirie cingi nigetha mukirute wira wa Ngai. Thank you. Twithiini wa thimo niho turaingira thimo turaingira thiini wa thimo abai murugame na iguru twambe tugoce Ngai. Yes. Oh, tuticihoeire inyu mutirandirikania. Thank you. Ruth, gioke we microphone. Uko hoene no tondu icio ingi ndiramenya niki cina thina. Thank you. Ona ni kuzihokera microphone yaku ewa moyo akurathime na nigwendete muno makiria tiganiwe igiturajia mbeca cia Kimani tigane mam igituraga foraga Kimani ndamuforaga o tukoka akiga kigoti gathiga fora no hindiria mama turutire kufora ni kuru Kimani ona gitiga milioni ona ni amakaga akoria yani mbeca ciarara hana wararaga mwira tondu ndimukure kogo mam ninakupenda sana umenitoa mbali umenitoa ekeitoi awa nituoka mbere yaku Mwathani tukwire ni wagiriire na tukwire gutire Ngai ungi tawe ni thengio Ngai wa matu-ini ni gutukinyia ihinda riri Mwathani ona ni thengio ni gutwarana na ithui kuma Januari kinya twi mwaka gatagati ni twagutia Mwathani na ni twauga ni wagiriire thengio Ngai wa matu-ini ni kiria giothe utwihokeire ti kwagirira twagiriire maitho-ini maku ni thatu tuiguagira Mwathi wa matu-ini ngumonogo cigucokerere tha ciaku irotura muthamaki uritho tuiguiriire ni ndagutia Mwathani ona ni ndagucokeria ngatho thengio Ngai wa matu-ini ni gutwihokera githima giki baba Ngai wa matu-ini ni thengio ni gutwenjera githima giki ni thengio Ngai wa matu-ini ona ni gwitikira tukione ndagutia na ndagucokeria ngatho ni undu wa githima giki kirotura Mwathani kurwaga mundu kaujuga mai maya Mwathani kurwaga mundu ukahoria mwaki uyu Jehova ona kana urehere ngujigo Mwathani reke uturio ririmbukite baba nitukuonete baba nitukuiguite ona nitukumenyete na tugakwenda baba nituigukwenda mbere tutioi baba Ngai wa matu-ini nitumenyete gukiririria ona nitumenyete gukwihoka ndagutia tu Mwathani na ndagucokeria ngatho baba ni thengio ni undu wa ndungata ciaku aria marija wa bururi Mwathani kuraihu na gukuhi no tondu mwe Ngai wakwa rathima wira wa moko mao Mwathi wa matu-ini baba Jehova Ngai wa matu-ini aramia mihaka yao Mwathani baba Ngai wa matu-ini ongerera ikabu ciao irongerereka Mwathani meke maundu mega na mautugi Mwathani makuririra ni ugima wa mwiri mahe makurira Mwathi wa matu-ini ni mawira mahe Mwathani kuri aria makwihokeire wira makwire baba gikahe wira muthamaki uritha ni wa gugutungata ni magutungatite me faithful baba Ngai wa matu-ini meke maundu mega ni ndagutia ni undu wa kanitha wa online baba ni ndagucokeria ngatho baba ni thengio ni wagiriire marathime tutondurie Beneza utungata uria ri thiini wa urothie na mbere awa ni ndagutia ni undu wa thuri atumia anake na iritu aria twi thiini wa nyumba yaku baba Ngai wa matu-ini tunyuaga githima-ini twi hakuhi tutire kuraihu tandu wa online Mwathani baba Jehova kiugo gikaria tukoragwo tuiguite mbere yao rathima atumia aya rathima iritu na anake Jehova Ngai wa matu-ini reke tukue murigo uyu Mwathi wa matu-ini wa gukwenda uria tugaga ni gukwendete tuonanie na ciiko citu Mwathani rathima wira wa moko mao rathima riumagariro riao Jehova Ngai wa matu-ini rathima micii yao ciana ciao na thuri yao Ngai wa matu-ini atumia ao Jehova meke maundu mega na mautugi na tundu baba ni turahuthire mawira maitu na kuriwe baba turirikane Mwathani tugakurutagira kiria giothe twiririirie baba tukarugamaga tukauga ni ndahanda kigongona ni ni nguriha ndi wika baba Ngai wa matu-ini gatagati ga atumia aya Jehova Ngai witu kuri aria gukuithia murigo ucio ona ni kuri aria Jehova Ngai witu muthamaki uritho wihokeire baba turabatara tha ciaku nigetha tukwende na mana roho ni ndagutia Mwathani na ni ndagucokeria ngatho naguo wira waku Mwathi wa matu-ini urothie na mbere haria tubatie Jehova ni gutirira
kwirira tukiri hahoro ino mwathi wa matini turahoya kiwanja giki gigutwika gitu baba Ngai wa matini na nitukwararamia twe aria me mbere itu na aria me thutha witu kiharo giki gigutwika gia Theophila mwathi wa matini gutire mundu gutuhingisha muthamaki uritha tu muthamaki uritha tuiguire tha twandikire kiharo giki gigutwika gitu milioni icio ibataranagia milioni 30 milioni 40 baba Ngai wa matini gutiri undu kuremaga baba Jehova twatangatha twauga muthamaki uritha ndikigongona-ini ndaguthaitha tu mwathani milioni icio 40 milioni icio 50 Ngai wa matini nicio twahoya baba niguo nicio twahoya mwathini baba Ngai wa matini mwako kiugo komanire Ebeneza nitukuigirira deposit Jehova tonduri Ebeneza baba Ngai wa matini mutumia cio gokauga ni autwitikira mwathani na tondu baba ni uheanaga ndaguthaitha tu mwathani turahuthire mawira maitu milioni 40 Jehova Ngai witu ni ugutwihokera tondu gutiri Ngai ungi tawe baba Jehova ni ndagutia na ni ndagucokeria ngatho thamaka tu Ebeneza tondu gutiri Ngai ungi tawe thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndetikia na ithuothe tuge amen. Ithe witũ rĩ igũrũ rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we ni wikagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ no gũtonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. tuheo rwimbo rumwe Ngai amurathime treasure itu na Ngai witu amwike maundu mega ni tondu ni mwihoke kwira ucio ngirathimwo ni Ngai na Ngai agwike wega mwire ndugatirage kanitha mwire riu ungitirire ri haha ingiika no ungiikarite amen. Ngai witu akurathime. George tuhe nyimbo twambe tugoce Ngai. Kama wewe
ndukigeithie andu atatu riu mwire ni ihinda ria kuigua kiugo kia Ngai. Mwire karibu sana tuigue kiugo kia Ngai na Ngai akurathime. THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. Ena Bible. Weva Vanessa iha Bible yaku. Oh, wonete totally. Thank you. Ngai witũ tũrathime na twĩke reke tũikare thĩ. Nĩ kũrĩ andũ megũkuna matirĩ Bible. Ige kũrĩ andũ mehithĩte hau na ndũrĩ na Bible. Mwathani arogocwo. Ithuothe twĩna Bible. Nĩ twendagia Bible cirio kuo. George, Bible irio kuo. Irio kuo. Koguo nĩ twendetie nĩ biacara tũrutaga ya Bible. Nĩ tũcokagira na tukauga kaingĩ na kaingĩ. Ni andũ aitũ tuonire maragura Bibles iria itarĩ original, iria cieheretio maũndũ mamwe kana cikeherio rĩtwa rĩa Ngai rĩa Jehova Ngai, cikeherio mĩhari ĩrĩa andũ matarenda. Niho tuoire ikinya rĩa gwĩtagia Bible. Ona ũngĩneo receipt one ũrĩa tũcigũraga no umake. Twirehagĩrwo Bible gũkũ, koguo tũgũra na mbia citũ ikakoma haha, ti atĩ nĩ gũkombithio, tũgũra na mbia citũ igakoma haha nigetha ũkinyĩrĩrwo nĩ kiugo kĩrĩa kĩama. Koguo ithuĩ ti biacara cia Bible tũrutaga, twaugire nigetha andũ aitũ makinyagĩrwo nĩ Bible iria njega, nginya arĩa marĩ nja wa bũrũri. Kũrĩ andũ makoretwo makĩũria Bible ĩno,
aria marija wa bururi no ni tugutira turacietha tutiri turona no haria tuguciona ciku iria turonete no ti teno turathoma koguo haria tugucionera ni tukumwirira na ni tugucigura no menye nwe mwikiri tukigura hindi twaguraga ngangiri 3 na kindu nditha icio ria rakinyia koguo ndukaigwa iciria Bible cire na tutikombithagia aca na tutienda tutumirwo mbeca ugoka woe Bible ni uke George ndagaga guku kanitha George tarugamo meke uguo George ndagaga kanitha wona woka ni ugukora George umunengere mbeca tha ici cirakinyia ki 200 umunengere 200 na ndukamunengere 90 tondu mwi maundu 200 maigana uneo Bible withire koguo tutikombithagia na ndukaugia ati ngutuma ndiritumaga tunini aca Ngai witu amwike wega na murathime. Thank you George. Ngai akurathime na gwike wega na ni ngatho muno makiria ibada yuma njega kuma ruci-ini ni tukumiroragire na twarathimwo ni Ngai to ni mutugina ni mutheru na ni Ngai mwega. Riria murabanga ni wega mukahucisha George tondu ni agikoretwo guku me throughout na Pastor Monica koguo mugibanga mukamuhucisha nigetha akamwira haha thiago nigetha mwe mahuragira Pastor Monica hana hathiaga hatia tumuhe ihinda ria kuhuruka wanyita urie George nie gugutariria wega uria wothe ibada igithiaga koguo Ngai witu ni mutugina ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene na Ngai wagirire kugocwo na Ngai wagirire kunenehio. Ndirerwo ni Pastor Monica hii kubwa hii unaiona saa hizi ino ati zilikuja lakini 7,500 ino ramiona 7,500 no ni kurea 4,000 wa mienda ikuo no ithu icio tutirehaga ndajira ni kubwa zilikuja na ni 7,500 koguo aria othe maretetie marija wa bururi aria maraciendaga na ringi turarimo kumatumira ona ici ingi tutirari nacio na citiohoretwo haha katonini niguo ndirona koguo ni tuthinikaga tugicietha igoko kamiroro mithie through mithome nigetha ikorwo niyo nigetha yuke koguo Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene na Ngai wagirire kugocwo. Maundu maya mothe ni gutigirira ati ni wamenya Ngai. Thina witu munene ni kumenya Ngai o uguo tu wimenyere Ngai. Mwathani arogocwo. Twi thiini wa thimo kana Proverbs chapter 7 twambiririe verse 1 ari muthenya wa wana youth muthenya wa muthi na twana tu Rose ni twirwo tuthakire na hauja. Nyinyi watoto mnapiga kelele ni tutwaro na hauja tuthakire na hauja thiini wa kiugo kia Ngai na ni ngatho kuri aria bado maratoma mbeca ciao. Ngai amurathime na mwike maundu mega ni tondu wotugi wa Ngai ti kawaida. Kanitha wa online THEOPHILUS online members, THEOPHILUS television members ukorwo mugituhe ngiri 75. Ngai amurathime ta mwiciri ikorwo ni ithu tugucangaga umuthi tuona 18 Sunday tuone 18 Sunday wege nyingi tuone 12 mweri nyingi ugakinya nikiona kanitha igitura na mucango ti kindu kingi ti ati ni atungatiri maria mbeca ni mweka mathabu manyu tha ici ni 18 treasurer Ruth Kimani yo ciakinya 18 ta wicire Sunday wege nyingi mungeruta cigana ingigakinya ngiri 100 Mrs. Matheri nyingi mweri ugakinya koguo kaigwa ati tigana atungatiri matura na mucango ti gutura na mucango ni kindu kiria kanitha uhea mundu riu Ngai agatuhe gwitikirika tu kuri kanitha witu online na kanitha witu wa television magatuhotithia igakinya. Ngai marathimwo ni Ngai na Ngai amagite mahoyagire na umenye ni kuhanda handaga waigwa ndu online aria makoro ari nja bururi wa Kenya ringi amumethini wa bururi wa Kenya me county-ini cikuraya mahoyagire no kamarathimithie tondu muruguo kana mwariguo ni arithie ku na gacucu kana kaguga gaku ni karithie ku na ni kuhanda urahanda kirathimo. Mwathani arogocwo koguo Ngai amurathime na mwike wega ti kawaida koguo Ngai aromuririkana na mwike wega ni mutunyitagirira ti kawaida. Agnes Kimani ti kawaida
ona Alice Kimani, Alice Mukami, Grace Roman, ti kawaida Joki Rahab, Ngai witũ mwĩke wega, nginya Hiram Gĩthondu, Ngai aromũrũĩra, inyuothe ndingĩhota kũmũgweta marĩtwa, no Ngai amwĩke wega. Thĩinĩ wa Thimo chapter 7 kuma verses 1. Proverb ukipenda kwa Kiingereza, it's Proverb chapter 7 from verse 1. Kwa Kiswa kwa Kikikuyu ne Thimo mũgwanja kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa menyerera ciugo ici ciakwa, ĩigĩre maathani makwa maikare me mũthithũ harĩwe. No ũraria ciugo ici? Tũcoke thĩinĩ wa Thimo ĩmwe. Twĩrutaga kĩrĩkanĩro gũkũ, ageni aitũ mũtikamake, mũtigathethũke. Tũthoke thĩinĩ wa Thimo, twaugire twathoma ũguo tũgacoka na harĩa nĩgetha tũkamenya kĩ? No ũrarĩrio. Proverbs chapter 1 kuma verse 1. Atĩ ici nĩ thimo cia Suleiman mũrũ wa Daudi, ũrĩa warĩ mũthamaki wa Isiraeli. Atĩ nĩ ndũ? Nĩ thimo ciao cia Suleiman mũrũ wa Daudi. Nyina etagwo atĩa? Na nĩwe warĩ favorite wife ya Daudi. Etagwo Shiko, tondũ mrauga Shiro, Bathsheba. Nikio mrauga shi. Ugoine Shiko. Ate cia Suleiman mũrũ wa Daudi, ũrĩa warĩ mũthamaki wa Isiraeli. Koguo no menye Suleiman nĩwe waheirwo kĩ nĩ Ngai? Ambire erire Ngai amũhe kĩ? Ũũgĩ. Ngai akĩmũhe kĩ? Ũtonga. Na akĩmũhe kĩ? Gĩtĩo. Yes, akĩrigwo roiga. Mwena-inĩ wake wa ũrĩo kwĩna kĩ? Ũraihu? Mwena-inĩ wake wa guoko kwa ũmotho kwĩna kĩ? Ũtonga na gĩtĩo. Thoma kiugo kĩa Ngai. Wona watĩa Ngai, akarora kona mwena ũyũ wa ũrĩo nĩ ũrandĩithia, mwena wa ũmotho nĩ ũrandĩithia, akarora kona mwena wa ũrĩo, mwena wa ũmotho, mbere na thutha agakwerekera. Koguo harĩa hothe ũrĩ, kona-inĩ ciothe tĩithagia Ngai. Ndũkahonokio honokio wa andũ atĩ andũ makwĩye mũhonoku wĩ haha ona wĩna hau ũtaronwo. Reke ũrĩithagio, wĩtigagĩre ngoro-inĩ yaku na mũthini wa mũtũrĩre waku, wĩtigagĩre Ngai. Koguo mũndũ gwĩtwo Suleiman akaria ciugo ici, menyerera ciugo ici. Mũrũ wakwa menyerera ciugo ici ciakwa, ĩigĩre maathani makwa maikare me mũthithũ harĩwe. Na nĩkĩ gĩtũma ciĩtwo thimo cia Suleiman? Ciĩtagwo thimo cia Suleiman tondũ wa ũndũ ũyũ ũmwe, cioimaga kanua-inĩ gake, no nĩ Ngai wakoragwo ekĩrĩte. Nĩkĩ ũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa waririe kĩa Ngai nĩ kĩndathimire, nĩ akũhũthĩrire kanua-inĩ gaku. Mwathani arogocwo. Koguo mũrũ no, gũtirĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, gũtirĩ arĩ aca. Ithuothe twetereirwo kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Ithuothe twĩ ariũ a Ngai. Twĩ ariũ a Ngai. Na nĩ ithuĩ tũrarĩrio ciugo ici. Mũrũ wakwa, menyerera ciugo ciakwa. Nikio ithe Daudi oigire atĩrĩrĩ, ithe wa Suleiman, nĩ ngwĩyoera uge waku, ndĩwĩhithĩre ngoro-inĩ yakwa nĩgetha ndikanae gũkwĩhia. Nake mũriũ Suleiman akera mũriũ atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, menyerera ciugo ici ciakwa, gũkwĩra wĩigĩre maathani makwa maikare me mũthithũ harĩwe. Na nĩkĩo ngwĩraga wĩ mũciari, aragĩria mwana, waragĩrie mwana, no karagia ciugo njarie ciĩ hinya. Tiga kuugaga atĩ ũrathimaga ciana ciaku me haraya, we ũtarĩ ho, yani mataraigua, marathimage. Aragia ciugo cigaikara rĩera-inĩ. Mwana wakora nĩ arugĩte irio, onokorwo ti njega, mwĩre mũrũ wakwa arathimwo nĩ Ngai, na njiarwa ciaku igakũrugagĩra oro ũguo, na nĩ ũkarĩaga na ũkahũna. Wamũrathimĩra kĩ? Onokorwo wĩ cukuru,
koguo kigongona kia gayism yethi kumuhutie kana kia lesbianism nikirimenyaga nyina wake kana ithe wake ni arathimirie njiarwo amwirie ni ukarugagirwo ni njiarwo ciaku koguo na njire ngira mwitiria ciana ciake kigongona kiu gitingiuka kihithe hariwe rathimithagie ciana ciaku magithi nikio rigwa andu aya maragirie ciana ciao. Abraham amenye hakuhe gukua anyitire morio akimwirathimira mundu gwitu Jacob amenya ni guthie rathi Genesis 49 akirathima ciana ciake agita mihiriga yake yothe 12 akimarathimithia aragia kirathimo ciugo ni itoragia daimono na ciugo riri ni riera ndui ni ciugo iriku ciaririo riri wageire mwana ucio koguo nawe ikarago kimurathimaga no kamwaragirio nawe iko kaugaga ng'ania wakwa wi murathime ng'ania wakwa wi murathime ng'ania wakwa tagweta ciana ciaku ciothe na maritwo cirathimithie magwetagwo maritwo meri taru John wakwetagwo John Kuria Githiri ndingimwita John Kuria Githiri mundu ahuthagira maritwo meri thiini wa Deliverance John Kuria wi murathime nikio onaga Suleiman eragwo Suleiman muru wa Daudi koguo rerwo muru wa Daudi nigetha umenye ithia ri Daudi no ritwa riria rirarorwo ni Suleiman mwathani arogocwo gweta ciana ciaku ndagika-ini ici no cigwete na hinya uhande muri marathimithagia kia hinya to ni muregana kirathimo rugamai na iguru ona inyu mutari anake na iritu ni wi baba wanyu ri etagwo ni wi kuri ukahika ringi ukoro ndui uga atiri yawe Suleiman hari uri awe nawe gathoni hari uri mutimarathimithie weta ciana ciaku cirathimithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagutia Ngai the na ndagutia Ngai morio ndarogama ithenya-ini ndi muciari wa ciana ciakwa ni Rachel wa Ngari ndaneana ciana ciakwa John Kuria ndoiga ni murathime ndaneana ciana ciakwa mwana mwiritu wakwa Gladys wa irimo ndoiga ni murathime John Kuria ndukana ingire thiini wa kigongona kia gayism kana lesbianism ndarathima njiarwa ciaku ndarathima mutumia waku ndakurathimira kirathimo kia wira mwega ndakurathimira kirathimo gia wetigiri wa Ngai ugi wa Ngai Benson Kuria hari uri ni ndakurathima kigongona kia gayism gitikanoke hariwe Benson Kuria kigongona kia masturbation gitikana kuhutie ndakurathimira utonga ndakurathimira githomo ndakurathimira wetigiri wa Ngai Benson Kuria we murathime ni ugatonga muno ni ukagia na wetigiri wa Ngai ni ugutura wendete Ngai ni ugutura wetigirite Ngai ni ugutura hujetie Ngai ndarathima njiarwa ciaku Benson Kuria ndarathima mutumia waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Gladys wa irimo hari uri ni ndakurathima we muiritu wakwa ndukanaingira kigongona-ini kia lesbianism ndukanahure maraya ndukanaie ndukanatunyane ndarathima ciana ciaku Gladys wa irimo ndarathima muthuri waku ndarathima githomo giaku Gladys wa irimo ndakurathimira utonga ndakurathimira githomo ndarathima riumagariro riaku na ihundukiro we murathime hari uri Gladys wa irimo njiarwa ciakwa ciothe John Kuria Gladys wa irimo Benson Kuria ndaiga muri arathime muri aririkane ndamugitiririe na thakame ya Jesu Kristo ndoraga ngaciugo ciothe ciana aria thiini wa family irumi ciana rumo ciana ciakwa Benson Kuria John Kuria na Gladys wa irimo ni ndagarorania ndoiga muri arathime ndamutigithukania na maritwa maria mutwitwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndoiga inywe muri arathime njiarwa ciakwa muri arathime mutikana thina mutikana hoya shaitani mutikana thiugo-ini mutikana thiuraguri-ini mutikana thikuria rogi you are blessed. I bless the fruit of my womb in the mighty name of Jesus Christ. I bless my generation. My generation is blessed. It doesn't matter what the devil is planning. Jehovah Lord, your word is so powerful. Kiugo giaku kiri hinya na ni kiri uhoti thiini wa ritwa ria Jesu. Ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai ni tondu wi mutugi na wi mutheru ndoiga njiarwa ciakwa ni ndathime njiarwa ciakwa ni ndathime
thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndarathima ruciaro rwakwa ruothe rwa kiroho, rwa thuri atumia anake na iretu, ona twana twatũ na twana twatũ iretu, ciana ciakwa ciothe cia kiroho aria me thiini wa Theophilus Church, aria me thiini wa Theophilus Online, aria me thiini wa Theophilus Television. Daria kirathimo iguru riao, otugi wa Ngai iguru riao, wigo wa Ngai iguru riao, ndamarathimiro toga, witigiri wa Ngai, thayo na gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaharagania irumi ciothe marumetwo, ndoigane arathime, ni tondu wi Ngai, ni tondu wi mutugi, na ni tondu wi Ngai mwega. Ndagucokeria ngatho na ndakugoca, ni tondu wa utugi waku, na ni tondu wa tha ciaku. Ndario kirathimo no tugi wa Ngai, wega wa Ngai, ni tondu wi mwihokeku, na ni tondu wi mwega, na ni tondu wi Ngai mwega. Ngai witu wi mwihokeku, ndakugoca na ndagutugiria in Jesus name. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Amen. Twahitha njiarwa ciitũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na twaigania rathime, na twetikania, na twaigania gitĩre. Ciana citũ itikana tonya kwago na arogi, ciana citũ itikana tonya magongona-inĩ ma ũgĩkũyũ, itikana thi kũrongoria kana kũrutĩrwo magongona ma mbũri. Ciana citũ itikana thi gwa shaitani, itikana join kĩgongona kĩa Illuminati na kĩa devil worshiping. Ciana citũ itikana join kĩgongona kĩa gayism. Ciana citũ itikana join kĩgongona kĩa lesbianism. Ciana citũ itikana join kĩgongona kĩa masturbation. Ciana citũ itikana join kĩgongona kĩa prostitution na immorality. Njiarwa citũ twacihotha kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na theru na ũhoro wa ma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuga ithuothe njiarwa citũ, rũciaro rwa mbere, rũciaro rwa kerĩ, rũciaro rwa gatatũ, rũciaro rwa kana, nĩ twarũhotha kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu, gĩa ũtheru na kĩa ũhoro wa ma, na twamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo, na twamekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twarathima rũciaro rwitũ nginya rwa gatano, twarathima rũciaro rwitũ rwa gatandatũ, twarathima rũciaro rwitũ rwa mũgwanja, twarathima rũciaro rwitũ rwa kanana, twarathima rũciaro rwitũ rwa number 9, twarathima njiaro citũ number 10, twarathima rũciaro rwitũ number 11, twarathima njiaro citũ number 12. Twiga nĩ arathime, nĩ arathime, nĩ twaũraganga, nĩ twaunanga magongona ma gĩbamĩrĩ, magongona ma kĩruka, ma ũgĩkũyũ, mohoi wa shaitani, mogona aragũri, matikana kinyĩrĩre njiarwa citũ. Njiarwa citũ igũtungatĩra Ngai Ithe,
njiarwa citũ igũtungatĩra Ngai morio, njiarwa citũ igũtungatĩra Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Amen. Kei tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Ciugo icio twarĩa cia kĩrathimo irokinyĩrĩra Jehova Ngai, na ciume thutha ciĩkĩre kĩ? Aciĩkĩre hinya thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, atĩ twĩigĩre maathani ma Ngai maikare marĩ mũthithũ. Mũthithũ nĩ kĩ? Mũthithũ nĩ kĩ aciari? Nĩ kĩ mũthithũ nĩ kĩ? Ni haya savings. Aha kwa Kiswahili akiba. Na akiba ifanye nini? Hayozi. Tuigire mũthithũ. Nikĩo tũkwĩraga thoma kiugo kĩa Ngai, wĩigagĩre ngoro yaku. No korwo ndũkũririkana thimo, ugage thimo mũgwanja, no nĩ uriuga na ũndũ wa hinya nĩ kwandĩke. Mwathani arogocwo. Tukĩrwo number 2, menyagĩrĩra maathani. Menyagĩrĩra maathani makwa nĩguo ũtũre. Koguo kĩrĩa gĩtũragia mũndũ nĩ kĩ? Kũmenyerera. Tarĩu tũngĩenda tũikaranie nawe, no nginya ngũmenyerere. Ingĩkũmenyera no tũranwo nawe. Ũngĩaga kũiga mĩhaka harĩ niĩ, no tũranwo nawe. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũiga mũhaka na kũmenyerera mũndũ ũcio ũngĩ. Ona thĩinĩ wa kĩhiko, ũngĩaga kũmenyerera ũcio mũthũriguo, kana mũthũriguo amenyerera mũtumia wake, ũmenyere mũtiĩthiĩ haraya. Mwathani arotũteithia. Ũngĩmenyera mamu wanyu, ndũrĩ hingo ũka receive blessings. Reke njuge mũciari waku. Ũngĩmenyera mũciari waku, ndũkamũkĩra kĩrathimo. Tondũ mũrũa ngona kĩ? Ona ruo ũyũ nĩ kĩ? Akĩrĩ o mami na ndahunjagia nĩ hunjagia ni. Koguo ngamũira. Ũngĩiga mĩhaka, maguta macio ma mũciari nĩ marĩ kũrathimaga. Ũigĩte no ũngĩmenyera mũciari atĩ no ũmũrumie ũrĩa wothe ũrenda, nĩ ũgwati. Ndinaiga atĩ kũmenyera ũrĩa tũringaga itherũ na aciari, ũrĩa tũthekaga nao, ĩyo nĩ njega. No ũngĩona wamenyera mũciari ũkambia kũmũcinũra, ũkambia kĩ? Maguta mau ma mũciari matingĩkũrũĩrĩra na mabati gũkwarĩrĩria. Nĩkĩo ũrona Joseph onage bũrũri-inĩ wa Misiri, tondũ karĩ kana karĩa kende nĩ ithe. Nĩ tondũ gatiamenyerete ithe, gatiakĩrĩ na nyina, gatiamenyerete ithe. No tondũ wa kũiga mũhaka, maguta macio ma Jacob me Canaan, Joseph Egypt, mageraga waves-inĩ ici makamũrũĩrĩra. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩega. Nĩkĩo ũrona Ngai hingo ciothe augaga mũrũ wakwa, menyerera. Mũngĩkaigua uge wakwa na mũwathĩkĩre na mũmenyerere maathani makwa. Tondũ ũngĩmenyera Ngai, ũkorwo ũmenyere gũkorwo ho kwa Roho Mũtheru, maguta marĩa marĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa ũthingu na ũtheru matingĩkũrathima. Koguo Ngai witũ atũteithie na atũririkane. Tarĩu reke hũthĩre andũ arĩa makoragwo masurroundĩte president. Ona ma president marĩa manakorwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndiagĩkorereire Mzee Jomo Kenyatta, ndiaciarĩtwo. Ona akĩathana na agĩkua, ndiaciarĩtwo. Kĩrĩa no atarora ũthuthurie arĩa marĩ hakuhĩ na Mzee Jomo Kenyatta. Rora arĩa marĩ hakuhĩ na Mzee Moi. Rora arĩa marĩ hakuhĩ na Mzee Kibaki, arĩa metagwo ma-PA, ũrore nginya njiarwa ciao. Rora arĩa mararĩ ho thĩinĩ wa our president, rora arĩ ho Uhuru Muigai Kenyatta. No rore ona arĩa marĩ ho. THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. Turia Gikuyu no Luya matingĩmũruma. Kisii kana Bagusi matingĩmũruma. Luo nĩkĩ? Nĩ marakũrana hinya maguta marĩa marĩ thĩinĩ wa ũthamaki.
na mundu anatuika muthamaki maguta matithiraga ona atari giti-ini tondu ni kurikiriria ararikiriirie wega maguta macio maturaga mariho koguo maguta ni hinya muno mateithie ruriri rwa mwene muthamaki ucio niki ni kumenyera mwathani arotuteithia koguo niguo ngwenda kuga atiriri no umenyere muciari waku na ukona gaka ni gathuri gakuruga tari kindu no ngitia maguta macio athia gakwira muru rathimo mwathani arogocwo taru baba itu ndakoragwo muhonoku na ndungimwira ti muhonoku tondu ni wa Catholic na ni ekire kiria na ari muhuri ndarama na ni oikiugo koguo ucio ni andu ari wiguaga mahonokaga ni tondu wa Ngai tongithi kumwira baba kiugo kiranjira ati handu hana ni njui Jeremia 3 muhari wa kiria au ni ndihoi na hakauga na hau kienda harauga atiriri koguo kangira na maandiko ucio ni andu ari wiguaga mahonokaga ni tondu wa Ngai tongithi kumwira baba kiugo kiranjira ati handu hana ni njui Jeremia 3 muhari wa kiria au ni ndihoi na hakauga na hau kienda harauga atiriri koguo kangira na maandiko baba witu na atari muhonoku taru ndia muhuriire thimu last week na ndiramwira baba ndimwira ni wa Jonathani ndwitwo mamu wao ndiamwira baba ni ndahurirwo ni andu anai na marenda thie radio-ini hunjagie mathaa maya na maya ni Tuesday kana Wednesday last week ti mundu ndahiuhaga kwaria ti mundu akanjira niguo aya tweterera Ngai witu arie agai waikara hwa-ini ndakoragwo na thimu akera mami ati tahurira leso agakihurira anjira handu hau tigana nacio koguo ri through gukuru muciari wakwa kunjiara my biological father hena anointing iguru riake igithi ndimwiri undu anjira coka Ngai-ini ikondu muna mwathani arogocwo no ingikara njuga ati baba itu na timonoku ona ekaga ati njage ingiega ku recognize maguta macio ni ugwati ona maya njititwo na Ngai akanjitiriria matingindathima mwathani arogocwo na matingiteithika koguo kumenyerera na prokana gaka ni gagubuataga muno na ni ngwika uthuthuria riria Ibrahim mahahe wika kana gatiuma haha noka tuguthuthuria maandiko maroiga atia menyagirira ringi no ukorwo muri amwe na mundu uyu pro ringi mwi family imwe no hari mutumia uratu ne guku mutumia uri system murata wa mami witu uri waya mubie guku uri waya mubie ku ndanoko muthi anga ndanoka ndira guku mwathani agocwo rugio mageithie kogeithie kanitha etaga mami itu mami niyo iginya gwitu mucie we wamwendirie kana tiguo niguo na my sister yake ni murata wa mami witu muno geithie kanitha David ni ngugubuta wira wa kurehe microphone to gwetheire mundu no none ndimunengere pitanie mwathani agocwo kanitha ndi muhonoku njitagwo Susan Wangari nirarie ni muraigwa hau thutha kamirere kana yo mwathani agocwo kanitha ndi muhonoku njitagwo Susan Wangari na ngacokia ngatho muno Reverend Rachel ni wa gwitu ya Mobi na hapa ni murata wakwa wa giti kia mbere na ngacokia ngatho muno ndaturite ndirireire muno gucamania na Pastor Rachel no muthenya nurakinyire na turacamania nake na turaraniria na ngagoca Ngai muno ngacokia ngatho
na kuma riria ndathire kwa mamu wa Rachel tukionana nake na tukiaria nake na ngimwira ni ndoya ikinya ria gukaga kanitha na akinjirira nginya kanitha kuri okoragwo no ni ndonaga kiria ni ndonaga THEOPHILUS TV na ngeririria muno gucamania na Pastor Rachel tondu na kameme-ini ni ndamuiguaga no riria ndironanire na mamu wao ni ndamwirire no nginya ngoka guku kwa Pastor Rachel na Ngai amurathime. Thank you. Ngai akurathime na gwike wega na akurathime godakwaria uhoro wa Susan ucio no agwito ya mubi ratwire okaga guku tuonanie nake ni Sunday ringi Susan ni Sunday ringi na twire okaga guku riu godakwaria uhoro wa magutore ni maguteithagia kundu tangihota ti mushirika umwe kana eri marehetwo makerirwo ni mami magoka guku macamania mami to ni mwaria na muiritu wakwa ahunjagia rerere mami tudatigaga kiu na agakwirira kanitha uri uka kanitha koguo arehirwo ni guku ni maguta mariko mam koguo ndukana nyarare kindu kanondo menyagirira mathani makwa niguo uture menyagirira kirira giakwa on otakiuma giaku kia ritho kiuma niki tuonie ayuthi aitu kiuma niki kiuma otakiuma kia ritho ati ungimenyerera mathani ma Ngai utuma tuoni ngumenyerera ugiria Ngai athanite kuma Genesis ginya Revelation ucoke menyagirira kirira kia Ngai ta kiuma giaku kia ritho to mundu angitua kuguthwo ri ona ruo rwa hurutana mundu ekago murega kuhinga matoniki urweciria niki kigira ruo ruo kwa mundu andu mangihingaga matu tondu riri matu mekuingira rukungu na kuu thiini no andu mahingaga ki maitho ona tigo andu mehuguraga oguo ruhuo rukagutha na kuu thutha niki tondu wa maitho ni kindu gia bata muno maitho mundu ni atinagio gutu ni andu ingi matari matu na agaikara goguo na gatu gatari complete no ritho koguo ni kiurirwo kirira kia Ngai kimenyerere no kimenyerera ati utakiwi guria kirikaniro thomaga kiugo wiriagire kiugo kia Ngai ona karo ni muthenya umwe tu ugathoma muhari umwe wa Biblia muthenya ucio ugatinda na kiugo kia Ngai uria twakurire kuma turi anini twabundithirio thiini wa Johana twathomaga Johana cigana kwa maana jinsi hii Mungu sisi tulilelewa kwa Kiswahili Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa nani mwalimu wa Sunday school atonyaga ndio tukabiria kuririkana ki Johana ki 3:16 John chapter 3 verses 16 iyo twaturaga tumeririkanaga giaga na muhario muthenya na haria wagathoma tutigacirithio na kuria tutari twathoma tugacirithio na kuria twanaigua na matu maitu mundu ni agaturia iru waiguire atia ngiigua Jesu ni mwathani no arekiria thamake na thane thiini waku koguo tukirwo verses 3 tukirwo menyerera ciugo ciakwa utakururira kiugo giki takirore kia ni maita maigana ndigire Bible tandika na karamu gaku urore ni maita maigana kiugo kia Ngai kiaretio horo uyu menyerera verses 1 menyerera verse 2 haha verse 2a na verse 2b ciaretie menyerera koguo turirwo atia menyerera ciugo ici ciakwa igire mathani makwa maikare muthitho-ini waku verse 2 menyagirira mathani makwa niguo uture koguo kiria kiuraga andu premature death niki kwaga kumenyerera na premature death yukaga spiritually, physical, financially, emotionally, mentally yukaga uguo ugacemania na mundu kabirie kuona mundu uyu ni eno hiju tari mwega mundu uyu ai akahana kindu kia kuguoyohia uguo niguo igwo kiro menyagirira mathani makwa niguo tore
utore wega utore na riri wa Ngai tondu ungirutirwo riri wa Ngai niko makonge maka koguo withomagire kiugo giki gitore thiini waku na umenyagirire maathani ma Ngai niguo utore koguo ti kindu kingi guguturia ni maathani ma Ngai kirira kia Ngai menyagirira kirira giakwa ta kiuma giaku kia ritho tondu Ngai ni oi mundu ni endete muno so nikiurarwo ati kiugo giki kimenyagirire ta kiuma giaku kia ritho. Verses 3 o kiugo kia Ngai ati cioherere ciara-ini ciaku cia moko oguo nikionaga twana mwarimu wa Sunday school oka haha tuikaragwo ukona tugika ati John chapter 3 verse 16 it says onogero ria tuikarite twikago it says to nehemia ni number 1 agacoka agathie kingi agaikara Matthew chapter 7 verse 7 it says agathie nyingiri atara mwana ataraga uguo ahingie uge wa Ngai nowe warugama ha ugatwira ati ni ndiwe kiugo ndiathio kahora ngirutaga ndiwe na ona tikabo gikageta kana ni ngukenagio ni kiugo kia Ngai riria nguthomaga Proverbs kana Thaburi kana ukamenya kiu ni kia mbere ya keri nikio raigwa ati cioherere ciara-ini ciaku cia moko koguo moko ma maitu twaheirwo maiganane na Monday na Tuesday na Wednesday na Thursday na Friday thiko tu ithano gagikoragwo riri o muthenya ukoherera umuthi ndoherera Proverbs chapter 7 verse 1 ati nini kuiguira ciugo cia Ngai na gutigirira ni ndekirira maathani maya make ndimoe ndimeigire muthitho-ini Tuesday ugakiuga no umuthi ngwiyoera Isaia 54:17 na muthi wa gatatu ngwiyoera nduri tariu ona ngiorio ingimurugamia handi mwire scriptures Bible verses ciganona unginjira pastor ni goka Sunday day haririe na ni urenda yet kiugo gikwaririe tareke nguhe thiri kuyoherera ciara-ini ciaku cia moko ukiraga Monday nikio twaheirwo ukona twikaga utugaga oma umuthi Monday ndaria kiugo kina nikio gikwaria thiini wa mucio wakwa kuri ciana ciakwa na kuri nie ngithie ethaga kiugo giaku kia Monday ugakioherera Monday ndakuoherera giki Tuesday ndakuoherera giki Wednesday ndakuoherera giki Thursday ndakuoherera giki Friday ndakuoherera giki no rinywe kiria mutaraga kiria ndakwira gitu tugithe wengi ni ari iwe gitwarire twari gwa Kamau uguo noguo andu maririkanaga no hiki oi ni ndakwira hiki ucio twarire ndakwira hinde mwana kwa kuumaga icio nicio muohagirira ciara-ini cianyu cia moko na oru muthuri ukira kira tumire ndimutie akenuma ageka ciara-ini citu tutire tuoherere oru ni kiugo kia Ngai kana ni yakwa yandikitwo cioherere ciara-ini ciaku cia moko koguo gaikara ati muthenya muna shaitani ni aramenya Monday kiara-ini giocio ni kioherere kina Zakaria 2:3 kina Zakaria uguo gaikara kimanya wow mwathani arotuteithia no gukirite rucini ruo muthi ari muthenya wa mugwanja kiara giaku kiohereire kiugo kia Ngai umuthi ni kiugo kiriku gigutongoragia ni kiugo kiriku gigutongoragia kiria kirarwirira ati nginya gwa shaitani ni kuikaine reke ndimwire kaundu kamwe na ndiramwirite muthenya ungi ndirari under attack an attack iraguthire uru muno utuku Bishop okira agithie studio okay aumire bedroom kindu thaa 10:43
agethi ithu turiaria muno ukora tukiaria nginya thaicio no turaria agethi athiri ngihoria tawa ngimwira to ngomire lately reke ngome nigetha hote guthi kuhunjia mathaa macio mangi ngiguthwo ni attack ya demon cigikwo attack na guoko-ini gwakwa guku ni ndanyitagwo ni guoko kwari kumu muno guoko kwari kumu kurafu to ni kwaharuraga guku muno ngaigua ruo na nderagwo tondu hari handu haria ndendaga kweherio ndingitariria muno he handu haria ndendaga kweherio na ndirenda kwehera hau tondu ndehera uria twakinyangaga mwena uria rufau na mwena urufau haria ndendekanaga kwehera haha na ingieherire ri aria me mwena uria mangeikirio iguru magwe na mangiagwirire mahiga koguo ndarega kwehera hau nginyitwo ni guoko kungigeria kurutwo ngigeria kuruta gukarema ngiguthwo ni attack last week but one ngigeria kuga ritwa Jesu rikirema na ni kindu giathire more than 2 hours kugiana na daimono 2 hours ngageria kuruta guoko guku haha thi mo ndirakugucia ngaigua ni ndiraigua ruo to kwari guoko kuiru muno kuiru na kwari guoko kwari kurafu muno na niendaga no kuguciagia na nie ndirenda kwehera hau riu ni ndageragia gukahira ori mwiri ndaugaga ritwa the blood of Jesus Christ maita 8 guoko kugukandekia ngahumuka ngiwa humuke nyingiri guoko kugukacoka riu koguo ndambagia Jesus Christ yani the blood of Jesus Christ ndaugaga I declare the blood of Jesus Christ kahoro kou namba 8 niyo iguikaga I declare uguo hau ni hwa kigioko kiu kiandekageria niguo ndaikarire hau ngirwo ni kamugambo kari gaceke kari kuraihu muno ngirwo arahuka aria kiugo kia Ngai ngiambia gutondu ni ndamanitecete muno ndiari na thauti ngiambia kwaria kiugo no ndakĩeragiria na kũu thĩinĩ ngirwo kĩrĩa Saitani athũraga nĩ kiugo kĩarie tigĩrĩra nĩ wakĩanĩrĩra na mũgambo waku koguo ndoire nyingĩ ihinda rĩnene kiugo gingĩkaina harĩa ndarĩirie kiugo ngĩaria nĩkĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai nĩ ugĩte ndakuotire Zakaria chapter 2 and verses 5 ngiuga kuma Zakaria 2 ri kiugo gikoiga itura rĩa Jerusalem kuonekire mwanake wathire kuri thima gwituika itura riu ritingithimika na gwituika itura riu nirikirire ruirigoro mwaki wa roho mutheru ndetia kiugo kia Ngai kindwirire hindio niguo ndarekirio daria kiugo kia Ngai na no bishop ndetire ngimwira uka koguo ngoda kuga atia ndira bishop ni ndautaukirwo kiugo kia Ngai uria kihinya mwathani arogocwo na hau giuko kiu niho kia nona uria twĩroragira movie ukona gikimumuthuka uria wonaga cira mumuthuka kia mumuthuka goguo giikorokagie ma black mau hau niho ndonire gikimumuthuka ndio haria kiagwa no ndonire kiari kia guoko gwakwa ngoda kwari uhoro wa kinya uria uri thiini wa kiugo kia Ngai tutaui na tutamenyaga mwathani arogocwo koguo ri tukirwo tucioherere ciara-ini citu ciara ici tiari gutarira andu mauru richo ni anumire ndiendete richo tondu anjariirie uru tiga kundarira mauru hatiri handu warirwo undugamagerie uru wakwa Ngai oigire murekere maita maigana 7 maki ma 70 koguo nduganatarire mundu uru ndukanatarire mundu uru riu ngwenda kuuga uhoro wake wirute kiugo giaku kiugo kia Ngai reke okaro muthenya kainagie kiugo kia Ngai Monday umuthi ni Monday ndakuhorera kiugo giki umuthi ndetie na no ni uriguaga Holy Spirit agikulead
ni uri igua gugitaririo niki kirikuo ukaigua muthi ndarugama na uhoro wa ngatho kana muthi ndiraririkanio kwaga kuriganirwo ukaigua rucini ru uraigua nginya rwimbo ruria rwikanu-ini gaku rwimbo ruria rwikanu-ini gaku uraigua rwekirwo rwa ngatho kana rwa kuririkana kana rwa kwambararia Ngai ukamenya kiugo kiria nguoherera ni kia ngatho. Mwathani arogocwo. Ni wanyita ta ngeithiri ucio muriganitie nake no mwire atige gucunga mwire ukire gucunga. Mwathani arogocwo. Koguo ciara ciaku ni ciaki tiga guikarago twana tuitu ni so innocent ni twana tuni tutio ndu me cukuru me boarding school ukaiga nginya kiugo giki ni uranyita Pastor Daniel kieriririe ciana ciakwa ci university ndagutumira kiugo giki ngania ndagutumira umuthi ni Monday kiara kiri giaki giakwa ni hari uria citagwo tugaga atia kidole cha gumba kidole wa Swahili Agikuyu ni mwathire cukuru Meri kezio tiri kidomono kidole cha gumba hichi mnakielewa ni kidole cha nini cha pete. Aha, nai aha, kuna kidole cha kati ni kigani? Aha, icio ciothe na gikutu ciitaga atia kara kamuira ni gaka kamuira. Aha, ati kabete. Aha, gia gatagati gakuorota kia kini kiara maundu macio mothe twabundithirio guothe nigetha twikage atia umuthi kiara giakwa kia gigitagwo kinene igwa kwa gikuyu ndingihota guciguta gikinene kiara giakwa kinene ndarugamia kiugo kina gwi Friday na ndaigo no na ndaririe ciana ciakwa nyumba yaku kwanyu mucii icio ciothe nginya kanitha uria uthomaga no ithui tutiri uguo ithe no wira citu ciara citu ni guikara hau na kuhurana cioherera ciugo cia Ngai nyinge mande gugakia ukoherera kingi tambiriria gwika uguo kuma rucio Sunday utaniambia kitu. Yesu utasema kitu. Mwathani arogocwo. Koguo ni ndikara Ngai karogauga atiri muthi ni ngiugire kiugo kina Ngai njaririria uria waririe kiugo-ini kiu umuthi unjariririe. Mwathani arogocwo na ageka maundu manene. Tumwiraga atia guoko gwaku ni kuguitha ageria aha kiara giaku we kiara giaku nikiguitha ageria kamomo kamwe noyo ngiri noyo ngiri ikũmi guoko gwaku nikundi thũ ciakwa no igua kiara kia Ngai kirutaga wira uriku guoko gwake yeni nawe ruwina guoko gutiguteithagia no ngima ukunja tuoro uguo tu ngima nduri undu ungi cioherere ciugo cia Ngai no kona nginya ciana ciaku no urugamire muoko iga ng'ania wakwa ndagutumira kiugo giki ng'ania wakwa ndagutumira kiugo giki ng'ania wakwa ukona ugutara tuothe nginya tucucu twaku ugituohagirira umuthenya kiugo kimwe ati ciendeke kihengere-ini giaku kia ngoro taru rucinirwo muthenya ni kiugo kiriku wandikire ngoro-ini ni kiugo kiriku na ni urenda gikwariririe na wi muhonoku Jesu Kristo ariria ageririo muthenya wa mbere aririe shaitani na kiugo kiriku amwiririe atia shaitani amwiririe atia garura ki garura ihiga riri twike atia tondu ni amenyaga ki Jesu ari muhutu na ni arikia mahoya thiku 40 utuku na muthenya
ta maria turambiriria muthenya wa rucio mahoya ma dry fasting 6 am to 6 pm kuringana na mundu bururi uri ari Mwathani arogocwo ari kiugo mahoya kiumira mahoya shaitani agiuka akimwira akiamba kumutugiria akimwira angikorwo wi muru wa Ngai ndugarure ihiga riri wiki atia rituike ki mugate wa mbere shaitani endaga ki endaga marianire relationship ya Jesu Kristo kurianira na undu wa mbere endaga Jesu Kristo amwathikire agarure ihiga amo prove wrong no ndiregarure Jesu akirikorwo ni kiugo kiu ni kiari kiandike kihengere-ini gia ciara ciake na ngoro-ini yake akimwira atia ikorwo niwe niwoima fasting ira tukarikia muthenya wa Sunday niwarikia fasting niwoima fasting igene 6 pm niwarekererio kiinuka gwaku ukore kiundu ucemania na muthuri waku ucemania na mutumia waku na mundu ageragio ni kiria kiri hakuhi ukiuma fasting yuma na maundu maya kigongona kia Ngai mutura muoyo kana gia shaitani na andu ingi matururagwo ni gia shaitani tondu gucemania na makanga ngari-ini akorume akuhetukie tu gukuhetukia kai we na ngoma njuru atia we ni tondu gwirire wiku ukaga gukurana no kaga kumenya koguo kiugo kia Ngai kiandike ngoro-ini yaku we na wona wakiandika ihengere-ini ciaku cia moko wandike ciara-ini ciaku cia moko na kihengere-ini kia ngoro kihengere ni takiri kihengere kiharia kironia ndu guku ni Theophilus na we ngoro-ini yaku koragwo na kiugo muthenya urakiandika kihengere-ini na ugakira ngoro yakwa ndakwandika kiugo giki muthenya wa umuthi taru ingikuria muthenya wa umuthi ni kiugo kiriku kiuma ruci-ini waririe gikiruirire especially we bafu tondu andu aingi twaragiria Ngai twi bafu ni kiugo kiriku kiu ukiandikire ngoro-ini yaku kirakwariria aingi ona matiri ni kiugo kiriku wandikire ngoro-ini cia ciana ciaku cia tuhina cia tuiritu angiona ringi matioi matire kindu mandikire ngoro-ini yaku ingithuthurie ngirorwo niki ni uru uri urekire ira uri urarora mundu uyu ndiendete Pastor Daniel ni njigua kinogia ndiendete kiria ruwe hakiri ciaku ni kiugo kirathi na mbere na urarora pro andu pro anyue ndawa cia kuyeruhie eruhe hanini ayetindaga he muiro kiu nikio wandikite ngoro-ini yaku uguo tu ukarora Ibrahimu haria unake riu amandikire mundu mukui kamera enda mundu muraihu ndiario maundu maria andu makoragwo mageciria within kanitha na nikio kiu nikio wandikite wi muthuthuria wi murori na urehirwo guku wi mumathie wa muoyo koguo ngoro-ini yaku andika kiugo kia Ngai nikire kwaragiriria o muthenya tamaka na tutingithiuruka matura matatu ndungicokera kiugo giki maita matatu ati kuma Genesis muru wa Ngai atacokete nikio igure twerirwo itura riri arorothi itura-ini riu ringi no tutingithigomania matura matatu atacokete Mwathani arogocwo koguo ngoro-ini yaku gutigakorwo na undu wa biashara ati rucio ndukira hure nguo uria turaraga uguo raraga na kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kina ndaugo wone uria gikuruta wira munene thiini wa ngoro yaku twerwo atiriri verses 4 ati ira ugi wa matiri we niwe mwari wa maitu ugi wa ma ugi ni wisdom kwa Kiswahili hekima asanteni ugi wa ma we niwe mwari wa maitu mundu uragwikara taru ndungiikara thiku igiri ithe tutaritie na your sister oro kwanza rokorwo igicagi na we guku kuhana atia bana atia oguo wendete your sister kana your brother ugi wa mawoherere ati
uohere wire ugi wa mou ati wewe mwari wa maitu gitage bugwiro mwari witu indo igiri bugwiro niki bugwiro ni nini wathekana kuigwa wengine kuelewa tiki degera matu maku wega bugwiro nikituga ituga ati jikira bugwiro nigetha njiguage nita matu makiroho dikiu kana niyo tumitaga drum ki ya matu ear drum iyo ni tayo ya kiroho nigetha nguiguage koguri ugi wama na mundu wiguaga na agathika ucio niwe Ngai arenda twari uhoro wa kiugo kia Ngai kiugo giki giaga gukwariria niki tondu ti ngoro-ini ndwandikite kiugo we ukiaragia na haha uhana Farisai na Sadukai na andikia marua ria Jesu arorire kiuga inyue munyidindiaga na miromo ngoro cianyu cikuraya koguo kiugo giki kia Ngai tukiandikire ngoro-ini citu ati nginya tungitamwo guo ni thakame ya Jesu Kristo mwathani arogocwo koguo verses 5 ikaiga ati nigetha ikuriganiririe na mundu muka wa kwene riu au mutiendaga kuigwa icio ni njui mwarona no mwakinyana mugo ithi ndigukwiraga haria erekeire we ati nigetha ki ikuriganiririe na muka koguo mundu te uhite ngoro yake kiugo kia Ngai ndari undu atangika ekobwo ni rika ria gukawe rika ria ithe ekobwo ni mutungatiri ni atumia atungatiri ni athuri atungatiri tondu ngoro-ini yake ndari kindu no ngikuru hingiri ciaku cia moko no wandikite kiugo kia Ngai ni uriuga ai asha he maundu mamwe itangika andu matunyanaga niki fiu gatunyana no karega ndigukuriho twarana kurio twaranaga matunyanaga niki ni kuaga gukuru na kiugo kia Ngai thiini wa ngoro yaku kihingire-ini giaku kia ngoro kiandikitwo uyu ni muici koguo no utunyane andu mahenanagia niki kanua karagia niguo kiugo kia Ngai kiroiga kanua karagia wingi wa ngoro ungigwa mundu muikaranie na mundu none ndagika 5 cia mundu cia mbere ni ikwiraga mundu cio na kithiini ikwiraga muno mwaroga matu nake oguo komura ndakena ni gucemania nawe ni honokete kwamurutira wina na Jesu ni mwathani amen ona ndagika 5 cia mbere cia ona ndagika 1 ya mbere ya mundu ya thimu ukuona mundu ndagika ya mbere twaririo nyingi akihurira ringi tukierio ndangihura maita 5 utamukuranite no arithie akeriganirwo na hindi muraruta orochini na kurokagiria kiugo na agakomeriria kwira ni undathimaga riri ringi akwirite na muthuri waku ni akenaga ni uria wi mwega niki turukihingiriria kikie ngoro kiandikitwo waganu na we arenda ku divert ume roho-ini kiugo-ini kia Ngai utonye na ni raithi muno mundu mwaganu kuguithia mundu muthingu ni hinya muno mundu muthingu kugarura mundu mwaganu uikarage ukimenyaga riu aria mathia kuina na kuhunjia kirabu kiuga ati twathi kuina na andu acio ni gutururwo matururagwo tondu ngithi kwirorera andu makinywa muthenya wa mbere wa keri Pastor Daniel wa gatatu magakwira atiriri wi githuri gikigu nyuo koro wi mundurume kuda tuone na tu ni ndu kuma prove wrong gwikatia ndungicera na andu aganu mago gucenjia ruci-ini ati ucerage na thuri ati akanika ire tugakwa ni mundu mugi aikagia ritho mbere ati no gutwara no ritwaranaga umatwaraga riri ngi nayo kirondeki nawe nduhuthire meciria gatongoria no kona kweli na ndi mundu mukigu
koguo nĩ gũtũ ũtarĩ na kiugo no wĩna kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũmenya ndingĩka ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo kiugo gĩkoiga atĩa? Nĩgetha wamenya maũndũ maya, wamenyerera ciugo cia Ngai, wĩigĩra kiugo kĩa Ngai gĩkorwo mũthithũ thĩinĩ waku, ũmenyagĩrĩre maathani ma Ngai, ũmenyagĩrĩre kĩrĩra kĩa Ngai, ũcio oherere kiugo kĩa Ngai ciara-inĩ ciaku, ũcoke ũciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro, atĩ nĩgetha ikũrĩ ganĩrĩrie na mũndũ mũka wa kwene. Ũgĩthengagĩre mũgeni ũcio ũnyorokagia ciugo ciake. Anake aitũ na airĩtu aitũ, Ngai witũ aromũteithia na amũririkane na amũteithie. Mchukue neno la Mungu, msome neno la Mungu, uchukue muda wa kulisoma neno la Mungu. Niraigwa Kevin, uchukue neno la Mungu lieke ndani yako, awe mwongozi wako, mama akuongoze maishani mwako, akupiganie, akuelevushe. So kiugo kĩa Ngai nĩ kira kĩndũ, koguo nĩkĩo tũrerwo atĩa nĩ gĩgũkũraihanĩrĩria, gĩtũmi ũriganagĩrwo nĩ maũndũ ma waganu. Verse 6, thimare ndakorirwo ndĩ ndirica-inĩ ya nyũmba. Rĩu thikĩrĩrie rũgano. Amen. Tandorai tondũ ona ta mũkomire inyuothe. Suleiman rĩu arenda kwĩra mũrũ wake amba kũmwĩra kiugo kĩa Ngai maũndũ marĩa gĩteithagia, benefits ya kiugo kĩa Ngai, gũkorwo ina kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku. Rĩu arenda kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa yoneire ũrĩa twaragia tũgakũhega story. Rĩu Suleiman nake arenda kũhe mũriũ, akamwĩra atĩ nĩtũthome verse 6, atĩ thimare ndakorirwo ndĩ ndirica-inĩ ya nyũmba yakwa, nging'etie nja ndĩ gwakwa hau rũkonjo-inĩ. Nging'etie nja ndĩ hau rũkonjo-inĩ. Rũkonjo-inĩ unajua ni nini? Inaitwaje? Karĩa gakorwo thutha wa nyũmba. Ingĩ marauga balcony, ingĩ makauga veranda, ingĩ makauga kĩrĩa corridor. Hivyo tu venye unaijua. Sawa? Ati akorirwo ikarĩte, ndakorirwo ndĩ ndirica-inĩ ya nyũmba yakwa, nging'etie nja ndĩ gwakwa hau rũkonjo-inĩ. Nĩ kwĩrorera eroragĩra ndirica-inĩ. Na mũthuri eragwo aikarĩte thĩ nĩonaga kĩ? Kuraihu. Na Mswahili kasema palipo wazee hapaharibiki jambo. Lakini siku hizi sio wazee wote, ni wazee ambao mena athiri ya gwĩtigĩra Ngai, sio wote. Koguo rĩ ati akoiga atĩa? Ngĩona kĩmwana gĩa thiritũ ya arĩa matarĩ ogĩ. Koguo anake aitũ na airĩtu aitũ, mwaga gũkorwo ogĩ. Peter nĩ ũrathikĩrĩria? Nĩ ũrathoma biũ na mĩwanu? Atĩ ngĩkorwo thimare ndakorirwo ndĩ ndirica-inĩ ya nyũmba yakwa, nging'etie nja ndĩ gwakwa hau rũkonjo-inĩ. Atĩ ang'etagia gwake mũciĩ akĩrorera. Atĩ onire kĩ? Kĩmwana gĩa thiritũ ya arĩa matarĩ ogĩ. None arũme, ladies mwathani agocwo. Rauga ladies rĩu nginya airĩtu. Arũme nĩ makorwo maikarĩte thĩ makona mũndũ mũkagĩũka, na no igue discussion nyingĩ mũno makĩaria nĩguo mamu witũ. Na no igue makiuga ũcio nĩ cuma, ũcio no ũguo marauga atĩ ũcio no ngĩmũgeria ndangĩtĩkĩra, no ngĩaka ũcio nĩ mũbebe, cio atirĩ wĩra, ũcio na ndũngĩaria merĩ. Kana tiguo arũme mwathani agocwo. Arũme mwathani agocwo nĩ mamenyaga atĩ ũcio rĩu ũcio nĩ mũhonoku kũ. Ithe ndikwĩraga rĩmwe twathire ndĩ redio-inĩ ĩmwe, niĩ ndiĩ mũndũ wa gũthiĩ road show na megithi, ũcio nĩ ndaregire, na ngoragwo mũremi mũno. Ndakinya nĩ hau nĩguo ndirathi. Okorwo nĩ mũrabuta wĩra niĩ buta ino ndigũthi.
Hindi yo ni twathiaga kanitha kwari Friday twathiaga kanitha turoke kuhunjia Saturday na Sunday ndahunjagia tondu twetitwo ku radio itu witigire kwaganaga tundacokire makinya matatu ngitigira tuikarite twahinde twashiaga runi rumu yakwa twashia na Kezia wa Kariuki niwe twashiaga nake riu tukirana na Kezia tuguthie toro tene toriyo tutinyua njohi tutieka ki tukire na Kezia ati tuthie toro tene twithambe nigetha rucio tugathie we aine na nie hunji turi hau ri tukiarangi uguo twi metha-ini iria twikarite ri magiuka metha-ini iria twikarite ikicikinyitithanio tondu twari hoteli-ini imwe na Ikuru riu twikarite ro hau makiko none ni anyitithanio andu maroka na vinywaji ciao magiuka na aria manyua magiuka na njohi ciao umwe witu akiuga atiriri ati heria njohi ino thongia ina haria ariri uguo niki mutarahia tungatiri gitio thongia mundu mama kimwa ni nini ni ati toi we waku niki itaku aririe ciugo ngitigira ngiuga wa na ndaririe ringi mundu mukocio agikira gikira githie ngiuria Kezia niki gitumire ucierwo uguo akimenya akijira nduimenya maundu mao tukiaragio tutiaga andu matiaga tumisheneneko tugere tumishene twitu tugikoma koguo ngwenda kuga atia no ni ucokire gugoka kunjuria kando akijira mundu micurushu no idari mitugo aragio ro uguo ni andurume aria maragi ngikira na ngoro no ndia ndibishanire nake ngwenda kuga atiriri uria wigaga ni kuradetermine muno na wimenyagirire handu hothe uthio gaikara uri uthiaga ukaria itheru ririo ringagwo nario ni arume hereni wimenyagirire aya nio makaga mundu na no mamomora na kumomora moraga raithi gukira gwaka no kuigwa makiugo hauga ucio ni muhonoku ucio ni biu soke maiguru ucio niki ucio ni wagwa shaitani gatagati o mwe witu mumemerekie rire mundu mukomwe atiriri kana mwiriga wasa kimura riria ngathi uguo matuini nyone kuria ngerekerio ngukore ningamenya na ndikoririe ningamenya ndigwa shaitani gatagati amweririe uguo niki na ni mumemerekia ndari hau ngihugura uguo ngingo akinjuria muhunjie kai wa ndora riria kuria ngathi njerekerio to mundu ndakamenya niku keragwo buata eno ngori uyu ngamenya ndikwa wainga gatagati ndikorireria mwathani erotuteithia niki turerwo mwima ruama Ngai wanyu mwandikitwo na ugi wake ona gota mwakinya matu-ini ni magathomo mwatorani aiya aiye maritwa manyu ni mandike kwaguo twika mundu muka mwitieri Ngai tiga ku entertain itheru riothe ati wale wothe wathi ati mundu wothe no oke kuringana mona nie ndiri uguo reciria na dihana uguo na ditari uguo mwathani erotuteithia na ni ukona ni ukaigwa makiuga ati ucio ni mundu mwitei muno ni mubuthi muno ni mwitei ungekaigwa discussion te ukamenya ni mundu igite mihaka yake ni mundu ithuo tumie ni hinya muno igo tukiaririria ati mundu rumbero rugamite wega na ki atumie ndimenya niki wira one kuru ni tu discuss na ni muthaka ni bia ni mutana taki tutihotaga kwaria ciugo cina uteithio tutihotaga ithe tuonaga utonga na mbeca koguo Ngai atuteithie nigetha riri tuonage maundu mamwe twikuraihu weige wega gatagati-ini kandu niguo ngwenda kuga ugiuka ndu ni mamenyaga uyu ni kihato ti kihato niwe ugwithurira no igwa Ruth Kimani no igwa Teresa Mushume niwe ugwithu ona wi muhiku arume ni mamenyaga ati muthuri akirugama
nikionaga athuri aingi aria mekira ngobio wona mutumia arogama akiuga atiriri mwathani agoco ni honokete na muthuri wakwa ni uri athuri makaina mo tondu mamenya mutumia ucio ni kiha akamenya ndari kuo ucio ngi nake akamenya ndi kuo no kona mathia magikurukagia ngobia wimenyerere ni njiguaga uru muno tondu imenya niki ndana korwo gatagati-ini ka njikarite ugaigua muno tumia mariririo ni arume na hindi o wi hau ugikinya magakuhimbiria wituage mundu muka wi mbugwiro na mundu muka utari na itheru tige gutuika ti wira waku ati mundu uma na kiugo na kou ago mwirage hau aigua ni akurakara ni arakare tuwe wina muoyo waku nie ndamenyikire kumenya muoyo wakwa ndukorwo na arume utonga wakwa nduri nao mbia cia witi no gukwira hau uka ndukana njire oguo ringi nginya ria Jesu agoka ndukana ngwetere oguo ringi nginya Jesu riria agoka mwathani erogo ucio ekurakara ndari handu egugutwara ndekuruta thakame ndekuruta muoyo ndekuruta mai me mwiri waku tondu wi waruga mwariririe kiugo kia Ngai mutura muoyo aire tutige guka kuhenio marora gugu makamuonera irini muthuri uhikanitie karoko na kire kiritu ni gikigu kana tiguo mandiko maroiga twiru atia ati ngiona kimwana gia thirito yaria matari ogi koguo ire tumaroragwo uguo ni athuri mahikanitie makona kire kiritu tikiogi gigoka ukahenio ati we irini guonaga niona korwo ndakuonete tene we iyo ndaimone koragwo gwakwa ndingirara gwakwa we no ndekumuingata ni ngoro yakwa na meciria koragwo hariwe agaikuhenia tondu nduri mugi ugetikira akahuria kiria arendaga agathie kuma hau ukona communication yambiriria guthata tondu ni amenya nduri mugi agoka haha kurora oneka irikire tukingi gitari kiugi twika mundu mugi mwire ndigithia tini gugutirithia okuru thie kwi mukaguo na ndukananjire oguo ringi no na mamucogotha muke munjire ndaugire ngarugamia thuri haha ngorie George ni uhikanitie ucoke wira iri ni ngukuhikia ndi wakanyambu ndikurugamagia haha tau no muone Ibrahimu ahorerete hare na Ibrahimu ni muthuri wene kana tigu Ibrahimu yes ni muthuri wene ni ene mwatumia nena mwana koguo ndakae gukuhenia pro yo ndakae gukuhenia George ndakae gukuhenia ni muthuri wene Jimmy Kiongo ndakae gukuhenia haria airi ni ati gukugurira gikari kinene na we arathi na nduthi no getikira Ngai atuteithie na aturirikane na we ndithika orire athire ku orire athiku o haria thutha ndukahenio anake mutikahenio no igwo Kevin muhenio ni atu mutigatirithia tumia akoro ati inyu mutikaga teru ni inyu arakwira kiria stuff oh ndahota kuga stop tondu ina magego haho nekira ni maraina stop we go there ati twiko ukaf Kevin shina bia sigana nduga twiki oguo tiwe maitho make mokuru orire maitho ni waganu koguo tigana nake ni athia kerire stop na kuwari yake na ari yake ithe ndai na ciana we nduri watu shosho mandiko moroiga ati tutinyui andu ari ethi mutigatuike cihuri cia kuhoragia arumere maroka kana andu akuru atumika tu tukuru Biblia yugaga uguo tumundu mukatu tukuru ati mututurithagia ukuru uguo akutindege gikwira come na stop tuthoire muno na ingikora kamwe supermarket na kana ti mwana wako ndugamagia mwana kiocio ngamura hai ngamura ni mamwanyu kana ni shosho wanyu ngamura wow ndake na ngiriko ni shosho wanyu rateithia dingi niki ndiramurira rucio na ni he mundu kona John wakwa kirwo stop na ni akamuteithura stop tu ni toru muno tutumite tutikareherwa tumia anake tumatikahikanie
na ngĩaria ndĩraria ndĩna ruo tondũ nĩ njũĩ Membly Estate na kao askari nĩ atũmũndũ mũkatũu tũtongu na mwĩke ũthuthuria. Kao askari njikarĩte kuo ngĩruta wĩra wa nyũmba mĩaka mĩingĩ mũno. Membly njikarĩte kuo ndĩrĩ gwakwa ndĩ mũhiku. Inyuĩ moima kũu moka kũgwĩra haha ta majehererie haha nao nĩ moka mũno. Na maiguagĩra o kĩgongona-inĩ. Mwathani agocwo. Koguo nĩ nyonete kao askari imwana nyingĩ ikiohwo. Atĩ mũndũ agakũhenagia. Atĩ twarithia ngari no mĩkinyie harĩa. Nĩ kũhenio. Ũhenagio. Tarĩu ũmwe ndĩronagia bishop. Gatumia gakũrũ ciana ciake cinja wa bũrũri. Rĩu Ngai mu na nĩ ihũra rĩa Ngai. Ona ndiragwo nĩ mũndũ ũmwe hau ũguo, Pastor Siombe nini mama majita mama bishop Siombe ule mama ndingĩmũhoera. Jesu maandĩko maroiga nĩ aregire kũhoera arĩa matamũiguire. Gacucu kau ndũrĩte njaĩte. Gathũkirie kĩhiko kĩa mũndũ na ti mũrata wakwa na ndimũĩ. Kĩmwana kĩu gĩatindaga hau. Rĩu thaa ici nĩ ũrakĩmuona ena bango ena ndũĩ cia vigiri icio cia goro mũno. No ndagĩkwĩra njohi na vagi nĩcio enacio. Arageria gũkĩra kahĩnjĩte, karageria rĩu nginya ngari ĩrĩa karathiaga nayo TX gatingĩmĩtwara. Rĩu ndĩkaraikara hau nja ũguo. Rĩu ikara hau ĩke atĩa? Amagũrĩre tu tondũ aragĩtũmĩrwo mũriũ kamũtũmĩra mwarĩ kamũtũmĩra gacucu gake kamũtũmĩra arĩ o hau. Aikarĩte hau. Ngiuga arahingie maandĩko. Rĩu ndonagia bishop. Ona John yũrũ wakwa korwo na thĩna mũingĩ mũno. Angĩmuona arũgamĩte ũguo na kana rorio direction. Nĩ mũragia we nĩwe wathi kũmũtirithia ũkũrũ. Nĩ ndegaga. Koguo rĩ gacucu kau twĩna ko mĩaka igana ona Membly. Gagĩkaga waganu. Ndathire salon ĩmwe. Gagĩũka gakĩaria. Ni ndathiĩ salon ndĩhoragĩra ngakira. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrona gakĩhũrwo nĩ Ngai. Nĩkĩ? Mũtumia ũcio nĩ arĩragĩra Ngai. Nĩ ũrĩa kanyitĩte mũthuri wake. Tondũ nĩ kũĩkaine koyaga tũmwana. Rĩu thaa ici gekĩtwo atĩa? Araikara hau. Akomaga hau. Aikara hau. Rĩu ũguo ũrona nĩ gũthoma tũthomaga ũhoro wa Ohora na Oholiba. Rĩu atindaga akomete hau. Tiga rĩu andũ ciana ciake itikĩrĩ gũkũ. Ndarenda gwathĩkĩra mũtumia ũrĩa andĩkĩirwo. Rĩu anyua akome hau athiagwo nake nĩ mũndũ wothe street children arĩa marehĩtũkĩra. Na nĩ mũndũ koguo wonaga maũndũ mamwe no korwo mamwe anyuĩkaga ũguo kana cũcũ wanyu thiĩ ũmwĩre ndathiorĩte mũmemerekia ũmwe mũrata wakwa kuona cũcũ wao. Cũcũ wao nake arĩ na mĩtugo ĩyo. Agacoka twakinya kuo rĩu we ndoĩ atĩ oya andũ a rika ritũ nĩ kũnyua njohi. Na niĩ hakwa ndenywĩrĩra njohi. Twathi kũmuona tondũ ndaraiguaga wega rĩ. Tũkĩmũkora na kanyatha gakinyĩte haha. Atuona agĩũkĩra agĩthiĩ akĩgĩra njohi akĩmĩigĩrĩra hau metha-inĩ. Akĩrora mũrata wakwa ngĩona ndararia. Tũikaragĩte aria kerĩ makĩingĩra. Ithuĩ tũtirĩ tũramũhutia o hau. Aria ke makĩingĩra ngĩona amatwarĩra na kanyuaga njohi ya goro mũno. Akĩmũtwarĩra harĩa. Aria ke ngĩona magĩthiĩ na mbere kũnyua. Nĩguo tũririe kaĩ tũtara. Ngĩmwĩra niĩ ngĩona ndigũkira. Ngĩmwĩra niĩ ndinyuaga. Cũcũ. Akĩnjĩra niĩ kwanza wa mbere ndiĩtagwo rĩtwa rĩu. Njĩtagwo madam. Ngĩmwĩra wĩ cũcũ mĩaka nĩ njĩtĩkĩrĩtie ngwĩte cũcũ. Niĩ ndinyuaga. Na ndirĩ ndanyua. Koguo na ndikũnyua mothe. Na njohi nĩ ndeganie Bibilia-inĩ. Na gatiikarire gatakuĩte. Nĩkĩ? Tondũ ndakorire kuo kamwana, mũrata ũcio wakwa akĩnjĩra atĩ na kamwana gaka nĩko karĩaga cũcũ. Mbeca ciothe cia cũcũ cikoragwo na kamwana gaka. Nako no twakerire. Tũkĩmwĩra tũkinyie hau nja. Na cũcũ no ararega kauga atĩrĩrĩ, kaĩtagwo rĩtwa rĩambĩtie na JJ.
Ithi ndikwenda gukuona na andu ethi. Tigana nao nimekuhingũrĩrwo gate na kũu no ndendaga gatukinyi. Ngĩkĩara gũkĩ nĩ kĩoho. No korwo wĩ haha ũhurie mbeca. Ngai agacitua kĩndũ gĩa tũhũ. Ndũrĩ kĩndũ kenyitĩra. Koguo rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Niĩ ona akua ndiathire nginya gũteithia mũrata wakwa. Gũthi kũmũthika tondũ rĩrĩ hatirĩ bata wa gũtinda ũkĩnogia. Gũthi mathiko-inĩ make. Na hau mũtingĩnjĩra atĩ tokorwo nĩ ahonokire ndagĩka ya mũthia. No tigai gwĩrĩkagĩrĩria ũguo. Koguo rĩrĩa wĩ barabara-inĩ ũrathi. Andũ aingĩ nĩ makũroraga makona mũndũ mũka ũyũ kana mũndũ mũrũme, especially Biblia ĩiga mũndũ mũka. Akĩgĩkĩoneka kĩmwana gĩkĩ gĩgithitũ kĩa andũ arĩa matarĩ ũgĩ. Ko gatagatĩ-inĩ ka arũme andũ aka nĩ marora makona kĩmwana gĩtarĩ ũgĩ. Mũthuri ũtarĩ ũgĩ. Mũirĩtu ũtarĩ mũgĩ. Mwanake ũtarĩ mũgĩ. Ndũkanatuĩke ũguo. Na atĩ ngĩgĩkũrana kina mumo ũrĩa ũngĩ. Kĩmwana gĩtarĩ na wĩcirio. Ndikana yanyu nĩ ĩratarĩria ũguo. Atĩ ngĩona tũthome-inĩ inyuĩ. Ngĩona kĩmwana gĩa thiritũ arĩa matarĩ ũgĩ. Ngĩgĩkũrana kĩna mumo ũrĩa ũngĩ. Gĩgatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ. Koguo marĩ aingĩ. Na ta makohoro ũyũ Suleiman awonagĩra ndirisha-inĩ. Ũkona maũndũ maingĩ mũno. Atĩ ngĩgĩkũrana kĩna mumo ũrĩa ũngĩ. Kĩmwana gĩtarĩ na wĩcirio. Tũgatuĩke ũguo. Mũrĩ ena kĩabata inyuĩ mwĩna wĩcirio. Na mũndũ ũtarĩ na wĩcirio nĩ mũndũ ũtarĩ na gĩtaranio. Gĩtaranio kuo nĩ mũndũ ũtarĩ na memory. Ndũngĩhota kũ-memorize maũndũ, ndũrĩ ũndũ ũngĩmenya. Hoya Ngai akũhe ũgĩ wĩ mwanake. Hoya Ngai akũhe ũgĩ wĩ mũirĩtu. Hoya Ngai akũhe ũgĩ wĩ mũtumia. Hoya Ngai akũhe ũgĩ wĩ mũthuri. Mwathani arogocwo. Atĩ gĩakũranirwo nĩkĩ? Na wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ eraga Ngai humbaga nguo ya ũgĩ. Humba nguo ya kwendeka ya gũtĩĩka. Nĩkĩ ũraigua atĩ guoko-inĩ gwake kwĩna ũtonga na gĩtĩo. Nĩkĩ? Agagũteithio na wĩ maitho-inĩ ma andũ ũgĩthi. Ngai akareka ũheo gĩtĩo. Nĩ gũthiĩ ũrathi no andũ kũrĩ mĩario ĩmwe matangĩaria wĩ hau. Ũngĩona andũ matiunaga kanua, wĩtagwo kunĩra kanua kĩ? Ithĩgĩ wĩ hau wĩcirie mũno wĩna kasoro. Tondũ presence yaku Pastor Daniel nĩ ibatiĩ gũkorwo wakora athuri atĩ makwa mama ĩyo nĩ njega. Makinya hau tondũ wa Ngai ũrĩa ũkuĩte magacenjia mwario. Tondũ nĩ mambia kwĩrwo kĩrĩa kĩroka haha nĩ gĩkari. Gĩtiendaga ũũ magacenjia mĩario. No nĩ tondũ wa kwaga na wĩtigĩri wa Ngai thĩinĩ witũ. Nĩkĩo tũthiaga tũgakora handũ tũkaingĩrana nao. Twainire rwĩmbo turauga atĩ ndokire gwaku ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũrĩa ũtũraga aiaiaia ũcio nĩ mwana ndakora athuri ndakora aciana oro ũndũ ũcio nĩ njũĩ o wega koguo twakinya harĩa twakinya ithuĩ tũrĩa gũcenjia kĩrĩra environment, tũrĩa gũcenjia presence ĩrĩa ĩrĩho ya waganu na andũ makambia kwaria. Koguo ĩra Ngai nĩ ngwenda gũkũrwo, ngwenda gũtherio ũndũ tondũ harĩa hothe Jesũ athiaga ũrenda kũnjĩra mũtumia wa Mũsamaria rĩ yule warĩ harĩa gĩthima-inĩ Biblia yugaga arĩ kĩ? Arĩ kĩ? Nĩkĩ gĩagiririe ciugo ciakwa cia ũmaraya ciĩre Jesũ Kristo?
tondu wa presence iria amionire niki kiwonire koguo Jesu akinya githima-ini ona muhoya mai aregire kwaria mieri iyo niki aragio ni maraya tondu uthamaki wake ni wamwirire ni uthamaki uriku woka koguo nikio igire haya wamenya ati ndiri muthuri niguo akimwira waria ma nigukorwo na uria ndinake aregire kwaria mieri iyo ni tondu Jesu ndari wa itheru uthamaki wa Jesu ti wa waganu koguo nawe ni ubati gucenjia nginya arata Mwathani arogocwo koguo tugie na ugi tukirikiriria verse 8 ni guthie giathiaga na barabara kimwana kiu magomano-ini mayo na thome wakwa mundu mukocio koguo tondu gitiari na ugi na wicirio kianyitirwo ni mutumia ucio koguo gigithie ki ati ni guthie thia na barabara magomano-ini mayo uria tugeraga barabara magamano-ini na guku miena-ini magomano-ini mayo na thome wakwa mundu mukocio koguo kiragerera na hau no gitiramenya kiragerwo gwati-ini uthikirie Slima na kihemuriu na ni hingo ya mairia o hwa-ini koguo ni kwamenyekaga atia Mwathani arogocwo ngeithiria muriganitie nake mwira tiga kunogo muthi turauma thaa 10 na ni ucungire tene na ni uhuti no menya mwira gutire cai na gutire mugate ona mai mahiu guti koguo muthi ni ihinda ria kinya ria mahoya koguo ri maandiko makiuga atiriri mori mathaa ma hwa-ini ati mathaa macio ma hwa-ini ri mairia magiuka koguo ithare ria thinashara ni hwa-ini na niguo andu maroragwo ukomeneka atiri oni mundurume uyu gwake gutire kindu koguo kana mundu mukoyo gwake gutire kindu ingimwira atumia ingi magite ciana kana makanyitwo ni mirimu thuruki tondu eraga mundurume thina wake ati ni ima aga kuiguo ucio nake ri akemakithia agakuhe pole riri gwikona wina kadiritu kana wina kawaitherero kana thino gatigirwo murimo kaba mwana Mwathani arotuteithia wimenyerere na ukuru ina kindu gitagwo itagwo atia yes thamiri yaku imoyo ukuru na discernment spirit ugakurana uyu ni thirito ya andu aria matariega Mwathani arogocwo koguo mathaa ma hwa-ini hoyaga Ngai na nikio twekirire evening service ya George nikithundu wa muikaranie matatu-ini wire mundu kabia ni kuzito ni kubaya sana undu woguo ri thatha ya Ngai Paul na Sila urira kunjira njera-ini yo gutiari na andu aka gutiari mari kuona ni mangiemetire mamera toka uko andu mekagwo atia makoima kundu ta guku but mekiri atia mathathairie Ngai wakamsifu Yesu Mwathani arogocwo koguo anake na iritu kimwona gigia kurikanire mathaa ma hwa-ini kikigera mwena-ini magomano-ini ma njira mwena-ini wa mutumia ucio maandiko makoiga atia na ni hingo ya mairia o hwa-ini gutukite gutuka na gukagia nduma na atiri gigitungwo ni mundu muka uga ni thina wihumbite nguo cia umaraya ni nie nyendekete na ngoro yake ni ya uhinga ona guku kanitha ndugecite ni ithuothe turathie Sayuni asha ndugecirie ndugecite ni ithuothe twina ngoro ta ya Jesu asha ndugecite ni ithuothe twina ngoro ta ya Musa ndugecite ni ithuothe twina ngoro ta ya Haruni asha ati gigitungwo tondu nikionekaga na ni wega wi barabara-ini nikio turirwo ona twi fasting tukehe thamba uthio na tukehaka maguta thu citu itikone ni tuhunyukite
tondu thamaki wa shaitani uto approachaga through mathina maria turagerera ukerwo ni igana meritwo na nikio tukwiraga kaingi wirirwo ni mundu wira tiga guthie tiga kuma ati kuru ndetirwo wira asha ni ngwiraga wega airitu eria kanitha guku gwitu Theophilus metirwo wira ni kimwana giokire giukana gakari thiku ya mbere na gakari ni kahoyagwo andu itu no thie haria njire Mrs Matheri he kama CDs kau gaku ndenda guthie kwa Pastor Daniel Gamamakie ahe thie nako ngakatinda giambia za bere thutha na ngarugama mugiciria ni gakwa na hindi yo ndiri kindu koguo ri ndukana heni akihoya igoti acenjanie tu blizzard maita meri kiumia gia gatatu ri yuthi makiruta wira ati na tuhoye tutire mawira ni tukuhoya nigetha mugie mawira okia maikihoya gikimenya gikirorogwo yuthi-ini gikimenya aya matire mawira mundu okagwo shaitani akugeragia na kirio tari agikora wa mbere akimwira njiguire nduri wira ni ugoka muthenya muna ngagutwara wira-ini agithi korwo ciongi kimwira ugoka muthenya muna maheirwo date makiheo kiria muthenya utari umwe na makiheo destination ya rimwe bas matikuga ati kanitha-ini ati ni wega kugaga airi ni ugaga ndetirwo wira ni Ruth Kimani ajira ndimukore Westland hena wira ona wi muthuri wi guku wi mutumia ndongiumagara uthiorogu George Kerry ni mu biashara George Kerry ndungirwo ni mundu ati ukaunjikira icio no age kwira Triza ithe ndumwiraga ukamura gukorwo hana guthie hana oguo nogu mwathani arogocwo koguo mwiritu wa mbere agithie magicenjerio magicemania handu hana magicenjia ria mbere magithie mukawa-ini wa mbere nie ni story ndaheagwo wa mbere airitu ni manyitagwo na soda ya ciringi 20 anga 30 na nguku ithagu rimwe rigaguthukiria muturire na waru ciake na ngovu icio tu tiri undu ungi kigurirwo soda kukukuota na wake na ngovu akiria akirutwo hau agitwaro mukawa-ini wa keri thutha wa ithaa rimwe magithi kou magitonya akigurirwo juice ino ya mutukanitagwo cocktail akinyweyo akirutwo kou magithi thaa 10 gutiri cia mundurume cia toho ukiuga ati kai ucio ni gifa yana karora na hamu uka kuthi kuga gifa wikore we givire tene weheanirie ro uguo toho magithi gwaga mukawa-ini wa gatatu hindi arerwo twetereirie andu acio moke na hindi yo ri ni kuma Nairobi wa mbere mari na Nairobi town arehwo haha Roasters abatio akirio Githurai 45 atoro nginya Thika ndangieciririe tondu wina thina wa wira na ni muru wa ithe witu na ni umwihokete agithi daika ya muthia akirwo ntuthina manjira tuthina haha mathie ru mathi hwa-ini marire fruits akiria fruits na ratonyo mukawa-ini mwega akiria fruits makiumagara agithie ungiririo cia mundurume agwathaga uria wothe kuma hau ni gugwatha kwanza rokorwo ni mundu wa magongona ukumurumira kama kondo na nikio ni wega umaga gwakurite ngima na chai wetwo ni mundu kathi uhunite tutonye haturi asha no kamurutira githithi ona gatagati-ini ka rume aria angi nginya konekana ta asha ndirathie njukire unjiteire wira ni no rukuga ti sawa guciara kana getagwo sawa magithie akihingicwo guo gwakana akiingira kwa mundurume akirikania nake kiuma hau kiumia kiria muthenya wa Friday agita uyu ungi
na agĩtwarwo roguo kuma Nairobi town Roasters, kuma Roasters Thika gwake makenina mweri nenda ethere mena nda magĩikaranga makĩgĩa ciana. Rĩu niĩ nĩ ndigagĩrwo thĩna nyambĩrĩrie kũmomereria nĩriĩre ciana icio itikae kũruta nda tondũ rĩhie rĩrĩa rĩnene mũno nĩ kũruta nda. Rĩu nĩ nyambie gũtwarana nao ikinya gwa ikinya nikĩo nduragwo mũno ona ingĩkorwo mũndũ no mũrũgamĩte na mũndũ ona David no amwĩre nĩ ndũmaga Pastor Monica Gerard ngamwĩra wĩre David kanoni akĩarĩria mũirĩtu ũcio rĩngĩ George nĩ ona nĩ wĩragwo ũmwĩre ũguo niki ti atĩ niki atĩ uge atĩ arĩraga David to nĩ aramwenda no to nĩ ndĩona mũirĩtu ũcio nĩ njũĩ niki na ikarĩte gũkwo kanitha-inĩ mũno na ndingĩenda David agwĩre kĩndũ nĩ kũheana ndiahena mũhiano na David ndingĩenda ahikie mũtumia wa kĩbĩbĩ nĩ maandĩko. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ Ngai witũ tũteithie na tũririkane airĩtu akwa magĩire nda atĩa makĩgĩa twana twa tũirĩtu tiri ũndũ ũngĩ tondũ irwo rĩu gũgĩka atĩa rĩtwa cũcũ rĩkongerereka nĩkĩo nduragwo tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ gũtigagana rĩu airĩtu ũyũ wambie gũtwarana nao kahũrĩrwo ũyũ ndakarute nda nĩgetha kĩ ndakatarĩrĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa bloodshed. Mwathani arogocwo. Na no ndĩrona arume mathi makĩinamaga ũũ waririkana ũrĩa onawe wĩkĩte hakuaga nĩ waku rĩ nĩguo gagũtongoria na wĩna irĩtu ti kuona kana ge kanini ta mako gaikara thĩ ũgaikario thĩ nĩ Ngai ũrĩa wĩkire irĩtu ene wĩrorere waku agĩkwo hĩndĩ ndũgakorwo na hinya wa gũikia ngundi ithe wa Karecho Rechwe hau na Debora ndũgakorwo na hinya wa gũikia ngundi ũgaikara ũguo wĩrorere keruma kĩni na gĩgĩtagwo tarĩ magego gĩtagwo atĩa kĩni keruma kĩromo na kĩni kauga atĩ nakorwo nĩ rĩndĩtagwo rĩu wĩtagwo kĩ thaa ici wĩkĩndũ hatarĩ wehorera hau ta Daudi ndareheirwo Abishagi alikula kwa macho alitazama Abishagi hivi lakini uzee haungemwacha hata hakumguza. Biblia inasema kwamba hata hakunyosha mkono amuguze na nĩgwendete andũ aka ni mĩaka-inĩ yake atũraga na andũ aka atumie neoragire Uria nĩgetha oe mũndũ mũka wake tondũ ũthaka. Koguo rĩ ehumbĩte kĩ agĩtũngwo nĩ mũndũ mũka wehumbĩte nguo ya ũmaraya. Mũndũ no ũke harĩ wehumbĩte nguo ya ũmaraya ndĩmenyekaga ti ya white na ti ya purple na ti ya red asha ndĩmenyekaga ti ukuga ati urukire na makeup niwe ndĩmenyekaga nĩ moka na itamba cia white cia blue na cia red na Biblia nene teno ya Pastor Monica na nĩ aganu magathira magathio makanitha ukamaka no nĩ aganu makuĩti ũrũrũ wa kũraga. Mwathani arogocwo wĩmenyerere ndugetirwo nĩ mũndũ wĩra rĩ nĩ ihinda rĩa ũgwati rĩu irĩtu ũcio nduragwo ndamarora tondũ ũmwe kwanza ndikugekaga kĩ mũtikae gũthiĩ kuga tũkũheagwo ciaku ũmũthĩ. Maandĩko maroiga ehumbĩte nguo koguo mũndũ kana nguo ya ũmaraya nĩ tondũ wa ũgĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa wohereire ngoro-inĩ yaku na ciara-inĩ ciaku nĩ ũkũmũcenjia nĩ ũkũmũgarũra no ndiĩtagwo ũguo reciria no mwanake ũyũ ndangĩahotire tondũ ndarĩ na ũgĩ na wĩciria na Suleiman aramuonera kũ o nja-inĩ harĩa nja akamũcũthĩrĩria wega nĩ arona. Mwathani arogocwo. Koguo kiugo gĩkaiga haitũ harĩa Theophilus ikoragwo hakorwo he magomano-inĩ ma njĩra. Koguo rĩmwe nĩ tũkaga na bishop ga probox aitu gaikaraga hau nja tugatonyaga probox-inĩ na tugakira rĩu tondũ ikoragwo magomano-inĩ ma njĩra wonaga anake na airĩtu makĩrehana ukona kaire nikio igo ndugatinde ukiugaga ati haha ũguo Ruth Kimani ati tuirĩtu twakwa we bure kabisa nyamaza niki ici nĩ njũhĩga twĩ nacio yes rĩu ona tuirĩtu tuikũrũkĩtio tugoka na tumwe turehagwo na ngari kagarũrũka hau gagakizwo kisi nyingĩ mũno karutĩrwo mbeca gakanengerwo gagathiĩ
tugacerorera agitonya kwao tugaikia ritho biu kwanza nie ndimgunduraga biu gakinya hao gathondeka njuiri gakoya ukona kareruta makeups gakaruta tumwe tungenagia tuni turutaga ukona mundu ringi uma na gataiti akaruta kana ukona ndaika na nuthu ekira mubuto iguru ria gataiti ringi uma na gataiti kare kamunyitite agikumira gwaku ruga ati mwana wiri tu akona ndeciragia ati ndekirite kimubuto kire gitago gicangi ni mwe gicangi ni pastor Monica wekiraga kiu ya kicangi ni kimubuto kina kiaramu hari athi aria matoi pastor Monica ni ciendete gwikira riu gicangi kiu ukonekira ukauga ati mwiri tu akwa ndamenyanagia maundu uguo tumeroragira hau no ndungimareria utondu ngicinurwo kiugo kimweri tugacemania mamu wao tondu tukio mwathani agoco inu mwega ena twana ndatwara twana tutu twakwa agakiaria ngakunya mahiga ngauga ati ngai aturutire no ndu ici tukiuga ati tutiyo nake John witu onekaga ku akinya hari nie ri ageka njuiru tondu kaga hingo ciothe buraburiku agoka we wimenyerere mwathani arogoco na ndukaragie ciana ciene wina ciaku hau ona watu na twi tunini kira ugagaturo uguo ndi wanake atatu na to kiugitiega ndi wa ciana ithatu ndi wanake atatu na iritu atatu ndugakiragia makiria ma hau taru Kevin uyu eguku mamu ondo okire guku thaa cigana mamu ondo yarinuka thaa cigana ndukaragie maundu exaggeration nyingi cia ciana horeraga Ruth Kimani no ciana cia kucumiria kanitha cia thiku ndui ugakira gaki taru ona to aria mokira twana tunini itho karecho mokire na karecho uri wamuona kuma uke guku uri othekite guku ndui toragie wira wa ngoro yakwa ni honokete Jesu ni mwathani twerega guthii handu mutungatiri ungi akirugamia mwiritu wake akimutua karetwa kiuga etagwo no ritwa ria Biblia na hidio hari haritu na akauga muno timu ici ndaiaga na hidio thino uriho ni mbia ciurite no ngi wakiire tigo cio twerirwo no ngi niwe wari na mbia niwe wahutanirie na mbia niwe wari tiricara wa mbeca pastor ni arugama baba ni arugama sister yake ni arugama brother yake ni arugama tumutrusite gwitu na mbeca no ngi mwathani arogoco ngai atuteithie koguo ri tukauga atia ehumbite nguo ya umaraya ndungimumenya mukocio ri ta ntuthi verse 11 manandaika ciako ni ithirire nienga guku mutikauga njuke ringi ni njui mukauga Sunday ndigoke ngoka tene ngeithirio cio ngi mwire ngoka tene mwire ni thaa 7:54 geithio cio ngi ndumugeithie mwire ni thaa 7:54 tokuma thaa 10 na gutire kuria mutikarore tia na hau thutha ati mukocio tukaria wa deforacoka mukocio ni wa biririka na mwiyathi makinya make matingikiririria mucie mwathani arogoco ati mukocio ni wake ni fire ni mwaki biririka na mwiyathi makinya make matingikiririria mucie mwathani arotuteithia koguo utire ati ndangirota no akiririe he mundu rume kana uria acha no yo kimuona na nguo cia mikunja na guthakara na nguo thaka na nguo cia white na cia buru kaiga uyu niwe mwathani arogoco ati ni mwiyathi mundu tari mwiyathi mwathani atuteithie hindi ngi Mrs Matheri eriga guka guku kanitha agitukora na Pastor Monica Pastor Mr Matheri na Mr Matheri ni gwitaga pastor muno ndakura ritwa riu ria mukagire we Pastor Matheri atigite thimu haria Pastor Monica akimea gitonya na haha atwiririe atiri ndigwikara thi na ndigwikara rekeithi tondu atiga Mr Matheri hau na ndamwira ni kuguthukia ndirathi gwikara nigetha njoke nigetha thi ndimurore kindu gia kuria thini wakwa ngoro yakwa ikinjira atia mutumia ni mwitigiri Ngai mutumia ni mwathiki ni mwathikiri muthuri tondu korwo ni atumira matamakaga
angeikaririo ro hau twarie cikinye thina cara tha ithatu tha inya tha ithano cio tukundaramaka koguo ri ni kuri andu matari athiki matiathagwo no ngigwa mundu mukoro iga ati ajathe haiya ndire mwari kana murio ida jathaga mushushu koragwo na thina ate anyoni uguo niguo akatunia anyoni na magiuka kuhoya reke indi mwiri arume maragia mekuria anyoni tietuko ikujitikia arona ta ingiuma uguo ona no njurie arumeri ni ndi muthaka ndi hotike muka haha wendaga thugura muthuri waku haha menyihagiria Ngai na makagea na wetigiri wa Ngai mwathani atuteithie na Ngai witu aturirikane koguo ri ati ni mundu tari mwathiki ni muka wa biririka na ndangikiririria muci mundu mukotangikiririria ukagiria kumurate tutire na irio kamushara ni kanini irumi arumanaga da twahoya na mutumia umwe go kanitha waguko 44 tukahoya muno no higo ciothe kiroto-ini ndonaga kinuma ngoria bishop ndirataukirwo ni atia Ngai aranjari uhoro wa mutumia uyu tundonaga kinuma irumi njoru muno no twacemania na ngurota nake ndarotaga nake Saturday utuku wikia Sunday nguire ndamuona nayo no yeguka nayo kanitha undu cio kindiga ciumia ithatu niguo ndagika ya mwisho Ngai akindeithia irumi icio ni ciarumanaga gwake niguo ndathire kahora muno na njira ya kuraihu ngimuria mwathani agocana na ni ucio muriganitie nake ta mugeithie mwira wewe ni uikaine na irumi ati rimwe barabara-ini ringi kiharo-ini na gutire handu hacemanirie njira atohagiria andu ho ni muraigua ati rimwe barabara-ini akiendia rimwe kiharo-ini macokaga kiharo ndagika yothe athi na guku thiaga status-ini cia andu a shirika kwa Facebook nyita mutumia umwe ndamuonire ni mutumia ucio makitie TikTok ni haha ndaragia na ni kugutumira wa kanyambu ni Jimmy uria wandumeire ndaragia kiugo ni uria koragwo no thingu ni ndamuonia kinya rwimbo rwa kinjaruo akihiuria wona Githurai uria aramihiuria guo ni undu ucio ni gitumira Pastor Monica ni ona utuku ni ndimwicirie na ndikwe ni ngwari uhoro wake twinake tondu anoka rimwe ngamuhoera akigwa maguru-ini makwa thiumete muno ndathi ngarora TikTok ngaga gwitikia ngimenya inyue muri andu matata mwakinya kuri ni muinaga uu kemuthi kuria riera-ini kuria revu atari kuo thiaga status-ini muci andu ngakora ati status ya uhoro wa mundu ucio kana ni muhiku marital status akaiga etagwo ati anke unknown oguo kana single searching na guku ndimahoyagira ha muthuri na mutumia no menye kiria kirege guku thi ona iguru ni umuregete koguo na iguru ritioi koguo we ni urenda muthuri guo agurihe nyumba athomithie ciana na ni umuregete guku thi na akamuthuri akarega wakimuregire kuri andu maugaga mathie taru kuri andu makoragwo kotaigwa kuri atumia makoragwo kiama-ini nginya koraga muthuri ageka maombolezi to modon tumirwo bishomu ni Pastor Monica arugamite mbere ya ithanduku mbere ya teri berera na mutharafa wa muthuriwe na muthuriwe muoyo Facebook-ini oro iyo koguo athuri mwathani agoco aya mutimoi kaigoni account na ndio kwanza ucio wa gwifiria ndimwita wa Githurai ucio tiritwari wa huthirite tirio tirio
uria tumui guku tondu ona na heo rwimbo wa kaina na gatura ndi muini wa nyimbo cia kugoca Ngai we thie TikTok-ini na imwe ainite nginya na gakuo kamwikirite haha ngiaga garura ndokaga kanitha ndaugire Ngai nderire Ngai niwe warehete mutumia uyu guku na iguo muthuri wake endete Ngai na iguo muthuri ciirutanagiria yani tiete ni ndimui muno muge ati iwamenyeire ko ni arutanagiria ni riri ukokora muthuri cio arutaga wira wa miako urona twana tu magiuka kuhotha haha uria twituthaka ukona twana tu ni irutanirie gutwikira tukuo tu no ndui mutumia na Facebook ni andikite akaiga ni single Mwathani arotuteithia koguo nawe kindu kiu wakinyararire gutiri hingo kaiguana nakio nyumba aragia ma ugaga wi muhiku ni ninge na mundu augua ndi muhiku na muthuri no hatifata guthi kuraga mwana wene nawe tondu wina ciana wakua koragwo uguo wi muoyo ne muoyo na coki aregerwo king'ang'a-ini uguo mukanake niguo gokauge ndi single uguo wiguerwo wikorwo andu aingi mahandaga norai tuthi na ni ndimui na maritwo ndiroga Ngai andeithagia ngarora sura riu ona mwacenjia ona mwe ni ndiramuonire ekirite makeups few nigetha ndakamenyeke ngimenya ni ndakumenya we na korwo ni njui athuri anyu no kumuikiria mbica icio nigetha nao makamumenya uria muhana riu ni mwarakara riu ni gaka ni kahurithania gaka ndiriugaga uhoro wa ma ndikahithirira Mwathani agocwo ucio ndirire Ngai riria kandehera haha kana gwakorwo gukihothwo ndimuone ndi haha ngamunyita guoko ndimwire we no uhonokire na ndimuonie ni ngoro ndimisivite nigetha ndimuonie na nyimbo cia ndaci gwikira kiria ikaritagwo ki Airini ikaritagwo ki nyimbo cia ndaci gucirikiriria hey ucio ni mata no i haha ndiri ndetikia tondu na ndaragia twi nake ngaigua ni kurikira reke athi kuria kwa kanitha wa Come the Way You Are koguo rimwe andu me farafara-ini ni kuonania atiriri farafara-ini anajiuza Mswahili alisema kibaya tafanya nini na kizuri farafara-ini na thaingie kiharo-ini ni muhiku muthi rucie kiharo nuranyita wa jeri kiharo twikamarwa mangithomeka wanogio ni mwana wene tiga gutesa muthuri wene tijikara na ndongo muthio ithomithirie ciana ciaku itigateithika ni githomo kiu iguthoma graduate na itigateithika wahuthirire thakame ukihuthira mai ma mwana uria ungi nigetha ciana ciaku cikare wega na niguo munyariraga nikio urona ciana citu turarihwo na kiria nikio urona thaici tondu aciari itu maturerire na hau mena kwitigira thuri kwenda thuri matari no hinga mathia makinja twaru na hau magoka makaru no ruithu twonjega waheo twaru ukahitha mutiza mucume George agura mitu 5 ukahitha iri rungu rwa gitanda hari ira eci ikiragwa thuri ceraga irungu rwa itanda ni kuri ira eci koragwo rungu rwa itanda wikiragwo mitu na macukari makahitha ukakwira gutiri mutu hindi urahenania Ngai akona Ngai ndangĩikara na muici aroiga ndangĩikara nyumba
When you lay it right, you slay it right for up to 7 days. Oh, nice. THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. Oguo na ndari guku hindu ndahunjagia guku ngirikia kuhunjia tukime akinjira tuku make sure ni ndaraihia conversation itu nake ngiriki ona ndiarikirie kuhunjia ngicomoka ngimumirira ona ndaririe riu ni tuguthi tutiguikara muno ni tuguthi muiretu ungi na haha ting'ang'a endaga kuruta nda nyithuire muno mundu akiruta nda ngimwira ndacemania nake ngithi mugunda ngimuona ngimwariria ngimwira akinjira egwiciragia kwiyuraga kana kuruta nda ena nda na mwana kicio ni aramuregire ngimwanduka ikuraga kana kau gaciare ukandehera ugagatiga kinjira gagatiga ku ngimwira ni ngukwirira haria ugagatiga no nimenyaga mutumia arikia guciara ndungimutithukania na mwana ni atumia ingi muno igire ciana nyingi muno atumia turikanagira nake ni ngurura kanaga kana ni ukwambia guthie clinic ni ndagitari aratakwa Kiambu okorwo Kiambu ngagutuma Kiambu akamberia ku clinic
ciana iria ingĩrĩ nĩ nyingĩ no gũtirĩ ona ũmwe ũndehagira njĩra mũndũ ciara na agatwarwo thibitarĩ akagĩa kana kuma hau tũkorano ũcio tũkĩambia andũ gũngĩmũtũma Kĩambu agĩthiĩ clinic tukigura nguo cia ciana akimenyanio na agĩa mwana niĩ ona ndiathire kĩgĩa mwana agĩthiĩ akĩrutwo kũu ngĩaria na mũthuri ũngĩ taximan kũu Kĩambu agĩcotwarwo nginya kwao to nĩ mwana ũtarĩ nyina na atarĩ ithe tukĩrĩha nyũmba rĩa mbere tũgĩcoka kũu Ting'ang'a tukĩgĩa mũrata witũ nja wa bũrũri agĩtũhe kanyũmba tũkĩmũhe ngĩmwĩra ikarage hau tũtiarĩ na bishop juzi aroya thimũ arahũrĩra bishop ũtukũ aramwĩra ndĩ Ting'ang'a ndĩna thĩna ndaciarire ndirĩ mũndũ ũndeithagia ndirĩ kĩ bishop akĩmũria ndũrĩ mũndũ ũgũteithagia akĩaria gĩkinya kĩona tarehĩngĩca ngĩmwĩra tũcemanie ngĩmwĩra nĩngagerera hau rũciũ ngĩthiĩ ndaramenya twĩna bishop ngĩrũgamia ngari agĩũka oka rĩrĩa onire bishop ndahotire kwaria nĩ ũgũteithia mũndũ ũcio rĩngĩ na nĩ arateire chance irarĩ nene mũno tondũ wa maheni tondũ kũrĩa kũngĩ ũgũcoka ũmũtware harĩa athiaga kapu ĩyo yendaga andũ ehokeku mũndũ mwĩhokeku ithe ndegũthiĩ kũhenania ĩra ũcio ngĩmwĩre wĩrute kwaragia ma icio raiyaga na icio wĩiyĩte ikinye mũthia nginya ũmũthĩ kinye mũthia nginya hau na ndũkanaiye rĩngĩ ndũkatonye mũhuko-inĩ wa mũthuri ũcio rute kĩndũ kana kũhenania mabuku marendekana matatũ ũkĩhenania ũkĩmenya Ngai nĩ gĩthomo gĩkĩ gĩtigateithia ciana ciakwa nĩ irio ciana ciakwa ikũrĩa irio cituĩke maĩ ndũkaragie maheni ugangũrire nyeni cia thate na nĩndigirie igana hau na tondũ nĩ wamwĩra Ngai ndegũtũma agwĩtie na nĩndigirie igana hau rũcio ũko kamũra igana rĩrĩa nĩrĩo tũrekire ũndũ mũna akiri gwaku ciana ikiri cianyu kĩhiko akiri kĩanyu inyuĩrĩ ũngĩaria mũngĩthĩnio nũ gũtirĩ no nĩ tondũ wa maheni na shaitani nĩ mũru koguo twakinyia hau hagũrũgama barabara-inĩ na kĩ aria ma waragie ma nĩ kũrĩ andũ aingĩ arĩa mena mbete wakinya handũ arutaga ihenya mũno ĩkarutangwo no ũkariganĩrwo harĩ mbete ĩcoraga haha ũkaruta ihenya nĩgetha ndũkamenyeke wĩ mũhiku tondũ wakinya gatagatĩ-inĩ ga thoko wĩ kĩharo-inĩ kĩa ngoma kĩrotoma na kĩharagane iganagwo nĩ mũthuri iganagwo nĩ mũtumia ti waku nĩ kĩmũranjĩra wakwa iganagwo nĩ mũthuri na niĩ njiganagwo nĩ mũthuri wakwa na inyuĩ iganagwo nĩ atumia mũtumia kaĩ mwĩna igana mũtumia anake mũiganwo nĩ wanake airĩtu mũiganwo nĩ wĩirĩtu ũrerwo ndũkaumbuthũre wendo ihinda rĩaguo rĩtarĩ rĩkinyu na gĩtheri kĩngĩrĩo gĩgĩcithi Mrs. Matheri gĩcama gĩtirĩ cama cabaci ĩngĩrugwo gĩcabaci gĩtungu kinyama gĩthĩinĩ gĩa cabaci kĩmũtu kĩu gĩtarĩ kĩhĩu gĩtirĩ cama ũguo no taguo rĩrĩa ũraheana wĩirĩtu ũguo no taguo ũraneana nĩkĩ ũrerwo ndũkananeane withi waku kwĩ mũndũ ũtarĩ tha koguo na kĩitũ airĩtu aitũ mũtikaneane wĩirĩtu waku nĩ ũraigua Rose na nĩ ũni acire wega mũno Ngai akũrathime wĩirĩtu waku ndũkanaũneane kwĩ mũndũ mũrũme kana mũndũ mũka ũtarĩ tha anake waku ndũkanaũneane he mũndũ mũka kana mũndũ mũrũme ũtarĩ tha rũgamai na igũrũ na Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake Pastor Daniel tũhoere na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Amenitenda maajabu, kweli amenitenda maajabu
na siwezi kueleza, nasema siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu. Kweli amenitenda maajabu, na siwezi kueleza, nasema siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, na siwezi kueleza, ametenda maajabu. Oringi Jehova Ngai nĩ tuoka mbere yaku mũtũra muoyo. Thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa watinda ũtũmenyereire kuma o rĩrĩa ũtũingĩrire hema ĩno ya gĩtũngano Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ nĩrĩo rĩkwĩkĩte inene mĩtũrĩre-inĩ itũ hĩndĩ ciothe Jehova. Ndagũkumia na ndagũtĩĩa Jehova nĩ ũrĩa watwarĩria Mwathani mwega kuma o rĩrĩa tũingĩrire Ngai ithe witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkoretwo hamwe na ithuĩ hawa, ũtwĩkĩire maũndũ manene motugi ona ma bata Ngai ithe witũ tũtingĩhota gũtarĩria Mwathani. Wambanĩrĩria na ithuĩ Ngai ithe witũ na yuthi itũ Mwathani kũrĩ kiumia kĩrĩa megũtũtungatagĩra Jehova. Thengiũ nĩ tondũ we nĩwe matungata, wamarĩithia na wamamenyera Mwathani. Amũkĩra igongona rĩa ngatho Jehova, ũkoretwo wĩ mwega kũrĩ o Mwathani mwega kuma o rĩrĩa ũndũ ũyũ mũthamaki mwega waririo Ngai ithe witũ atĩ kiumia gĩkĩ kĩa mweri 4 gũgakorwo kũrĩ mũthenya wa yuthi. Thengiũ Jehova nĩ ũrĩa watwĩhokera Ngai ithe witũ mũthenya ũyũ mũthamaki mwega, watwarĩria kũgerera mũyuthi ũmwe Ngai ithe witũ Airini mũthamaki mwega, watwarĩria kũgerera yuthi arĩa mainithia Jehova, na watũhe ũhoro wa kiugo gĩaku Jehova. Kiugo gĩaku nokĩo gĩgũtawaraga harĩo, nĩkĩo Mwathani gĩatũrĩithia nginya ndagĩka ĩno Mwathani. Wega waku Ngai ithe witũ ndũnatũtiganĩria mũtũra muoyo, ũturĩtĩtie Ngai ithe witũ rũci-inĩ na Psalms 119 Mwathani mwega, watũrekereria Ngai ithe witũ na thimo Ngai ithe witũ 7, na tondũ wa hinyaki wa kiugo gĩaku Jehova watwarĩria tũikarage twĩmenyereire, tũtikanange wanake witũ ona kana wĩirĩtu witũ ona kana ũthuri witũ ona kana ũtumia witũ, ĩndĩ tũtũre tũrũmĩtie kiugo gĩaku, tũrũmĩtie maathani maku 10 Jehova. Kiugo gĩaku nĩ gĩatũtara ngoro-inĩ citũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ wa mam Ngai ithe witũ Bishop Decho nĩ ũrĩa wamũhũthĩra Ngai ithe witũ, amũkĩra igongona rĩa ngatho Mwathani. Kiugo kĩrĩa Ngai ithe witũ watũrĩithia kũgerera kanua gake reke kĩgĩe ngoro-inĩ citũ Mwathani. Tũrĩ athuri tũcenjie Jehova, tũrĩ atumia tũgarũrũke Mwathani, ona tũrĩ ayuthi Ngai ithe witũ twĩkwĩrirĩrie mũno na tũkwende mũno. Tweherere Ngai ithe witũ roho ũyũ wothe wa mũndũ mũkoyo wa ũru, arĩ Ngai ithe witũ mahoro ma waganu, ũicio na ũtharia Jehova. Watũkania Ngai ithe witũ wendete, tũma Ngai ithe witũ tũtũre tũkwendete na tũkwĩragĩra hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova. Kiugo kĩu harĩa wakĩruta Mwathani mwega nĩ mũthithũ wa ũgĩ Ngai ithe witũ wa kũgerera kiugo gĩaku Mwathani mwega, ndũnariganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani. Amũkĩra igongona rĩa ngatho Jehova, ũtugi na thayũ nĩ ciaku Mwathani mwega, we ũrenda kũmathio na ũthingu na ũtheru Jehova. Ũguo nĩguo twahoya Ngai ithe witũ, o ta ũrĩa warĩrĩria kũgerera kiugo-inĩ, tũhe ngoro ya kũkwenda Mwathani, ona kwĩmenyagĩrĩra kũrĩa tũratinda Mwathani. Tũtigakoragwo tũrĩ andũ a mĩnua ĩrĩ Jehova, ĩndĩ reke tũkoragwo mũthamaki mwega tũrĩ andũ makũĩ we wika Ngai ithe witũ, nĩ tondũ we nĩwe watwĩrire ũthuthuragia ngoro ũkamenya tucio tuothe twa mũndũ. We nĩwe ũmenyaga tũkĩhenania Jehova, we nĩwe ũmenyaga tũkĩhauka njĩra-inĩ Ngai ithe witũ, tondũ ũgĩ ũyũ waheire Sulaimani Mwathani aikarire nyũmba-inĩ yake korido-inĩ Mwathani agĩcũthĩrĩria akĩona mũndũ wĩna ũrimũ. Ndahoya mũthamaki mwega tondũ nĩ watũrĩria Ngai ithe witũ, na ugĩte Ngai ithe witũ ũragia arĩa moĩ ũhoro na makaga gwĩka ũrĩa makanio nĩ ũhoro ũcio. Tũhotithie Mwathani mwega gũkanĩka tũrĩ Theophilus Church Githurai 44. Ndahoya Ngai ithe witũ ũrũmwe Mwathani, ciugo icio ciarekererio nĩwe Ngai ithe witũ cigie handũ ngoro-inĩ citũ Jehova. Reke rĩrĩa rĩothe tũgũtũra Mwathani thaburi Ngai ithe witũ thimo ya 7 Mwathani ndĩkanaume tũnua-inĩ twitũ. Reke twĩyoherere Ngai ithe witũ moko-inĩ maitũ ũguo watwĩra Jehova. Ciara-inĩ citũ reke tũtwaragwo nĩ kiugo Jehova, tondũ
tondu mandiko Ngai ithe witũ watũririkanio na Jesu Kristo thĩinĩ wa Mathayo-inya Jehova atĩ hĩndĩ ĩrĩa ageririo nĩ ũrĩa mũũru hatirĩ ũndũ ũngĩ akorirwo akĩmenya tiga ũhoro wa kiugo gĩaku, akĩmenya nĩ kwandĩkĩtwo kuonanio nake atũrĩte yohereire ciugo ciaku. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ ũcio nĩwe tũtũkĩtie, nake aratwĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mũhoyaga tũrĩ thĩinĩ wa roho nĩ arĩtũteithagia. Nĩ tondũ ũcio nowe ũteithio witũ. Tũrĩ anake Ngai ithe witũ, ndahoya roho waku mũtheru ũikarage igũrũ ritũ. Tũrĩ airĩtu Ngai ithe witũ, reke roho waku mũtheru Jesu Kristo ũtũtongoragie hĩndĩ ciothe. Ndaregana na ũru o wothe Mwathani, ndanyitithania Ngai ithe witũ ihoya rĩrĩ na ihoya Ngai ithe witũ rĩa maandĩko marĩa mathomwo kũrĩ ayuthi aitũ Jehova, arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ online na arĩa Mwathani mwega maratwĩrorera TV-inĩ Mwathani, o harĩa ndũmĩrĩri ĩno ĩgakinya Mwathani, nĩ ũndũ gatarũ gaka mũthamaki mwega ũkahingũrĩte Ngai ithe witũ gatũũre gathereraga Mwathani. Ciugo ici Mwathani reke itũũra iroragwo Mwathani, reke kiugo gĩkĩ Ngai ithe witũ waria kĩrĩ kĩhengere kĩmwe Mwathani gĩtũũre ngoro-inĩ citũ Mwathani. Njiarwa ici citũ guo twaciarĩria Mwathani, ndetĩkanĩria na igunya wa kiugo gĩaku atĩ ũguo weka Mwathani mwega nĩguo gũgũtũũra Jehova. Ũguo Mwathani watũhotanĩra Jehova, ũgũtũũra ũhotanĩire ayuthi aitũ, ũhotanĩire atumia aitũ mũthamaki mwega, ona aciari aitũ Ngai ithe witũ kũrĩa guothe tũrĩ Mwathani. Ndagũtĩĩa igũrũ wa kiugo gĩaku Jehova, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtacenjagia. Amũkĩra igongona rĩa ngatho Mwathani, reke Ngai ithe witũ hinya ũrĩa wakũrũka Ngai ithe witũ harĩ ndungata yaku Mwathani Bishop Rachel muongerere, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Mũhotithie Mwathani mwega, aria Ngai ithe witũ na ũhũthũ wa mwĩrĩ wake Jehova, mũihũrĩrĩrie na ũũgĩ to waheire Sulaimani. Reke mũthamaki mwega kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kĩrĩ hinya Mwathani, o ta ũrĩa Ngai ithe witũ aronire guoko kũmũrũmĩtie na hinya, mũrũmũkie guoko-inĩ kũu Jehova, nĩ guoko gũkũ atũrekereria. Reke ũrĩa wĩ gũtũ aigue, nĩ tondũ ũguo nĩguo roho angĩera kanitha, na nĩguo gũtũũreraga kanitha hĩndĩ ciothe. Thengiũ nĩ ũrĩa watũrekereria hotani, hotanĩra Bishop witũ Mwathani, ona ndungata iria ciothe igwĩtĩkĩtie na maraho Ngai ithe witũ, arĩa matekwenda Mwathani mwega gũtahwo nĩ mũndũ mũkoyũ Ngai ithe witũ, o ũyũ ũroneka nĩ thĩ arĩ maũndũ-inĩ ma ũru, ũyũ ũratinda etegete Ngai ithe witũ itinda-inĩ njũru, oheirie andũ a Ngai handũ hothe. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we Jehova, ona ndahitha aciari akwa Ngai ithe witũ akĩroho, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Our senior pastor Monica Kuria Jehova, mũririkane arĩ o harĩa Ngai ithe witũ arĩ, onake nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, mũtũrĩrie gĩgongona Ngai ithe witũ gwake mũciĩ kĩhiko-inĩ gĩake Jehova, tũũra mũrũgamĩtie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ona athuri arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ na atumia tũhotanĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai, ũkĩhotanĩra ayuthi aitũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ wonania hinya waku Ngai ithe witũ kũgera kiugo kĩa ayuthi. Amũkĩra igongona rĩa ngatho Jehova, nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Jehova kĩrĩa warekereria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku Mwathani mwega ndagũtĩĩa ona ndakwambararia Jehova. Amen and amen and amen. Amen. Thank you Pastor Daniel. Ngorera irohe rwega. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Kĩrĩhei sadaka cianyu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ nĩ mwega. Evangelist George tũhe rwĩmbo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi. Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo, unifinyange, unifinyange, unifanye Bwana Yesu, Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama vile upendavyo,
utukufu. Twakupa heshima na sifa zote, Ee Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, Ee Mungu umetukuka. Mfalme mwema, mwaminifu, Bwana weza yote, una nguvu, toire agunagu doagaga hinya kanoka oto mururumo ame homo yaku tomagama meombeva ishokanatio jarashiaku nesiakogano ahinya othe urokegosho doronenea dongeiganera nyumba-inĩ rũrũ ũrokĩgoco noroneneia ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ nyĩmbo ciana ino ng'ano ikaganwo iheo ciegoro igatugano no ndirĩ ndaigua rwĩmbo rwĩcama rũkĩrĩte rũrũ wanjĩkĩrire mũrũgwa gĩkua tuĩke igongona tene ngĩtuona guo ndũngĩiganĩra nyũmba-inĩ. Amen. Tũrũgamĩte ũguo tukugite mundu ndaririkanio ni Rose ni ngatho mundu kwendaga kuhonoka no korwo wi hau no wende kuhonoka kana gucokerera Jehova Ngai iro cio ngi ni uhonokete wi mukure mwirehe na kanya kau uri kwendaga kuhonoka ni oke no uri ungi urenda gucokerera Jehova Ngai hena kanya kau kwa wewe unataka kuokoka tunataka kuomba. Tulikuwa na mmoja sijui kama alienda mangali yuko. Wow, Ngai witũ arogocwo na mbarario. Thank you. Nĩ harĩ no ũngĩ ũkwenda kũhonoka kana gũcokerera Jehova Ngai? Mũndũ wĩ hau ũrĩ kwenda kũhonoka na gũcokerera Jehova Ngai? Pastor Daniel, ũka nĩgetha ũhoere mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ahonoke na nĩ ũgũcoka ũhoere sadaka na Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega. Amen. Karibu. Itutakazayo ya kondo ayaya ziwe safi nguo nyeupe kwa damu ya kondoo
kwa damu itutakasa ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe, uoshwa kwa damu ya kondoo. Rĩngĩ Jehova nĩ ndagũtĩa mwathani mwega nĩ ũndũ wa ngoro ĩno wetĩkĩra mwathani mwega kũmenyithia atĩ we nĩwe njĩra ya ma na nĩwe njĩra ya muoyo. Ndagũtĩa nĩ ũndũ wa waithĩra Jehova mũtũrĩrie ũhonokio wake nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie mũthamaki mwega, tũũria ngoro ĩno mwathani mwega kũrĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku mwathani ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩa. Amen. Amen. Karibu sana. O rĩngĩ Jehova mwathani mwega nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ũgũtũũra wĩ Ngai tene na tene, ndũhotagwo nĩ tondũ we nĩwe ũhotani. Rĩtwa rĩaku mwathani mwega rĩagwĩtwo ũhotani ũkoneka mũthamaki mwega. Thengio nĩ tondũ he thahabu ũtũhete mwathani mĩhuko-inĩ mitũ mũthamaki mwega. Ũgatũtua Ngai ithe witũ, amathi mũthamaki mwega a muoyo waku Jehova. O imathiri-inĩ rĩa muoyo mwathani mwega ũgatũheaga gĩa kũrĩa mwathani mwega. Tũkaririkana hinya wa maandĩko maku thĩinĩ wa Genesis mwathani mwega. Ũtwĩrĩte Ngai ithe witũ ũkareka tũtorie thĩ ĩno na maũndũ mothe mwathani. Thengio nĩ gũtũtotaranĩria na mĩhuko itũ Ngai ithe witũ, ũgatũhe mawĩra mwathani mwega. Nĩ twahotha Ngai ithe witũ ngoro citũ kĩgongona-inĩ ũcio Ngai ithe witũ no wĩrutĩri wonekete harĩ we mwathani mwega nyũmba-inĩ yaku ya Theophilus mwathani. Thengio nĩ ngoro ici ciĩhothete kuo Ngai ithe witũ kuma rĩrĩa gũkĩire mwathani. Matinakĩrĩrio guo mwathani mwega, nĩ macokirio mĩhuko-inĩ yao Ngai ithe witũ, marũgama na kĩgongona gĩaku Jehova ĩrĩ ũhoro-inĩ Ngai ithe witũ wa kwĩhotha mwathani kana kũrũgamia wĩra waku mũthamaki mwega. Ona tũkĩrĩrĩirio ũguo mwathani mwega, bũrũri ũkĩragwo maũndũ marĩa marĩ kuo Jehova, ngagũtĩa nĩ tondũ ithuĩ nĩ ũtũrathimĩte hĩndĩ ya kũruta Ngai ithe witũ sacrifice citũ kana offering mwathani mwega. Ona taithi mwathani ũrĩ tha, we nĩ wona nĩ tuoka Jehova Ngai, na tondũ we nĩwe ũthuthuragia ngoro mwathani, nĩ wona kĩrĩa twakũgenera nakĩo mwathani mwega, tũkirĩrĩrie gũtũrathima mwathani. He twaga kumĩra nĩ kwaga Jehova, we nĩwe mũgaithia mwathani. Twakũhoya ũtũhe mawĩra ma kĩrathimo Jehova, o ta ũrĩa ũratwarĩirie kũgerera kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa Shiro Ngai ithe witũ kũrĩa Jetha-inĩ, na tondũ we nĩwe Ngai ugaga na ageka, na nĩ ũtwĩrĩirie hotani mwathani. Thengio nĩ ũrĩa watũma tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, twaingĩra mathandũkũ-inĩ Ngai ithe witũ, tũgĩcokia ngatho mwathani mwega na icunjĩ citũ iria Ngai ithe witũ twĩhokekete nacio. Ndagũtĩa mwathani nĩ ndungata ici mwathani cierutĩra Ngai ithe witũ kĩgongona-inĩ, ona iria cierutĩra thimũ-inĩ ciao Ngai ithe witũ marĩ online ona harĩa marũgamĩrĩire mwathani. Ndagũtĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na mahinda mũthamaki mwega. Ciĩranĩro ciaku nĩ ĩ na ameni mwathani. Harĩa ciauma Jehova tũkirĩrĩrie gũtuongerera nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkanareke tũcae tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku, tũhotithagie hĩndĩ ciothe gũkũhe mwathani. Ndũkanareke twĩmene nĩ kwaga Ngai ithe witũ, nĩ tondũ we nĩwe ũhotani witũ hĩndĩ ciothe. Ndagĩgũtĩa ndĩnyihĩtie mũthamaki mwega, nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen. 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 Thank you. Ngai akũrathime Pastor Daniel na ũrĩa wahonoka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Geithio cio ngĩmwĩra nĩ twarĩkĩrĩria ibada. Ngai akũrathime nĩ gũkirĩrĩria. Ndũmũgeithie wega. Mũtirũgame igũrũ twakĩrĩkĩrĩria ibada. Kaĩ nĩ mũnogaga na ihenya ĩ. Mũnogaga ũguo nĩkĩ? Ngai amũrathime. Geithio cio ngĩ mũndũ wa kerĩ. Etha mũndũ ũngĩ hau thutha mwĩre nĩ wega. Ngai amũrathime. Na mwĩke wega. Haya, tuhe Peter ndagĩka ĩmwe nĩ arenda kwaria. Mwathani agocwo kanitha barika wanairika othe tena igongona rĩrĩa tũkũrutĩte mamitũ. Wow. Nĩgetha Ngai atũrĩa tũhotanĩire. Amen. Na no tũngĩhoya kamũke kangĩ ũtungata wa ũmũthĩ nĩ tũigua watũkenia, tire ciagi tũgwĩka ũguo no Ngai atuĩka wa kuonekana. Amen. Amen. Thank you. Nĩ ndĩrakaribisha. Haya, wana youth othe moke. Nawe Kafesu ũke watinda wĩhithĩte harĩa igũrũ ũka na gũkũ. Mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie
mutorere wako Ngai Niuthakareirie mutorere wako Niuthakareirie mutorere wako Ngai. Hallelujah. Niki murarugama mwihithite na hau mutibange raini njega straight line. Niuthakareirie mutorere wako Niuthakareirie mutorere wako Ngai. Mutorere wako Niuthakareirie mutorere wako Ngai. Amen. Si Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwazidishia wema na awapanulie mipaka ya wisdom. Ndamuhoero ugi Ngai amurathime na mwike wega. Mutikanariganwo ni Proverbs chapter 7. Kwanza hali kwambiria verse 6. Ndukotwike muyuthi mukigutari na wishirio. Ngai witu amugitire. Ngai agitire wanake wanyu na Ngai agitire wiritu wanyu. Mwathani agocwo. Ikaire tu gatikorure na kuria ni muigwa nake. Gatikorure gacoke goke nanda. Oke kauge ati ni yaku. Kana mwanake orore naku. Oke akurehere mathina mutikae gwitikira. Muikare wega-ini wa Ngai. Haya harakisheni ili tuweze kuomba. Ona heka muyuthi karoka karagatina kinyaga ugite gatenyerete. Hata wewe ni mwana youth. Basi mama vizuri tuombe. Ka vizuri tuombe. Ngai ni ndagucokeria ngatho. Ni tondu wa ciana ici citu cianake na ciana citu cia iritu. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mutheru. Ngai ni ndarathima anake aya na ndarathima iritu aya. Ndamarathimira githomo. Ndamarathimira kuwitigiri wa Ngai. Kigongona giothingu no theru kirohandika thiini wao. Na to ni tumarathimite tukamaneana na kuri we. Utungata uria matungata ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mutheru. Marithie magitire no mamenyerere. Ni tondu wi Ngai. Ni maruta wira waku. Mari anake ni njamba. Mari iritu ni gikeno. Ndametiria riri waku. Tondu niwe matungatira makenie Ngai. Mateithie kuoherera uge waku ngoro-ini ciao. Mateithie gwithema maguru mao matigathi na njira iria cia waganu. Magerere njira-ini cia uthingu na utheru na uhoro wa ma. Mateithie ciugo ciao matikaragie ciugo njuru cingiconorithia kanitha waku. Ni ndarathima anake na ndarathima iritu aya. Ndarathima anake itu aria me kanitha-ini wa online na kanitha-ini wa THEOPHILUS television. Ndarathima anake acio na iritu acio no ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndaria kirathimo iguru riao no tugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai no nene wa Ngai iguru riao. Matuge marithie no mamenyerere. Thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai amurathime na mwike maundu mega ni tondu ni mutugi. Ndarathima igongona riri ria anake aya na iritu aya ni mbia ciao maruta. Amwe me mawira, amwe matiri mawira, amwe me colleges na amwe me universities. Ndara marathima rina igongona maruta rikararie na riharakania magongona mothe manarutwo iguru riao. Na ndamarathima na kirathimo kia Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Utugi waku maigane na wega waku maigane. Rwa bara ciao mahotithie no matirire githithi gietha ni tondu wa wega waku. Wega-ini waku no wa murugu Ngai ithe witu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngai amurathime na mwike wega mahurira iruhiru wega na Ngai witu amonekanire na marathime. Kai tuikare thi ndagika imwe tu ndigukirie ndagika icio ni njui ndagika citu ni ithiete. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega.
Sunday tutigathoma guku. Sunday tugakorwo Theophilus njatha-ini. Ageni aitu ni turi mother church itu ina haha thutha. Ungikorwo ndui kanitha guku ni gugakorwo na mundu. Ungiuka woere boda haha. Umere gutware njatha-ini ugatwarwo nginya Theophilus njatha-ini. Ndikona kuma ha mari hage igana kana ni 70. Shiri hago cigana Peter? 70. Ukare 70 utwarwo gate-ini ya kanitha. Koguo korwo ndui ugoka haha. Woyo haha ni boda boda rihe 70 igutware nginya kanitha-ini. Na nikitumia tuthi kuu twina mahoya ma thiku mugwanja. Na tukambiria muthenya wa rucio. Ni dry fasting. No, mundu wothe withini wa medication kana aranyua dawa ndubati gukorwo withini wa dry fasting. Ndubati. Ni ubati gukorwo kurora dawa iria uranyua tondu twirito tuikare honokio ni no ti honokio wake worimu. Mundu wothe andu aria marongithia team Pastor Monica matifati gukorwo magithi dry fasting. Fati gukorwo kenyua kindu. Ungikorwo wi beginner ndubati guthie dry fasting. Ufati gukorwo agikorwo wi beginner rucini ukire unywe gacai na kamugate. Tutothi tuigana na gacai. Thaa mugwanja nyingi unywe uria tutothi twiri na gacai. Hwa-ini nyingi igo tokuhota turiambagia 6 am to 6 pm. Koguo tuririaga utuku rucini gwakinya 6 tukambiriria mahoya. No tutigike mawaganu mariri uri andu aria maragi thwairi mekaga mararaga makiria na me fasting thinashara themwe ukamakora thaa 11 na 53 no marerutaniria kuria. Tutikahane ta nduriri icio. Ithu tumenye ni igongo na gitumi kia mahoya maya ni uheri, ni repentance na ni Ngai waritie na mugambo. Tithu turathuri thithi tutithiaga ya kuria ni kunyua tunyua cai na mugate. No Ngai eraiga tutikarie na tutikanywe. Tuingire thini wa dry fasting ya 7 days. Na tugukorwo twikuria Theophilus church njatha-ini. Ungiigua ni uguka kurara ure muguka muthenya. Wigwe no ukiorare. No ukiorare ukahoya korwo ni ithaa rimwe ugakoma ni tondu wa wira rucini ugathi nduri muhingiririe. Ungiigua no uke kuu muthenya agikorwo ni ukuhota guka kuma Monday ukauma Sunday gutire mundu kugiriririe. Wina rutha rwa guka kuo nigetha tuhoe Ngai mutura muoyo. Agikorwo ni uri ukaga ukiinukaga nduri muhingiririe. Ni kuri andu matangihota kuhoya thiku icio mugwanja. Ungiigua guthie ithatu kana imwe iria wiendeire no kaigua ni Ngai ndiretha nduri na thina. Koguo tugacemania Sunday tutigathoma guku tondu tugakorwo ithwene na bishop kuria. Koguo tutingimurekeria muthome guku na Pastor Monica ni ndio no ni tukumwiro nake uthie umwire agoka kanitha-ini. Ithe ndaikarite muno thiku ni ciathira. Ai thiku ni ciathira. Ndiamwirire ndakae guikara uciari-ini ta nduriri. Utho ni athire kanitha thiku ya kanana. Ni athire njatha-ini thiku ya kanana. Koguo ri riu thaa ici ni murutire igongona riu riotherio na ki no athie kanitha. Ona tigani riu ithia ciari matiaheagwo ciana George Kieri thutha wa thiku 2 me mugunda. Mugunda na kanitha ni ki kinene. Tondu mugaga reke ikare mieri 3 ni kiareka. Hei hindi riu nikire. Hei hindi riu nikire. Asha. Mwathani arotuteithia. Ni ndaheo cafe tondu haria ndandikitwo wira ndandikitwo mukawa-ini. Ndaumire hagwe Tuesday Wednesday ngithi kugia mwana. Ndire handu ndathire te maternity leave. Ndoima hau wiki ya keri ni ndacokete wira. Ndigabutwo wira. Na indetigagira. Koguo ngicoka honaga kireti ga soda na mwana wakwa. Cafe ciakiraga o uguo muonaga. Twamuigaga rungu methere twaigagirira macai tondu wa andu metagwo a health. Twamuigaga rungu rwa metheo na kireti yake. Koguo agikonda acokire wira tene wira na kanitha niki kinene. Uthii umwire Sunday oke kanitha. Ni ngukunegeraga kunia ga ukua nguo cia mwana ni nguonete gakunia haha. Oke kanitha. Ukue Defora na kianyitere choguoko oke kanitha Sunday agoka kuria njatha-ini. Aga kuka nake ngagerera hau ndi muoye.
nĩ mũtware kanitha tene na niĩ ngathi tene. Koguo Sunday tugakorwo kuo mahoya, tugakorwo kuo na kuma Monday tugukorwo kuo mahoya. Koguo nginya timu itũ a George nĩ njũĩ nĩ indo nĩ igũthiĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ to tukambĩrĩria rũciũ. Koguo mũrĩ anyite ũgeni tugathi kũu na tũgĩthiaga kũu rĩ andũ matithiaga gwĩ baba wao moko matheri. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ mwambĩrĩria gaka gatumia gaka na mbia nĩ karũrũ na tini mũgũtũmĩra to niĩ ndirĩ pastor wanyu, nĩ pastor wanyu mũgũtũmĩra. Tukagũrĩra bishop witũ thuti, noga mũrĩ mũhumba tumũgũrĩre thuti na karatu. Na niĩ ndamũthaitha mũtikanjĩkĩrĩre mbeca thimũ-inĩ yakwa. Ciana ithiaga na mamu wao kũhoya kĩrathimo. Nĩ mwanyita? Nĩ mũranyita hereni? Koguo mwarĩkia mũcoke ngurubu-inĩ cianyu mwarie ndagĩka 5. Oya namba ya Pastor Monica we ũtarĩ. Namba yake nĩ 0716 688 042. No kamwĩra rĩtwa njĩtagwo Ng'ania Ruth Kimani wa THEOPHILUS 44. Tiga kuga nĩ akũĩ. Rĩguire thimũ yake nĩ ĩrathũkanire. Njĩtagwo Ruth Kimani wa THEOPHILUS 44. Ndaruta 1,000 ya thuti ya dadi. Niĩ ona ndirenda mũngũrĩre, ndĩagũrĩirwo nĩ yuthi. Ugai yuthi marathimwo. Mũkũnjiguagĩra wĩiru mũno. Mwathani arogocwo. Mũkũnjiguagĩra wĩiru mũno. Yuthi maraugire mama ng'ara mararĩa mama. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ nĩ ũrĩa twarũgamire na mathakarua na mama na Mia. Rĩu gũkũ marugire mama ng'ara. Ngai amarathime na meke wega. Koguo tũkũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo thuti na karatu. Ti karatu kĩratu tukamũtwarĩra nĩgetha. Koguo 0716 iyo niyo namba yake. Jimmy twandĩkĩra hau screen-inĩ. Namba etagwo Monica Kuria. Wamũtũmĩra mbeca ndũkamũtũmĩre ũmũthĩ. Rĩu tondũ tũgũcicokanĩrĩria kĩrĩa gĩgũkorwo ho. 0716 688 042. 0716 0716 688 042. Iyo niyo namba ya mũciari wanyu wa kĩroho. Nĩkĩo ndamũra mũtikandũmĩre tondũ ciana ithiaga na nyina kũhoya kĩrathimo. Koguo Ngai witũ amũrathime na mũike wega. Koguo tũgacemania kanitha-inĩ kũrĩa THEOPHILUS Church Jetha-inĩ. No kũrũ ndũi Jetha-inĩ ũgoka gũkũ nĩ ũgatwarwo. Koguo arĩa mekuongozaga Sunday nĩa Deborah's tũkũmaikia next Sunday niguo magakorwo magĩtongoria. Ona kũrĩa matigatongoria magatongoria Sunday wiki. Ithe ti handũ hega. Koguo Ngai na ndũkauge atĩ ndirĩ mbeca kana nĩ gĩbaũ kana nĩ 10. Kĩu Ngai egũkũhe kana nĩ 50. Tiga gũkoragwo ho kĩrathimo gĩkĩgayo ũkoiga atĩ ndĩugire ngũtwara maithori. Aca. Tigagĩrĩra nĩ wekinyia ho nawe ũgatuĩka mũndũ mũrathime. Ngai amũrathime na mũike wega. Rũgama-inĩ getha tũrathimane tuganĩre kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane aya rathĩra mũndũ maũndũ mega. Twethe mũrata ũngĩ tũrathimane aya rathĩra mũndũ tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ. Mũrata wa gatatũ tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega.
tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega. Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre Ngai amũrathime na Ngai agwĩke wega. Haya, tũrathime pastor witũ Pastor Monica mena Debora, tũmere Jehova rokũrathima. Twaugire tũkambia na rĩtwa. Mbĩrĩriai hamwe. Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Tũrathime our bishop, tũmwĩre our Archbishop John Gĩthire. Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Tũrathime our Pastor Daniel, tũmwĩre our Pastor Daniel Mushiri. Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake. Tũrathime kanitha witũ wa television, tuge THEOPHILUS television members. Jehova romũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova romũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime kanitha ũcio ũngĩ, tuge THEOPHILUS online members. Jehova romũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova romũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Jehova rotũma. Amen. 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 Ndamũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarathima wĩra wa moko manyu. Ndarathima njiarwa cianyu. Ndarathima njiarwa cianyu cia anake. Ndarathima njiarwa cianyu cia airĩtu. Ndarathima njiarwa cianyu cia twana twa tũhĩĩ. Ndarathima njiarwa cianyu cia twana twa tũirĩtu. Ndarathima athuri anyu. Ndarathima atumia anyu. Ndarathima single mothers. Ndarathima single fathers. Ndarathima atumia a ndigwa. Ndarathima athuri a ndigwa. Ndarathima atumia arĩa ahiku. Ndarathima athuri arĩa mahikanĩtie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai aromũrathima na ũgima wa mwĩrĩ na Ngai aromũkenia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Reke hoe na Anteri, nĩ ndamwona harĩa. Ũka tũhoe ihenya ihenya. Ũka Teri, Ann. Nĩwe njetereire haha ũguo tũhoe. Ngai wetigĩra ndagwĩta. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndahitha Teri Ann thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ndamwĩtire rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndarathima kana gake Mariru, ndakahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ndarathima nginya mwana wake ũrĩa ũrĩ nda. Ndamũhitha na thakame ya Jesũ Kristo. Ndaria kĩrathimo kwĩ mama Mariru na ndarathima kana gake na ndarathima nginya aciari ake na arĩa maciaranĩirwo nake. Ndarathima wĩra wa moko make. Ũtugi waku na tha ciaku na wega waku maigane nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Nginawe gĩtinge maitho nawe ũkĩndathime. Ndathimai ndamũthaitha. Amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke. Tuge Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana,
na utuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo. Amen. Koguo atumia Deborahs mũtigwo kona-inĩ yanyu, Zayunis mũtigwo kona-inĩ yanyu, athuri Gamini mũtigwo. THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai.